rahisi, kabasely tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St. Peter and Ann Hospital Rwaka, Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St. Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Inoro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa tũginotana. Furori ko kodo respect ko to dare ko shoti furori in fact ko gowaga to the one wiki do gitaka sovereignty ya furori kera na nikio devolution yokire niguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Murang'a wĩ Nyeri wĩ Naikuru wĩ kũrĩa kũngĩ guothe tondũ mathoko rĩu nĩ moka rĩ ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia kaugare kethi Nairobi gethe indo rĩu ciĩ matũra-inĩ tukeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri tukamathagumia nĩguo tũmahinyie nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mona kinyi na gĩkũyũ kĩega karagũthwo nĩko koĩ ũrĩa karĩgita nĩko koĩ ũrĩa karĩgita na harĩa ikagio tiho ikagatĩa tiho ĩgũaga reke itũnyithanie bũrũri na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ. Kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũgawa wa Ithera. Kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe na gũtirĩ kĩoneki kiumanĩte na Ngai kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu nĩ mũrigo ũkuithagio mwena kĩoneki nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage na kĩoneki mũteithie
rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kĩrĩma kĩmwendia kũrĩ Amisiri matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩrwo nene wake kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara ngoro yakwa ndĩrĩ ndĩngĩkaiganĩra nĩ tondũ thĩno ndĩkoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio nĩ kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩnjũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara rotaga no nene wa maitũ rwĩmbo rwega rwa Phyllis Mbuthia nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya kera ũtukũ wa ũmũthĩ na gũtirĩ mũndũ ũtendete nene no ningĩ kwĩragwo to whom much is given much is expected atĩ angĩkorwo we nĩ wathukĩrwo ũtongoria kana nĩ waheo nene ũguo noguo ũratanywo gũkorwo ũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene na noguo ũkĩagĩrĩire na mũthenya ũmũthĩ twenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa makoragwo ũteti-inĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ mageragĩra mangĩkarota no nene ũyũ mendaga mageragĩra gathabarĩ kaigana atĩa nĩgetha mahote kũringa ndaraca ĩyo ya kuma rĩu kũmatha ũtongoria na gũkorwo marĩ ũtongoria-inĩ na hihi ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wonanĩtie impact njega andũ mangiuga no twĩrirĩrie nginya na gũkorwo na president mũtumia kũndũ kũrĩa gũthurĩtwo atumia aingĩ mũno nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ kũrĩ Nakuru Girls
Governor waku nĩ mũtumia, senator nĩ mũtumia, nĩ kũrĩ mũmbunge mũtumia woman rep, mũmbunge wa kũrĩa Girigiri Matha nĩ mũtumia, mũmbunge wa Bahati Murembo nĩ mũtumia, na mũmbunge wa kũrĩa Njoro Charity Kathambio nake no mũtumia. Hihi nĩ impact irĩkũ atongoria cio atumia mahetwo igĩrĩki thaa ici kana ihinda-inĩ rĩrĩ mamĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa mamathurire kana ona thĩinĩ wa bũrũri? Na toguo tu, hihi ona magereire mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ atumia arĩa angĩ, hihi mũndũ wakorwo nĩ wahũrana mbara nditũ mũno, wakinya harĩa mũico ũkona rĩu reke ndĩcokerie ngatho tondũ nĩ ndahũma mũno, tondũ gũtuĩkaga mbara ĩrĩa atumia marũaga magetha iturwa cia kĩũteti ndũngĩringithania na arũme, nĩ tondũ kũringana na ũrĩa ũteti witũ ũkoragwo ũthondeketwo, nginya formation ya ciama cikoragwo ci male dominated. Ũkoraga harĩa gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa kĩama nĩ arũme, wathiĩ bunge-inĩ ũkoraga atĩ ona bunge mahetwo iturwa 47 o ũguo bũrĩ atĩ itingĩhota kũhũranĩrwo nĩ arũme. Bunge-inĩ ya bũrũri makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 22.5 harĩ igana, ũkona bado marĩ othe. Nĩtũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa 2/3 gender rule ndĩrĩ yakinyanĩra, ĩgeretio ĩkarema. Nĩtũkwenda kũmenya mathĩna maya atumia mageragĩra makĩmatha ũtongoria rĩ, nĩmo magirĩtie makorwo maiganĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩkĩ kĩgiragia gũthondekwo mawatho ma kũmahe environment njega ya kũhota kũmatha iturwa cia kĩũteti, kana makakĩheo a level playing ground, atĩ ũrĩa mũndũrũme areka ũteti wake, ũrĩa arona financing yake, ona mũtumia ũcio no ahote ku access finances cia gwĩka ũteti wake. No na warora noguo kũrĩ na maũndũ mangĩ mataramabĩva ta maũndũ ma kĩũndũire. Mũtumia ndangĩhota gũthiĩ mathaa macio motu gwĩka campaign tondũ arĩ ona twana atigire mũciĩ, ndangĩhota gũcuhĩrĩra marori ũrĩa arũme macuhagĩra. So marĩ na maũndũ maingĩ mũno mamarimitaga gũkorwo makĩingĩria wega ũteti-inĩ, no na kũhana ũguo tũrĩ na atumia atĩĩku mũno marĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ, na tũrĩ ona angĩ aingĩ maramatha iturwa cia ũtongoria na nĩ meheanĩte gũkorwo atĩ nĩ megũtũrania moritũ mau mothe na macũngĩrĩra maumĩre mwena ũrĩa ũngĩ marĩ na ũtongoria moko-inĩ mao. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũrĩ na ageni erĩ. Twĩna Wanjiru wa Wachira, ũyũ nĩ mũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ egũtwĩra nĩkĩ ekaga na nĩ atĩ arenda. Na twĩna Isabel Gĩthĩnji, nake nĩ mũteti gũkũ Nairobi, na ũngĩigua mũndũ nĩ mũteti Nairobi ũkamenya ũcio ti mchache. Nairobi ti hũthũ mũno, mũndũ ũraigua nĩ aretiria Nairobi rĩ, ũkamenya nĩonete maingĩ na arĩ na maingĩ mũno oĩ. Nĩ marĩkĩtie gũkinya no mbere nene Gordon kũrĩa gwa Cheza rĩ, kuna shiringi mũthenya wa ira rĩ, nĩ kũragire na gĩthagathago kũrarĩ na thĩna wa mĩtambo nĩ ũndũ wa Safaricom. Ũcio ti mwana wa Cheza, na ndonire andũ makĩnyandĩkĩra haha ndamera maingĩ kũ maranjĩra nĩ kwaringa nĩ gwatura ihiga. Ndakĩmera mĩtambo nĩ ĩragĩthondekirwo na mũndũ no aingĩre kũrĩa gwa Cheza kũgera *779# warĩkia kũhihinya ũguo angĩkorwo ũrĩ mũthaki wa mbere kana ũrathaka rita rĩa mbere, nĩ ũgũkora ceceni ciarĩte raini hau, kambĩrĩ na Citizen Radio Inoro hau namba 2, ũcagũre ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Warĩkia ũguo thi direct harĩa ha Cheza Box, wahingũra Cheza Box nĩ ũgũkora harĩ na box inya, box igĩrĩ cina mbeca, box igĩrĩ itirĩ. Na ona warĩkia kũingĩra gũcagũra box yaku nĩ ũgwĩtio pin nĩgetha wĩkĩre ciringi 99 ũkorwo ũkĩingĩra, ona ti kũingĩra draw-inĩ, ĩno tiĩrĩ twĩragwo nĩ ya kũingĩra draw-inĩ. Ona warĩkia kũingĩra hau, mbeca ciaku ũratũmĩrwo hau iria wahotana, na nĩkĩo ngũraga in game ngarora andũ arĩa nĩ ndamerĩte hĩndĩ ĩngĩ mbeca iria tũraheanaga cia bonus nĩ tũnyihĩtie nĩgetha ci distribute kũrĩa in game, andũ mahote kũingĩra kũrĩa. Tarĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya ũtaũku rĩu ya kera o rĩu twaingĩra, nĩ ndona Janet wa Maitha wa Wanjiru nĩ akorwo nĩ aingĩra nona kĩndũ gĩake acagũra box 3, na Philomena Kariuki ona nake acagũra box 3 na nĩonete kĩndũ gĩake. So mũndũ ũkũhota kũingĩra kũrĩa rĩ, mbeca iria ciraheana gũkũra kwa in game nĩ ciongererekete, tũgacinyihia mwena ũyũ wa bonus nĩgetha cihote gũkinyĩra andũ aingĩ, tondũ ndahota gũkorwo na eventually no ndĩkĩheana 10,000 cia bonus harĩa mũndũ ndĩhe, no handũ ha heane ciringi 50,000 kana 20,000 rĩ, heana ciringi 10,000 icio ingĩ 40 rĩ cigĩkũra kwa in game nĩgetha andũ mahote, mũndũ ahote kwĩmathĩra kũrĩa ũkuona 5,000 kũrĩa ũkuona 1,000 na kũrĩa ũngĩhota no na ciothe kũringana na itigũthira tondũ icio twahotana 50 nĩ ciathira o ũrĩa maroka noguo nayo Cheza rathi na mbere na kũmongerera mbeca. Box icio igĩrĩ rĩ nyagĩtio gatagatĩ ga ciringi 1,000 na ciringi 1,100. Koguo mũthikĩrĩria no gũthũke hau *779# ha Cheza web box
box yo yothe ire ukigwa ina munyaka waku na ukorwo ukihotanira mbeca orio na nduratinda ugeterera ni wekira tu wekira pin yaku ira gucokeria message orio kana no wahotana na ni box ire kuyuma na bia ugo ni kuga andu ngiaga bia gatakate ka box icio theinya no thake igire 1 2 3 4 gatakate ka icio ciothe ri ngiaga mbeca no guthaka mayai ni gora njiraga andu atirire mutinyitane muri andu ana muigire ciothe mundu we box 1 uri ungi box 2 uri ungi box 3 uri ungi box 4 mbeca icio to cia hau box ni icio ithatu inya ri mwahotana mutigukiunana mbeca ni cianyu na tondu ona magithia kora coin game ndimere ndiona 10 ngumahe cia bonathi nigetha na itirama kana ni mundu ingirite kure kana ni yarire kada naria ici nguhe mundu wothe wiyandikithite kugera *779# ngirici 10 ni nguciheana tukiuga ni tukinye gata haria tuguikiria ugu gatagati ga tabarira ri ni ngumetira ageni turi marikitie kuingira na kere manyiti ogeni tondu umuthi kwina thayo muingi muno ira kuraina bitika tanu ni atutigire thimu nyingi guku umuthi ni muthenya muhoreru muno kwambiriria haho Isabel Kitenji wa Kanairo geithia muthikiriria no kimere we wiu ndahota uko dina gwitwara kwagiriire na nikiwikaga Nairobi ino. Muthikiriria wa Inoro ni ndakugeithia hwaine wa umuthi otogo mwaigwa jetagwo Isabel Githinji na jikaraga guku Nairobi no gwitu nyumite Nyeri kundu gwitagwo Thaya Munyage na ni ndageithia andu othe a Munyage muno andu abari ya Minjire tondu ni andu ega na ni kunyumite niguo mucii witu gacoka gakorwo guku Nairobi nikuo thukumaga na ni ngoretwo ndi thoko ya Gikomba na ni twiriga kuona mathina maingi maria tuonire no turi ciana cia Ngai ni tuhotete gwicokaniriria na kwiukiria na gweterera Ngai na andu ni macokete wira na tugacokeria Ngai ngatho ni undu woguo na ngenda ku encourage andu othe aria marutaga wira wa mutumba andu acio ni metumaga kiroko tene ndiwe kana kuri thoko ingi iukiragwo tene maybe ya Marigiti andu aria othe mendagia mutumba kuria guothe mendagiria Ngai aroma theremia wira wa moko mao na kwirutira kwao maikare makimenyaga ati ni kuri Ngai na ni aceragira andu ao na riu thiini wa uteti ningikoretwo uteti-ini kwa kahinda kanene na githurano giki twiriga kurikia kia 2022 ndari umwe wa anini yani Deputy Secretary General wa Azimio koguo na Azimio mumenye nikio kiama kiria kinene muno the only coalition political party kiria kiari ho hindi ya 2022 no gicokire kihuruka reke twambe tuge ati tondegire tari hindi kiama kinene muno ati twari na kiama kinene muno na ni twathire nginya irebe-ini na ni muwi ati nginya kuhotana ni mwathani ugacoka atuguuririe tondu ni tarago mwisho wa horo maundu maingi ni makaguurio na nyamu icio cietagwo sava muthenya umwe no cikaguurio ko ni twutite wira munene muno na gukorwo ati ni ndahetwo opportunity na tikuheo tondu ni ona ni nderutire na njira nene muno no maririkani mori na running mate mutumia ni twari na running mate mutumia na ni kwari na atimia aingi muno na nikio ndireiguire ihoru juzi ngicoka kuona riria kora anene acio Azimio riu ni marecokanirira kaundu kangi no kona atimia ni manyiha group iyo kirugama uguo ukajia kuona atiriri agenda ya women thiini wa coalition iyo ri ni agio ni kuonania from leadership ati marugama uguo ri ni kumenya ati korwo andu acio no mahote kuoya thirikari ri agenda yao ya atimia ri ikihana atia ni ireyonania na hau hena kiuria so no ndunaitura gituro kiria mathaa guku riu hindi iyo ni ndakirugamirire maundu macio ma kiama no riu ni ndagicokire ngiuma Azimio na riu ndi kiama kiretwo National Economic Development Party okay National Economic Development Party party leader witu ni mumui His Excellency Governor Sonko uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko niwe ukoretwo ari party leader witu na ni
kiama riu ni hindi turagicokaniriria wega na gikiri na atongoria ange ucio ni party leader niwe ukiri front no ni kuri atongoria ange aige ona ni ndi umwe wa atongoria thiini wa kiama ni ndi atongoria gikundi gia atimia thiini wa kiama. Thank you na karibu sana. Yes, asante sana. Wajiro Ashira. Asante. Geithia aikari a Kenya no yothe tondu ni mayuthikiriria ukimatariria wega wiu nikiwikaga na hihi kana he gituru nyoteire ki utongoria. Thank you muno. Thank you Jeff, thank you Gordon ni gwitikira tuke twariririe ndereti no ya atimia na guka gucera muci uyu wa Inoro FM na kwaririria uhoro wa atimia. Hamaritwa makwa njitagwo Wanjiru Ashira, Wanjiru no akuria Old Jororok itura ria Gathanje guciarwo na kurererwo kuu na ithuothe riu andu a Nyandarua turauga ithuĩ tũrĩ All Kalau nĩũndũ wa magegania marĩa turekire kũndũ kũu na ngwĩciria the entire Kikuyu fraternity we are happy nĩũndũ wa ũhotani ũrĩa tũraonire itũra-inĩ rĩu. Wanjiru nĩ mwana biashara in the hospitality sector, in the financial sector na I'm an employer na ndĩna passion the girl child and the boy child. Hari utongoria nie ne ndiretha giturwa kia Mama County kia Nyandarua kiria giikarirwo ni Wairimu wa Gitau na giti kiu ni turenda gukihe meaning tondu Nyandarua tukoretwo na a lot of challenges. Andu aitu ni muwi tutiguteteria muno no ni muwi maundu maria matukorete ni undu wa kwa gukorwo giti kiu gikiruta wira uria wagiriire na nie ndeta Wanjiru ni ngoretwo ngiaria muno horo wa boy child particularly the issues that are affecting our boys. Anake itu ni mareita muno anake itu uhoro wa njohi twina challenge ya girl child kwa kurikia shukuru and among many other issues that we want to address tukihuthira hinya wa giti kiu. Ndugamite na kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua mutongoria njamba mutongoria uratuhe mwerekera ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na ngĩrĩkĩrĩria ngeithia andũ a All Kalau tongirwo All Kalau na ngeithia andũ a Nyandarua othe na harĩa muthikĩrĩria wa Inoro wothe woma na ndĩmwĩre nĩ tũgũthi tũnyitanĩrĩire ta Gĩkũyũ na tũcokie riru wa Mũgĩkũyũ. Asante. Isabel. Yes. Thabarĩ-inĩ yaku ya ũtongoria na ona gũkĩmatha gĩturũ kĩa ũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩ-involve namo mangĩtũma andũ arĩa ũtongoragia mone nĩ ũrabatarwo na gĩturũ makĩria hau ũrĩ nĩ ũra underestimate ũhoti ũrĩa wĩ naguo wa gũtongoria nĩ ũranyihio mũno nĩ ũbatiĩ kũheo mathagu ma kũmbũmbũka haraya nĩ maũndũ macio marĩkũ ũkoretwo ũkĩ-involve namo ma kũhutia mũingĩ? Njuge training yakwa rĩ niĩ ndĩ wakiri. Wĩ wakiri? Ndĩ wakiri. Okay. Na thĩinĩ wa ũwakiri tondu kũrĩ arĩa marokaga magoti-inĩ niĩ ndokaga ciama-inĩ cia ũteti. Okay. Kũu nĩkuo yani governance maũndũ ma ũteti tondu angĩkorwo thirikari nĩ ĩkabomwo kũringana na katiba itũ nĩ atĩ thirikari ĩkabomwo nĩ kĩama gĩa ũteti kĩrĩa gĩkagĩa na kura iria nyingĩ biũ. Koguo kwĩbanga thĩinĩ wa kĩama gĩa ũteti nĩkuo kũform thirikari na ũtongoria wothe ũrĩa ũcokaga gũtũkora. Koguo hau nĩho ngoragwo space ĩyo ya kĩama gĩa ũteti na ndanjirie na TNA rĩrĩa yafomagwo. Hĩndĩ ya Sakaja. Ndanjirie na TNA hĩndĩ ĩyo yafomagwo hĩndĩ ĩrĩa Rais Uhuru Kenyatta athiaga rita rĩa mbere. Koguo njuge thabarĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndaihu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩthiĩ KANU na kuo no ndeithĩtie kĩama gĩa KANU na ngacoka ngateithania na kĩama kĩa NARC Kenya ona kũu ndarĩ Deputy Secretary General ngacoka ngoka kĩama gĩa Kenya Reform Party kĩama kĩrĩa ndanjirie ta the first Secretary General wa Kenya Reform Party ngĩcoka ngĩingĩra Azimio Kenya Reform Party tũkĩform nakĩo Azimio tũrĩ Azimio ndarĩ coordinator wa Secretary General othe ciama iria 26 ciaingĩrĩte Azimio. Koguo kũrĩ mawĩra maingĩ mũno ndutĩte ta mutimia no reke njuge ta mutimia mutongoria. Hau nĩ nyendaga mũno kuga atĩ nĩ mutongoria jinsia ya mutimia no ngĩ nĩ mutongoria jinsia ya mũndũrũme. No tutigakorwo atĩ na
na njira nguhi onda ku andu matikehithe thikati-ini wa mbere mutumia njiguirwo tha aca wa mbere we muikia wa kura ndukambe kunyarara mundu ati tondu ni mutimia otoria utanyararaga maituguo nyumba ni muciari wa muthemba wa mutimia koguo otoguo utanyararaga muciari mutimia kana mwarimu mutimia tondu andu aingi ungifuata ni magukwira nie mwarimu witu uria we wangeririe hana kana uria wanyumiriirie ni ndanjite nginya gukorwo ta ngwenda gutiga cukuru uria wanjokirie raini ni ugakora hari o mwarimu wari wa muthemba wa mutimia mutimia waku we nyumba ni wotigagira no kehokera maundu maingi ona hari kaundu andu atimia meragwo ati ati ni akuhanga ati atimia ni mwe kuhanga ona thini wa siasa ngoro iyo noyo tukaga nayo na bidii oyo noyo tuka kuhanga nayo koguo ni no nyende muno ati muikia wa kura no na atongoria aria twina o hamwe thini wa kiama magakorwo makiona ati we mutongoria otao ti kuheagwo roles iria cihana cia kitchen thini wa kiama ni urona ati reke aya mathiage mbere mabangage ite arume matigwo magicira uria maguka kwaria utetini nio metagwo flower girls kana flower girls ona nita cuhirira riu kangugarita flower girls re ni kana ni muigwa kigo ni muteti wa Nairobi koguo nginya ni tuhuthagira sheng ni muigwete ritagwo sangwenya ni muigwete kindu ta sangwenya taurira cucu ikuria cuhira taurira cucu ni rona sangwenya ni riri ateti maracemania handu ri gutiagaga andu mariuka hirire-ini uguo metereire atongoria nigetha magikio kanyamo uguo macoke macuhirire ngari na mahanyukanie riu flower girls ni ta sangwenya ya mundu wa ja no kuri atongoria aingi muno mari na so much kurehe thini wa utongoria na thini wa teti no tondu ni atimia makahana na ni mukieherio metha-ini na koguo ni turarega muno na ni turwaga muno na arume acio because no makato push our way to the decision making table na hedio mwa push na jereyo ni ukuigwa gitwa maritwa especially the atimia anyere ni mukuigwa tukirwo hawa nao wanakuanga ni hard headed ni muiguaga iron ready maritwa tamashigo ni mukuigwa mukibatithio makumumenereria no ni tondu ni turarega gwikio na hau tukimenyaga kiria turarehe metha-ini ino ni utongoria na rimwe ni ukirite nginye arume aria mokite metha-ini yo ucio ni horo ama hau hatina dispute ona nini Wanjiru Wachira we nawe ni maundu mariku koretwo ke involve na mukura matura-ini marahutia muingi ati andu acio utongoragia kana hutagia muturira wao na njira imwe kana iri ingi ni marona Wanjiru ni arabatara aheo mathagu nigetha ombuke ahota gututeithia na gikiro kingi tiga giki because maybe urageria in your small ways no hota kuhutia muturira wa mundu makana uri ungi ni tumaundu turiku koretwo gika ni ndeta Wanjiru ni ngoretwo ngika a lot of mentorship particularly in our high schools. I target ciana cia miaka 13 nginya 19 tondu hau niho twina a lot of challenges na ithuĩ ta aciari we have to take responsibility ya uria turarera ciana citu muno teenagers ta riu ne turonire mwaki uria uraumirire haria utumishi cukuru ya iretu tukeyuria what has happened ati riu nginya airetu aitu ni makinyete guthugunda kuragana well those were actions being done previously ne anake aitu koguo tukenda kumenya muno what is happening koguo ni nyendete mentorship because I believe if we don't mentor ciana ici citu ni tugukorwo na society itarathi wega na tugika mentorship ni turoraga maundu motheru wa iretu na ni tumaheaga tumafuku haha na haria one of the things twagire gwitikira ni ati Nyandarua is a rural setup na kwina a lot of challenges cia meikarire na andu ukorwo matari ko mari empowered kana matari na hinya na
mathina mao magacũngĩrĩrio mũno nĩ the economic stress ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mũrĩmi ũthiaga ibuti Nyandarua ararĩhwo between 300 and 400 per day. Ũkeyũria mũndũ wĩna ciana 3-4 nĩ akũhota kũrĩha school fees, kana nĩ akũhota kũmahe irio, kana nĩ akũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mara affect that household. Koguo nĩ tũgeragia mũno gũthi tũkĩmahutagia, tukionaga ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa those challenges. The other issue we want to address, kana tura address largely is the issue of alcohol and drugs, and the notion nĩ thĩna mũnene mũno, na ndigwĩciria kũrĩ wiki tutarathika mwanake itũra-inĩ ritũ rĩa Nyandarua every ward nĩ ũndũ wa gũkua nĩ ũndũ wa njohi, na nĩ njohi itarĩ njohi, ti njohi turamĩta poison. Harĩ gacohi ge kũrĩa gwitũ karetwo gathuri kau gathuri-inĩ gakinyu kwanyu kau karĩ kũu. Ndakaiguĩte gatũndũ ũrĩa mũico, ndacoka ndakaigua Kĩrĩnyaga nĩ garateng'era mũno. Kau wanyua ũkĩnyua rĩa gatatũ rĩa kana ũinainaga ta ihuti, ũgacoka ũga-collapse na ũgekatea na ũkahurũka. And we are asking the government kono mahote kũhũrũa na njohi ĩyo, tondũ anake aitũ matuĩka desperate marĩkia form 4. If they don't transition kũingĩra cukuru ĩngĩ kana gũthiĩ tertiary, maikara mũciĩ magatuĩka desperate, akanjia kũnyua njohi ĩyo na ĩgakorwo ĩgĩtũrehe a lot of problems. Maũndũ marĩa mangĩ tũreka kũu nĩ mathĩna ma mental health. Andũ aitũ nĩ mareita mũno. He mũtungatĩri tũrathikĩte wa AIC less than 2 months ago, 30-year-old among many mathĩna mangĩ maingĩ maracũngĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ mĩciĩ, na of course mathĩna marĩa mũraigua o mũthenya ma gender based violence. Tugakorwo andũ matiraikarania wega mĩciĩ-inĩ, stress icio igokĩra ciana nacio ikeruta muoyo, na rĩngĩ ũgakora mũthuri akĩũraga ciana na nyina na maũndũ ta macio. Koguo those are the issues turenda ku address, tondũ macio nĩmo mathĩna marĩa maramba gũtũtindĩka mũno ta ikari itu a Nyandarua. Asante sana Isabel. Nĩ kũretwo thĩinĩ wa field ĩno ya ũteti kwa ihinda na bahati nĩ atĩ wewe wakiri nĩ ũkũhota gũkĩrũĩra ihoto cia andũ arĩa angĩ na ũkahota kũrũĩra ciaku. No ingĩkũiga haha we wĩta mũtumia na niĩ ndĩ haha tũkorwo tũrarũĩra gĩturwa kĩmwe, niĩ nĩ gũkorwo hihi ndĩna mũnyaka hanini, kana we nĩ ũkũĩ na moritũ maingĩ mũno kũngĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ maya mũgeragĩra ũkona korwo ndĩ mũndũrũme haha nĩ ingĩatobora, no rĩu kũringana na atĩ ndĩ mũtumia na society ĩrandora ndĩ ta mũtumia, nĩkĩo gĩatũma nemo nĩ gũtobora haha? Nĩ mathĩna mamwe ta marĩkũ? Wa mbere njuge atĩ nĩ kũrĩ na mental guga seasoning kuri uri andu maconditionatwo over time, ati atimia no tongoria monagwo mari second rating, ati men nio directly monagwo nio atongoria. Ugacoka ukagĩa na perception ati atimia one makaheo nafasi ya guthukio, nona iretagwo ya nomination. Koguo ri kuri andu marona makamba ona opponent waku ni akumarĩria akauga atĩrĩ nĩ njũĩ Isabel ni a very strong leader, ona ni mwega ni tũi ni mwega, na nĩ tũga push nigetha akanominatwo, nona kiundu kiu. Koguo undu ucio no ni psychological, na no mhaka wa ukorwo na wĩra mũritũ mũno wa kwamba kuimprove leadership yaku makiria ma the men, tondu urajia na ka negative handũ no yo arajia na ka positive. Undu wa keri ni kuri na kiundu riu ni hindi ki amplify kitirari kiundu uguo muno, no ni gigituire, no riu ni ndirona ta githurano giki uhoro ucio wa gukorwo ati kwina goons, uhoro ucio wa kuhuthira goons, gugakorwo ati kwina election violence, na whether ni direct kana ni indirect, gukagia ki perception ati no gukorwo na kiundu gya kumakania. Undu ucio ukoragwo muno wa kumakia, one mutimia mutongoria ucio urarugama, but also andu aria mokire akonera ri ugwitaga ri na rari iragioka andu othe arume atimia ona rimwe ni gukora youth na atimia amwe magugioka nginya mena ciana migongo. Riu maigua ate no guthuke ri mutimia ucio ni agaguka
niwona koguo we mwenyewe we ni urahatarishwo na ginya andu aria magiukire nuthu yao tondu atimia mari na 50% nuthu yao ni mamba metigira mari o micii koguo ri ugakora narrative yo rimwe no ikorwo itari ho no ikahana ta igwikirwo kiundu ta kiu wagatatu ni besha elections are very expensive wira ucio wa gwetha kura ni wira muritu muno na ni ufataraga mbia na muno ona dirauga ate andu aria mari ukani mahe kindu ona kobanga tu mucemanio ucio logistics ate uri kinya atia mugucemania ha kana ona kora andu ni mariikarira ite handu mukukomborete andu acio kana no manyue gacai angikoni gwitinda na andu muthenya mugima no makomenye kana ni mareire koguo ni uhoro ukoragwo urafatara mbeca nyingi muno na ni ukora mokigeire indo inyui ni uri neke njuke hau ni ugukora ati society itu uria ibalance itwo mutimia tuge uri in a setting ya kehiko ugikaiguithia muthuri ati reke tuoe milioni imwe nyuma na andu ngucemanagia nao wiki ino budget yakwa iranyonia milioni imwe ri ni haritu ni ukuruta wira muritu muno wa kumuiguithia ugikihudira ciaku cia gitate niwe uwe kabitwa twarie uhoro wa family setting family no so turarwa mutumia utari na mbia ciake riu nenguka hau ndauga atiriri handu muciraga andu eri mugacira atiriri mbeca citu tukuhuthira atia hau haria muciraga mutumia ni agukona hinya muno wa kuiguithia muthuri no muthuri ona ndagutinda akiguithia mutumia aca tondu ona ndakumwira akumagara mutumia akwani akionaga account no kuona minus cia atia cia withdraw no mutumia ndari hota ku withdraw atago consult ke muthuri ucio ni undu wa mbere wakere ni tukiasuma tiri mutumia uyu akina twindo twake twindo toto twake mutumia ri umenye ni twikarire na kaundu kangi ga guikara ukimenyaga ati na dio uria ikiuga kaundu kau ati no makawige muthithu ni undu wa rucio ukuga guikarira na rimwe tondu riri ungirona especially central atimia ingi muno twina families nyingi muno who are led by single mothers family nyingi muno na muhasa cia family ciina ateti tia ingi atimia mohota kurugamira mundu awitikira ati ni umire uri coko tha thita thimu ciaku cireikare nyugukora family nyingi cire led na single parent ru single parent uyu ona korwa kina tubesha ri no arabanga cia guthomithia ciana no arabanga cia nyumba ko ni arakombora no arabanga maundu mangi maingi koguo iria angiiga kando cioteti ona cio ni limited koguo atimia matire na besha nyingi te iria ciena men access ucoke ukore ciama-ine ni ugukora rimwe kiama no gikorwa ati no kihote kuheana besha cia guteithiriria campaign either muheo cire besha kana campaign material kana maundu ta macio haria kiama-ine ri ni ndakuonia line up iyuire arume riu agikorwo no maricoka mehokerwo uria makugayania indo iria cioneka ni kiama cigairwo andu ri mentality o area ya wate atimia ni makanominate ri koguo makigayania akoro ni governor to indo iria cioneka ni hinya muno marita atimia ho atimia marigairwo o turia twa giti kia woman rep guku kungi guguikara gukira gwati ni makanominate na mugaikio jana njira ta icio koguo no muhaka ukorwo ona wewe na relationship ya kuingirana na atongoria aya makuoneta mutongoria mwenzao nigetha uhote ku access indo icio oho ri noho uria nja kuheo maritwa nuona tondu riu nigetha ugitwarana na andu aya na nigetha haria irakigairwo ukorwo ho ri ithe mutigitukirirwo o haria matukirirwo magicira na kana maundu maria mangi ukanja kuigwa maritwa mugitwo maria arume aya mataritwo gwitagwo ta mariko tondu ndukimaiguangaga njugi atiriri kwanza ta muteti
utari wetwo mumaraya we mutimia na nyakanga na maretwa macio mage wonaga tukibatithio ukoragwo nduri urahutia hari handu utari urahutia utari uraitwa maretwa hari handu umebakisha ginya rero ukaigwa mundu angurika gwitwa uguo kamenya now you are on track no na umenye ukire na ciana ndurenda maretwa macio ninge ciana ciuke ukire muhiku mundu ndurenda in-laws aku ndurenda maconokage maiguage ritwa ryaku rikithiururukio kuona muthuri waku koguo hari ka balance gokaga na rimwe ni karitu no tikuga ni tureherera space iyo ni kuga ugake nyita wega kabisa ukeyumia ukauga atiriri maretwa mama mothe ndiretwo nigetha ndunywo na nie ngunganga matine yandika thithi na ndigutwika moto ni ndetwo na ni wiyuwi thank you Isabel Wanjiru no igwo ria Isabel auga yes ari uhoro wa ati ni munyihagirwo kimbeca no twatuira ngia ri ngari ria ndungu iratwarithio ni mutumia urothie bara ici uthia ikiritho uguo kona ngari ria ndungu ena mutumia ara muno ungi muthuri na kama gasaketa kiuria dini wa family ri he kaundu gakoragwo ku ati mbeca cia mutumia ni cia mutumia no cia muthuri ni cianyu riu nguiguaga Isabel tari uhoro wa icio cia muthuri ti cianyu cia getatiria mucokanagiri tondu no ni muri tuindo mukwa muhithiire wega mbere ya unjirite maurito mara mogeragira ri uhoro wigie kigina ri ni kigigiria muhuthire inyu mu invest thini wa campaign cianyu mutekutire mukirora your spouses kana your relatives mundu agwe ndenda ku invest on ndenda giturwo kena na mukire na indo I think that is maundu macio ni we weigh them tondu mutimia uria wikuo muthi mutimia muthomu mutimia exposed very empowered na nie ndarora na maitho makwa ma kiumundu ndirona ta thaa ici mwana kia komeirwo muno gukira muiretu tatera Isabel no that is a fact Isabel never to menyo na ni wega me I like ni nyendete ciana na I like going on that line prepare ciana ciaku as they grow up taude na tuiretu twere na tuhe twere na ndemeraga we have equal opportunities and life is personal kila mtu asukume maisha yake uria kwagiriire koguo ndukanoke haria thutha ugi ati ndwaheirwo opportunity tondu wa 1 2 3 na jokerie my mom ngatho muno tondu nienderetwo ni my mom, she's a widow and I lost my dad when I was 11 na haria baba thikirwo ni tuonaga kuma sitting room baba mami atwetire wa 5 of us and I'm the last born agitwa nona hau muthuri ucio athikwo gutire mundu rume okauma na bara okiatuteithie so we'll have to work na moko maitu koguo nie ngiukira uguo ndokerire na hinya mweru ati I have to really push nigetha nyanjie gukorwo ngetha space not gukiuga ati women are not going through mathina maingi muno giciaca-ini but digitiketie na ngona ni wega kwi prepare tondu ugiagwe prepare ninge ni urigwaga moko-ini moru maita maingi muno na ni ndironire uhoro wa magegania muno kuria Olkalau tondu mbeca irakire nyingi mbeca irahana na ugiaga kwimenyerera wita mutimia no uhuthike ni maundu maingi matari mega koguo ni I would encourage airetu na atimia mutigetigire these are we just have a level playing ground na tutigakorwo na guoya let us go for leadership me I don't believe a man is better than me tondu gutire mbeca yukaga yandikitwo ati no ni Wanjiru neno ndingihutio ni mundu ungi so wokira guthie gwituma wokire witume uria kwagiriire and the fact and the reality on the ground andu amarugametie bururi uyu
tiga haha murenda gwitua rume ni atimia tondu mutimia niwe urarera ciana ari single mother no urarera ciana ari widow mutimia no oroka kumenya family yake riri yake na tha icio no ngithie tauni ya gwitu haha Njabini haha Magumu ugukora rumenja atimia nio mareka atia mararera ciana wathie kanitha atimia nio mekuo wathie cukuru mucemanio wetano atimia nio mekuo koguo nie uria ndingira atimia tigai kwira tondu already you're doing it it's only that mwitindeke hanini na muone nginya thuri yari they will give us our space tondu we already ni matiganirie responsibilities ciao tene tuturanagia nao ni undu wa Ngai kwenda na ni ona no sawa na nitugukimwenda oro uguo muri no nitukugeria go change that conversation and mentor our girls ati meetikie na mathie through the stages and lastly for the very young leaders who want to get into politics give yourself a learning curve tiga kwenda guciarwo urikie campus we 24 years we 25 wajia kurugama gite kuu ni kuoresha managia na magerio give yourself a learning curve undu ngiciarwo no tonge no kwe rucio Simon Makoda yes no muhaka wihe yes nigetha ukire kahora I remember in 2013 gite giki kia Mama County kiajia I went and met my uncle na daina kana kawania etagwo Muthoni my uncle ajerire you are not ready abotho kumathukume na mwana uyu ambe anena nenehe nigetha uhote gwika atia woka siasa-ini uhote gwitiria maundu maria marikuo 10 years later now I'm now ready die na mwana mugongo ni ndithukumeira gaciringi gakwa riu ndirahota gwituma na ngahota kuinuka na ngahota kuiguithia muthuri wakwa tondu miaka iyo igithiete 10 redi tukirio hamwe na no turagitindikana nake na maisha ati ona agiguikagiriria he kanyamu gaku wigite ni urahota gwitindika hanini no ti ati riu ndenda kurugama gite am 25 years ni hindi ndiraheo mwana maundu macio ndungihota kunyitaniriria mugota kuongithiria kirori-ini gia kiria yes na Biblia ne yugete odu na hida odu na hida rego give yourself time na Ngai ni agukinyia hau thank you asante Isabel we wakiri na no nyire tuhutirie some of the legal hurdles kana mihiga ya kiwatho iria mutumia uri uteti-ini kana uramatha gituro kia uteti ageragira kana warora nginya uria gatiba itu ithondeketwo kana mawatho makora mataithurano na ginyona no huti ginyo horo wa 2/3 gender rule ni gurikana hende maraga ugite bunge higanio tondu ni yare muone ni commit 2/3 gender rule uturorere tu kurigana watho witu uri ofremetwo ni mihinga iriku wikagirira mutumia uramatha giturwa kia utongoria reke njuge ati uguo kufag yani society ituguo fagitwo ni ati mutimia hindi ciothe hangihota gutwikate hakuyo andu atatu hatigwo eri muno muno mutimia niwe wethagwo uria agitigwo ona thiini wotongoria notaguo koguo ona riria kwaekerirwo uhoro ucio wa 2/3 gender rule yari nigetha mutimia ko ni atigwo no mhaka kuforcwo njira ya gutuma ndagatigwo tondu ni a whole population na society iratigwo thutha in the name ya mutimia na nikio ingenda ku encourage atimia othe itagutigirira ati age tondu ni turi na young leaders ithuĩ rĩrĩa twakũraga twatũraga twĩragwo tondu ni ndi wa hindi ya Nyayo ona ndakorie Kenyatta twĩragwo atĩrĩrĩ nyinyi vijana ni viongozi wa kesho no kesho eno guti hindi twĩrirwo atĩrĩrĩ kesho eno ĩrĩa twamwĩraga nĩyo eno nĩ ĩkĩte atĩa nĩ kinyĩte by the time kwacoka gwĩkwo katiba ya 2010 gũgĩũka gũkĩrwo atĩrĩrĩ youth ĩrathirĩra 35 ũgekora atĩ kesho yanyu ona nĩ ya kũhĩtũkire ni mwaikio nja riu ni mwaikio nja hari youth na ni mwaikio nja hari andu aya ongiwa akuru tondu wathi hari andu akuru makauga atiriri ati mayuthi mani mathie na haria you know ni yuthi mwifangire haria kwa mayuthi yuthi na makauga ati ushapira 35 sio nona riu mukorira hau koguo ni ndirera o mutongoria wothe tondu wito mundu witetwo thiini wa utongoria hari undu nota muhunjia uria etagwo we ungimenya kana wiigwe ni witetwo thiini wa utongoria ndukenyarare otoguo Timothy erirwo
ndukarore miaka yaku Acha. ni tuonete atimia magika campaign menada mohetede na you know na magika campaign todo season ino nayo ri ikire limited tari ni turamenya githurano gitu gigakorwo mweri 10 August 2027 ya kuhituka hau twari horo wa 2032 na 2032 iyo ni urona atiriri kuri ruwi ruroka tari uhindi no turekaga 2022 tutuamenya ni gugoka ruwi ruretwo Gen Z acha koguo ri no ugete kesho na kesho iyo nduwi ruwi ruria rugoka rwa siasa kana rugoka ninge rukuikitie nja koguo o hindi o wigwa wina wito ucio ugwitete ena gitumi na ena means iria agukuhe na grace ndonire na nyende kugweta mundu ta Karen Nyamu Karen Nyamu githurano giki kirathirire I think ici akoro aheo mwana no ngana ikarire wiki ta igire mucii na agicoka kirori-ini tondu ni amenyaga kiria aretha na ni aramenya time does not wait ndi kumweterera na Ngai ni amuteithirie na nikio acokire gwona giti giake kia nomination tondu o hau weherera nature abhors a vacuum kwanza power is even worse o hau weherera ni hari mundu ukoya huyu ako busy anaenda kunyonyesha ni miaka ingine 3 ukamenererio hau haigire ungi na shaine gukira ungi uraririe na ni aragenirie muno ni hindi areka campaign ciake akauga atiriri hari undu uramucokire tondu atimia ne mare ihinda ria mweri na campaign ne mugithire na muthire na guku ka sabet kana kuria muthire na ne kuma kiroko ginyo hwaini na ne mukwaga washrooms na anakere kana men ri okamuteka na kabush karia ke hakuhe o uguo ni makota gwika ati na nio maratwarithia ngari ici mahanyukanitie gutire uri ikarathi uri ati atimia ni makwebata koguo ri aruga atiri riu ni ukumenya uhoro wa diaper eni cia adult diaper maundu maya mekuo kana mutimia ne hetwo mwana na ni arongithia na ndari ndanagikua mwana koguo ni arabatara ku express iria ni ukuona nginya bunge mawatho ni mara kiria I think mutu ule watindikire iyo ni oyo senate no MP wa Gilgil Martha Wangari riria aingirire ngwicira rita ria mbere nake ari na kana kanini ongithagia nasari ria isetagwo ati ni kuri na ka secluded area ya atimia aria atongoria mena ciana kundu magithia ku express iria riao na mau nimo maundu mari ugacoka kuona magoka watho-ini tondu mutimia ucio ni experience undu ucio ri akahota kurehe iri watho ugakora riu that culture ni atwaro ginya corporate ni gukora ginya mabengi ona guku gwitu yes ni gukora yes kowe ukona atiriri it is because a woman experienced exactly kowe ucio ni watho umwe for example ugiuga uri na positive impact urehetwo ni atimia ni undu wa experience iria mena cio ono horocio wa free pads ni tondu mutimia ana experience na no imagine kwaga pad ni takuga atia koguo kuri there is a leadership erehagwo ni atimia and not only ya maundu ma atimia but maundu ma kijamii maitho maria mutimia akurora namo ni different na maria aman akurora nako na ni ho for example jarie uhoro wa the young people the Gen Zs ni turaikara nao nyumba-ini na mwana uri aragutindika tiguo maybe agitindika ithe na ni kuona ciana cio ni very self expressed na nikio turahota kuona atiriri ona time yao ya leadership ni ginyu na message yao how they coin their leadership inyo no moneta hari na tamare disrespectful but neo generation yao uria mare express but ihinda riao ria utongoria ona rio no rikinyu na nitugaga ati ruru ruri nacio akoro ruri na aya agigatagate-ini ruri na njau na no muhaka tutwarane hamwe na njau citu au ni horama asante Wanjiru yes ona thengia gukorwo ni muhetwo iturwa 47 itangihurana na mundurume bado namba yanyu kuria bunge murarenjera gicunji gia 22.4 rwakinya 23%. Yes. Urona tariki thina ni gwitigira atumia maretigira kurika uteti-ini kana ni environment itarama favor. I echo her words juge one uria tureretwo ati mundurume niwe wagirire ututongoria number 2 siasa it is male dominated taukuria gwitu Nyandarua we have 25 wards out of the 25 wards we only have one elected MCA Kirita ward
acio angĩ othe nĩ arume. That tells us Nyandarua we have a long way to go go support ladies aria marenda kurugama iturwa icio nigetha makinyanirie ikiro iria okay no ona ti ate matire na ikiro menacio but hario kaundu karia karatuma ma pull back na most of the times tukoraga ni resources tondu kuma wodi imwe guthiururuka uguo ta kutwena wodi nene muno ta Central Ward in Daragwa constituency wakora wodi yo ni nene muno if you don't have enough resources ni kuremererwo. Number 2, if you're married you have to agree with your spouse nigetha etekerie umagare oguo my friend arauga haha Isabella wahota kumagara uguo wirwo ndugacoke uthioro kuu tondu mundu ucio ndarenda guku understand that it is your time to be a leader no we arenda waumagara we riu akanjia gugwita maritwa macio na muci waku ugathuka and of course we have the challenges uguo arauga that you want to capture time tondu it is time to be a leader but it is also time mwana ni okire ndungikite mwana na nenda gutongoria riu gakora in between wahota gukora muiretu ucio kurio kaundu ka guthie kahitane tondu hario kurio maundu ningi matangieterera muno tondu mwana akiri muci na ndaraigua wega na we siasa-ini what will you give priority ukoinuka guthie kurora muci waku no thio karore mwana so those are some of the major challenges and twagereire gucenjia mentality ya airetu aitu as they grow up they need to understand that they need to take up the leadership role they stop sitting back metekire kumira metekire kwiyetikia meyetikia ni makuhota kumira na ku fight back na ni makuhota ku fightira that space because not that ona rumea mararugamatie ati ni amena resources no kwiyetikia meyetikitie tondu ona like the MCA seat wito Nyandarua gutire mundu ngikora most of them are very young aria maroka gwetha ite icio ni Gen Zs ti andu mathukumite makeigira kindu ni andu very young kogwo we just need to encourage our girls and our ladies metekire kwiyumiria metekire kwiyetikia and they will make it tondu others have done it and particularly for me in Nyandarua County for me it is very wanting tondu one MCA against 24 that tells you we are not doing well to how tihega it is a conversation twageire gucokanirira takia magito kia DCP tuone uria tuku empower our girls about the ladies who are vying na bado tukorwo na an open conversation na tukona fairness hari party tondu hota kuruta ninge wira muno ugikinya hari okore ni we muhingiririe ni undu wa other factors tondu arume nao ni meyarire hari mbere no gakoraga maundu ta macio gakora ti maundu marathi wega ona hanini kogwo tumiririire twitumetekire kuoya leadership positions because they are there and they have been brought up well neguo nä tåikiria ikihanda thaya 5.5 nigetha heana ciringi 10,000 haho but mbere ya tũikĩirie rĩ Isabel ndĩgwa Njirũ auga he ũndũ kũngĩkinya mũngĩa kũiguana na mũndũ waku kana your spouse wathi ũteti woko tukĩrĩrwo kerwo cokana kuuma thiũ karare kuuma o rĩo na ithuĩ mũtwĩraga thiũ karĩ kuuma ũguo hau nĩ draw yo nĩ draw haya tuthi kũrĩa Naikuru the famous Nakuru girls. Naikuru niyo inatongoria raingi muno atumia kuma governor Susan Kihika senator Tabitha Kiroshe tuna mubunge wa Girigiri Martha Wangari tuna mubunge wa Bahati Murembo tuna mubunge wa Njoro Kathambi na tuna woman rep acio ni atongoria atandatu atumia na tondu ni ukoretwo teti-ini na ni ukoretwo kirorera na tondu kwiragwo mune aroraga ugathoma uteti ukona uri urathie kana ni kaundu ngiririria kana ni kaundu tangiririria hihi atongoria cio atumia makinya atandatu ri ni makuhete undu wa gutuma wiriririe gukorwo tongoria-ini kana ni urona ta mara inspire generation ya airitu aria marenda kuingira uteti-ini kuringana na murutire wa wira uhoti wa gusolve
mathina tondu tukigwa no maragiukanira haha na haha ni makuinspire we mwene na ni ati ungenda hihi kuona magika nigetha maguciririe ona mbeu njithi nyingi ara mareririe ituro cia utongoria. Nyambe ndima celebrate muno na celebrate atimia all the aria manerutira gukorwo thiini wa space ya uteti. Tobe tushoke na haria thutha tumenya atiriri aria manjirie njuge a Charity Ngilu anyiva mwendwa na aria angi mari hona mathakarwa wangari mathai ni nditiria haria matwikanirie haritu muno makiria koguo ri tukaikara tukimenyaga ati there women aria mathiete mbere itu ri maundu maria makorire mari maritu muno nginya riria muigwa uhoro wa Beijing kwari kuritu muno so nio matheririe ihinga ni mathire magitwikania kana clearing the bush niko kihinga kiu magithie mbere koguo ri aya nao marikuo ihinda riri na ni ithue nacio angi uragweta tukamenya ati the space eno tura hold for the next generation kuri aria maruire mbere itu magitunengereria na ithuĩ no mũhaka tũtigĩrĩre atĩ harĩa matindĩkire tũtinacoka na thutha. We are making gains harĩa makinyirie na ithuĩ tũtindĩke na haitũti haritũ ta ũrĩa harĩ hao. Ũmũthĩ twĩna nginya affirmative action hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na rĩu affirmative action ĩno for example rĩ harĩa tũrĩ nĩ handũ twagĩ nĩ gũtindĩka mũno ta atimia. Nyamũ ĩno ĩtagwo NADCO report nĩ muoĩ atĩ nĩ yarĩrĩirie ũhoro wa women no ũhoro ũcio wa 2/3 how it is going to be met na gũkĩbomwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo multi stakeholder forum ya kũmenya ũrĩa 2/3 ĩkabomwo na report ĩyo nĩ yandĩkirwo na report ĩyo nĩ yatĩmbũrirwo bunge na harĩa yatĩmbũrirwo bunge rĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ ĩkanyitithanio hamwe na NADCO report nĩgetha ĩperformwo hamwe. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩ ta atimia a Kenya ũmũthĩ broad based ĩno rĩ tondũ nĩyo ĩrauga nĩ arenda kũhingia maũndũ mothe ma NADCO rĩ ũhoro wĩgiĩ 2/3 how do they intend kũhingia ũhoro ũcio na ũhoro ũcio warĩ atĩ hĩndĩ ĩno rĩu tũrathiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa 2027 tondũ Supreme Court yaririe ugire atĩrĩrĩ we will achieve it progressively. Now it is 10 years koguo progressive kaito take turagikinya hau ha progressive so tuge atĩrĩrĩ at this 2027 noguo nĩguo report ĩyo yaugire akorwo tũtikamit 2/3 ya parliament ĩkaiyũrĩrĩrio ũrĩa ĩiyũragĩrĩrio county assembly you know koguo ithuĩ ta atimia atongoria ũguo nĩ ũndũ ũmwe twagĩ nĩ gũkorwo tũkĩtindĩka thirikari atĩ if we don't meet 2/3 rita rĩrĩ nĩ kaiyũrĩrĩrio otorĩa iyũragĩrio bunge in the alternative kũpushwo IEBC IEBC nayo ĩpush ciama atĩ rĩrĩa mũrarehe list cia andũ anyu arĩa mwahĩtũkia gũthiĩ kũrũgama gĩthurano your lists must be balanced. Akorwo nĩ mũrarehe list ya andũ arĩa marathiĩ kũrũgama nĩ tuge nĩ ta Nyandarua county that 2/3 must be reflected listed ya mwarehe. Akorwo mũrarehe andũ 24 nĩo marathiĩ kũrũgama nĩo mwahe ticket cia kiama for example DCP out of the 24 we have to see 8 being women. Okay. So that we increase chances cia atimia ya gwĩka atĩa kuhituka yagikorwo matine yumeria atumia nĩ marĩkĩgĩrwo mũciĩ we no nyende munjire nĩkuo kiama kĩrĩkũ kana eneo bunge rĩrĩkũ kana MCA wapi ward itagakorwo na atimia nominations nĩ maumagira kumira meho no menye kwanza hena benefit harĩ kiama hacagũrĩtwo mutimia versus hacagũrĩtwo mũndũrũme political party funding atimia kigina kiao nĩ gĩkorwo kĩrĩ a bit higher nĩ ũndũ wa affirmative action. Koguo it is even beneficial harĩ kiama gũkorwo na atimia mekĩte atĩa but nyamũ ĩno ya 2/3 no mũhaka tũmĩkue ithuothe o kiama kĩmĩkue nĩgetha ultimately harĩa final ĩkahota go translate for the national politics. Ndĩna kĩũria nĩkĩ kĩragirie inyuĩ Isabel mũhingũre ciama cianyu
cia kiuteti mwandikithie ciama cianyu cia kiuteti riu ri wambe umenya atiriri political party has a national character na national character gutire iri na gender imwe ndiuga uguo ndiuga mukorwo muri haria apex-inĩ ya ũtongoria wa ciama ta ũrĩa Martha Karua na PLP yake ti atumia aingĩ tuiguaga tiga kĩama kĩa Martha Karua na ndigwĩciria kĩna nginya na MCA wĩkuo wathurirwo rĩ gũtirĩ na atumia aingĩ na gũtirĩ mũmbunge Kawĩra Mwangaza Martha ena kĩama Charity Ngilu ena kĩama gĩake gĩtiahurũkire no gĩtũire ona korwo nĩ ũronire andũ arĩa mararũgamĩte harĩa Azimio rĩ she's one of the leaders there no ngwĩciria nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda aca gĩkĩrũgamĩtie andũ na no ararũgama bado ngwĩciria mũbatiĩ gũkorwo na kĩama kĩanyu ta DCP ũguo rĩu ĩrarĩa thaa ici rĩ rĩu na inyuĩ mũkorwo na kanyu aya nĩ atimia marĩ thĩinĩ wa DCP na nĩ tũre expect kuona atĩ harĩa leadership na nĩho ndĩrauga agenda ya kĩama ta rĩu kĩu tũronire Azimio andũ acio maraparĩndire already tũkanjia kuga national agenda yao nĩ twa question what is the women agenda the same thing okiama nao atimia aria aspirants na aria voter nao makaiga kiama mamurikite ati ni twenda kuona atimia thini wa utongoria and to be honest ni tuone for example ta DCP hindi no kurekagwo ithurano cia all Kalau ri there was a lady at the forefront ya whether kura eo ya kiria nomination yes haya Gacheri is one of the other leaders o arĩa mareka campaign arĩa ndirona ni matigeirwo na tigutigirwo ni ko prove leadership koguo ri okiama na o mutongoria but on inyue riu atimia aria murathi thini wa ciama riu ni ndakwira atiri kiama giki kia NEDP the leadership ine ya women niki todo dina calling ya ko prepare other women kuri atimia aige muno magakorwo magithie githurano for the first time they don't know what to expect na riu ni kaba okama train tene nigetha matigathie kugia na shock ajetwo mumaraya ri akerwo akadirika ni sabe nya mwirire atiri utari wetwo mumaraya ri nduri uratia ni ri ayo koguo ugetwo na ndio kaigwa ndunatuika agina ni ukama train mundu ndari aria mbere ya muingi ona muingi uguo aka freeze ni wona koguo mukama he opportunity ya kwaraniria mukahana tari mood muka train mundu akamenyera kwari mukaheana topics au uguo mukaria mundu ucio akaja ku build confidence ni mukama he direct nomination mukama he direct nomination no maigire hare du mari competition du wa maheserera thini wa kiama ri na kuria ona tigiti no agathie kuhurana na arumeri lazima mumtayarishe for the real battle yes hau ne haya Wanjiru yes gwaritie horo wa Nakuru Girls na tukuriganirwo ni mwecimu wa Jane Kihara wa Naivasha guciru moka mugwanja Nyandoro muganite muno uri na Naivasha na Naikuru that is right ndio kwirorera atongoria atumia kuma governor senator woman rep mubunge wa Girigiri wa Naivasha wa Joro wa kura kungi Bahati acio the ni atumia nuonaga ta mari undu mareka wa gutuma andu aria angi menja wa utongoria meriririe kuingira utongoria-ini ni tondu uria maratongoria thank you Jeff tuge so far so good atimia acio nĩ marutĩte wĩra mwega even having fought gukorwo na that space nĩ mageretie mũno they have nĩ gukoretwo na tubara na tu nĩ twa kawaida ona kono arume marĩ okuo no mangĩrarũa tondũ mathano merĩ marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gwĩka atĩa gũkong'orania na nĩ politics is about interest koguo harĩ o handũ rĩngĩ interest ciraki override maundu mao personal nikio rakikora makihutahutani uguo which that is very expected and very normal but nyendigiuga I have interacted very closely na Jane Kihara all Kalau ni arokire gutunyitirira tugethera mheshimiwa Kamau Ngotho kura na she's a very principled lady na ni mundu
urahota gutu guide ithu atimia aria ageni politically no kona arugama ari na msimamo wake wake uteti no shaba aikarite gitini ukiwikarite hau turi wa kumuhost ha yes na gakono shaba na kahota gutunyitirira ithuĩ ta atimia na kahota gutu guide uria kwagiriire tondu we had Jane na turare na Wanjiku wa Muhia wa kuria gwitu Kibeberi na atimia acio ni mararutire wira mwega muno koguo nie ngirora scenario ya Nakuru Girls I would no nyende replicate gwitu Nyandarua tondu Nyandarua netwahugukanira muno these 5 years kuri aria matigirwo UDA kuri aria turagithire na kiama giki gitu kia DCP no gakora tutirahota gutwarana muno tondu riu andu leaders riria matararia in one voice muingi niguo koragwo wina thina koguo gona as much as atimia no ma criticize what we work na emotions more often than not no nitukoragwo na no gima muingi muno na kunyitirira maundu na ne unlikely ukuigua scandals ati mutimia ni araire ciothe mutimia ni aranyitirwo na ungumani utari mwega mutimia ni areka maundu matagiriire ndungiigua mathina ta macio maria tunyitaga kana tuthiguaga atongoritu jinsi ya arume magika koguo tukarora mutimia akoragwo mukindiriku akoragwo ari na concern akoragwo na fata na kurutira andu wira na kauruta akindirite na gakorwo akirora rucio tita ndagwika maundu ria just the same way makoretwo magikwo hau mbere-ini tondu utongoria wa arume niguo koretwo kuo miaka mingi yes thank you na kura kwanyu Nyandarua no kugwitu ndonire at least kwina atumia meyumiritie kwina mutumia uretwo ni Wangui wa Gikonyo uri Kinangofu Kinangofu twina mubunge uretwo Wangui wa Gikonyo na tuna governor tuna Cecily Kariuki arugama gituo kia governor yes at least acio ni amwe ara meyumiritie fiu na maronania na kuria gwitu Njororoko twina mwire twetagwo Wamuyu arenda kia ubunge yes good acio ni mekwenda mathi kirathi gia Isabel nigetha amagaidu wega na mamold nigetha matuike atongoria bata thengi tukomba guikiria hanini nigetha nyambe heane ciringi 10,000 cia haha bonus ya cheza wewe yandikithitie kugera *779# ngurire kuria gwa cheza in game ni ndamenya ni mwamukirite andu kethome andu maigana na aria maigirite kurehe na James Bogwa Modia box number 4 weno wamukirite kira wamukirire Simon Mwangi Murigi box number 4 ona wewe na indo ciaku Catherine Kanana box number 2 ona wewe ni uneto Kido Nancy Jerry Kamweru box number 2 James Hosea Kamau Keiro box number 4 ona wewe na indo modo Milka Nyawira Nderito ashagurie box number 4 na akene muikirie ciake 1044 no guthakite ha Pauline Kareshi shagurie box number 3 na keshie modo Janet wa Maitha wa Wanjiru thakire 1027 box number 3 Philomena Kariuki na kiathakire 1002 ashagura box number 2 na indo ciake ndenda hena ciringi 10,000 bonus ya cheza nigetha we utakirora kinya kuria ukona kindu nigetha ukihote kwihura maithori na ici 10,000 na ndauga aikoni ukuingirite kuria kwa in game no waheo besha itigiritie uheo ciringi 10,000 ndenda gwetanira hane tondu ici ti cia kuhotana ici ni bonus ya iria ingithi kuri mundu wothe fatani akorwo ni yandikithitie kugera *779# ruboro rugithi na mbere gukorwo ngetha mundu uria uguikirio 10,000 na ningo muikirie kuma guku ceceni hakuhe nawe icio ingi wathaka direct uratumirwo ni cheza Cikarurugana cietereire cione mwisho wake
Aya, mundu wathirwo ni nduma. Francis Wanyoike. Hello, Francis Wanyoike muthama. Kwerwo ate munene? Muno. Wi muno uri ku baba itu? Wiko? Githunguri kwa Maiko. Kuu nĩ muciĩ, kuu nĩkuo ndutĩte mũndũ. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũngawa wa Ithera. Ndakũhũrĩra kuma kwa Inoro, ndakũhũrĩra tondũ ndaingĩra kũrĩa gwĩka draw ya cheza rĩ. Yandutĩra rĩtwa rĩaku Francis Wanyoike Mũthama, namba ya 0710 ĩkarekana 074. Ndero nĩ ũkũingĩrĩte kũu kũgerera star 779 hash. Na nĩkĩo namba ĩyo yaku ndamĩkĩra ciringi 10,000. Thengiũ na harĩa ũrĩ hatirĩ na network njega, thimũ yaku nĩ ĩrarengarengeka. No mbeca cirĩ thimũ-inĩ yaku, angĩkorwo nĩ smartphone no ũrore one gakũmi nĩ kaingĩra nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ũgũkahũthĩra. Thengiũ mũno Francis, na ũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Gordon. Aigua mundu gwitwo Franjethi. Cia mukoro kuria Githunguri kwa Maiko. Gakomia nako. Na ciru mundu wothe ukona guthaka ri. Mundu kwenda ri. Cio cia muthio na cio no ariuka na cio. No ariuka na cio. Kirona kirangeni riu ni getha handu ha gwitanira gutindo gitanira ri. Andu ukaingira kuria ingi mukona andu no marathi na mbere na gwika atia na kwionera kindu. Handu ha twitire Francis muthuri tocio twita tutigo tutari na mbia. Kana tutige arĩa angĩ matarĩ nacio rĩ tukamuhe tũnini iria ingĩ nacio igatuo mwana ũrĩa ũngĩ andũ othe makĩota gũkĩonera kĩndũ. Haya tũthiĩ na mbere na tabarĩra tondũ mathaa namo mathiaga ihenya gũkũ. Tumahe mheshimiwa Isabel Gushi nĩwe tũgũcoka harĩwe tũkoretwo twarĩkia na Wanjiru twarĩkia ũhoro wa Nakuru Girls nĩtwarĩkia ũhoro wao. Gũtuĩkaga atĩ nĩ muticagwo muno hĩndĩ ya ũteti, intimidation nginya na ciĩko ta cia gender based violence. Mũhotaga atĩ kũdeal na maũndũ macio nginya rĩu kwagĩrwo gĩtĩo kũu gũgakurumwo atĩ mũndũ nĩ arĩthi nginya handũ hũrwo bara ya mwĩrĩ ũthiĩ ũtarũrĩrwo nguo kana wĩkwo kĩũndũ gĩa thoni nĩgetha tu weherere mũthako. Na tondũ ndaigua nĩ ũramatara wega ta tũteithie ũrĩ ta wakiri mekũhota gwĩtiria atĩa tondũ no nginya makĩyumĩrie utongoria wa atumia arĩa manatongoria na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ o ũrĩa ũkugĩte ti maita maingĩ ũngĩringithanio na arũme tondũ mũtumia nĩ arĩ that matari nature, nĩ arĩ kaũndũ ga kwenda kũmenyerera no yaga andũ arĩa othe aratongoria tarĩ ciana ciake. Ona gũtuĩka kũriuga nĩ kũmongithia ndiona atarĩ wega kuga ũguo no gũkĩra andũ acio othe rĩ kaundu kau mathina maya mwagerera tigia ni uri hurwo bara Isabel ni uri rumanio ni uri thie nginya na wigiro nginya kihiko giaku na kio kiharagane ni tondu tuote ti ni tondu competitor waku arenda gutigarania gukracia kunina megwitiria atia moritu maya riu wa mbere ni wambe understand atiriri getha giothi kiu waingira kiharo kiu kihana atia otorio ngithoma gako ni muthako wa mubira wambaga ukauthoma wija ukamenya muthako uthakagwo na njira fulani na kuri muthako ucaguraga ta riu ni kuri muthako wa football kuri netball kuri rugby gonya riu ri hari andu aingi matangithaka rugby tondu ni muthako wa combat ni wa kuringana riu no hananie uteti na muthako wa rugby koguo uraingira ukimenyaga ni ukuje ngudi na ni ugukunjirwo ngudi yani kwanjiriria from the word go ati waingira na ni watu wotho ona utari urariria mundu o kuona ugwa kamenya u ni competitor wakwa kuri mundu ugukwo hauthu no kuri ungi ukumenya atiriri
ta a good sportsman ati tuoka to compete umwe witu nowe ugatangathwo aya ange no turutithanie wira ndu umenye ugukora andu saburi ciothe kuri mundu ati undu uyu noguo wiki oe ukumukiria kiritia kone kia poverty no kuri to some people election kana gite kio bunge kana kiria retha ri hari we arona ni career na nio ikumuringia mukuru wa thina koguo akuona we wathie kumuhingiriria riu uikare umenyete ati ukiingira already we na all these perspectives no kindu gigwitwo mundu mutimia the last thing mundu agionania ni kindu gitagwo weakness ako ni ukarira weterere wakinya gwaku bedroom ako hari handu hutirio kahaco already gukaiguira au nugo already gwitha kuyaka karuma ukiriraga wika akoro hari mundu wendaga ku back no andu mathia gutha kuigirira bet voter endaga kuigirira bet aramenya ni kuhia koguo aja kuona dalili ciaku cia tauge inaina voter ni ukwamba gukurekia wa mbere matienda igua no muhaka matienda iguoya na tiwega ginya ona we wi mutongoria kuonania tondu andu aya othe urera ati ni uritongoria ri maundu maria gucoka gucemania na muginya kuria mbere ona ungitwika mutongoria ri uguthie gukorana na ma challenges koguo andu acio ni magio ni guika makimenyaga atiriri you have the courage, you have what it takes gukorwo with that leader koguo undu wa mbere no mwaka wikari ukimiaga waingira uteti waingira ni kiharo kia didekano na you have what it takes na ndeto cia kanua no maka nawe wikirire mihaka yaku ukauga yes ni ndirenda leadership ino no hari mihaka itarikira ta mutongoria ati kuri ndoro itari thea kuri irumi itari rumananie no ni ndikurumana yani ugakorwo na boundaries ciaku ukauga atiriri I need this I want it but hari levels itaguthie o vote ocio nowe ninge oshagaga ka access akauga ati mundu ria ni ari ugima ni ari ugima ko ona warumwo kuri miario ugicokia tondu tari kuri maundu ugicokia na kihoto no akone haigira riu hairumi itari fatari to muhaka wikuruke hau Michelle atiri ati when they go low you go high to muhaka uthie low no kuri hindi hangikinya jiguaga ginya akorino makiuga kuri handu hangikinya ige Jesu kado wambe wekireba wigethe na ucoke wambe utindikane na mundu ta mundu ucoke wekireba na ngai aturetagwo ngai koguo ri kuri handu utangitikira ninge kuhinyiririo you push back good Wanjiru Najira nguhi Isabella uga oda kuingira utetine uginya ukorwo we kimoda kiplani uginya we umie no torora ri ni kwiragwo maita maingi ati thu ya mutumia ni mutumia maita maingi mutumia no uri gucuhora hara iguru ri mutumia ringi no uri korwo we wa mbere gutheremia ndeto njuru no uri korwo we wa mbere gukora muthuri waku akwire ehe ndatiga mutumia waku mucamanio me handu ti mucamanio me handu gikaro-ini na mundurume muna na ringi ni horo wote ti kana watongore murabanga kana ringi logistics cia micamanio yaku murucu no uri thie gucinirira aguthukirie mukwota gwitiria atia ginya andu aya atumia o inyui atumia tondu kwaratwika no inyui thu cia inyui enyewe muheria mwe mutweheria rume ithui itu ni more physical ya atumia anyu mukorwo atia gucokerie njuge atimia ni turi weaknesses na kaingi ndona Isabella tarathie kungira ngenda kumuranga na ngenda kumukinya no hindi ciothe waingira siasa-ini o uguo auga wageire kumenya ino ti kanitha kanitha ni kuria PCA thiaga na kia ngirudi ndaumagara ndakinya siasa-ini guku riu ni gutindikana ni nditimurano koguo ndiagirire guka hau na guoya number 2 ni njagirire kumenya what is it that I want to achieve tondu gutire hindi
ona ũngĩaga kũrũgama gĩtĩ ona warũgama gĩtĩ kĩa itũra gĩa kwanyu no ũgũbingwo ona warũgama kanitha no gwĩka atĩa no ũgũbingwo koguo the most important thing you have eyes on the goal niĩ ta Wanjirũ rĩ ndĩrenda kĩ why am I in this game ndĩroka Nyandarua gwetha gĩtĩ nĩ ũndũ wa kĩ rĩu ndamenya kĩrĩa kĩndehete rĩ njoke rĩu nyanjie ku analyze my competitors kwĩna ũyũ ngamenya SWOT analysis nga-analyze ahana atariĩ haha nĩho ndingĩmũgũthĩra ũyũ nake ũguo nĩgetha ngamenya gĩtĩ kĩrĩa rĩ ta rĩu gĩtĩ gitũ kĩa Mama County Nyandarua na mũtumia ũcio nĩ wakiuga nĩ ũrĩa wĩkaga atĩ nĩ ta kĩrĩ open because she has already declared athiĩ gwetha gĩtĩ kĩa governor koguo ithuĩ tũretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mama County Nyandarua rĩ it is eyes on the ball wajia kũrora na gũkũ ũkwanjia ku lose focus na nĩ njuga wega rũcinĩ ũngĩũkĩra ndagĩtarĩ akwĩre ũthiage 5 kilometers kana nĩ kwengea kana nĩ gũteng'era ndagĩtarĩ augĩte kilomita cigana 5 so ũngĩgacemania na Gordon agĩthiĩ tondũ we nĩ mũhũthũ rĩ gũkĩra rĩ don't compete with Gordon compete with the goal niĩ nginyie cia ithano icio ithano ndagĩtarĩ araugire koguo nĩ tũkwenda to separate haro citũ nĩgetha tũhote ku achieve na ningĩ atimia twendane tondũ nyonaga siasa cia rũmĩire irĩ njega marũaga kũrĩa kĩwanja mũthenya hwaĩ-inĩ magathiĩ makanyua mĩcuba ĩrĩ makendana ithuĩ atimia tũkuaga maũndũ macio ngoro-inĩ makanjia gũtũritũhĩra mũno na ningĩ tũgathondeka network ya thũ cikaingĩha mũno rĩu nĩ wega ithuĩ atimia twĩtĩkĩre kũrekia mĩrigo nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ otherwise it will become very hard nĩ ũkuĩte andũ aingĩ haha na bado you still want to achieve gĩtĩ kĩrĩa na you have a lot of baggage tũige mĩrigo thĩ tũhote gũthiĩ rũgendo nĩgetha tũhote ku achieve and it is doable. Thank you Gordon. Mathere kĩũri ona nĩ ndaigua ta acokia aingĩ rĩ nyonaga rĩrĩa ateti marabanga mĩbango ya mĩcemanio yao rĩ methaga atumia na mbeũ njĩthĩ no o acio macokaga gũthiĩ gwetha rĩ no mamagũithagia magathura arũme no Kenya bio hau rĩ Wanjirũ ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Nyandarua nĩ hĩndĩ ndarĩ mĩhang'o ĩngĩ gĩcemania na mũcemanio waku handũ na ngĩgũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ta kũrĩa gwitũ ngwĩciria nĩkuo mahutĩtio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ tũcohi tũndegwo kĩgweta na ingĩ mũno mawĩra matirĩ na mawĩra mena kũrĩa marĩ mangiuga atĩ nĩmekũmahe irio cia o mũthenya mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa Nyandarua meciria atĩa tuge kwĩna thĩna na we cannot run away tuge atĩ nĩ kwega tondũ one challenge iria twĩnacio Nyandarua we don't tutikoragwo na tiga farming we are basically farmers tulimaga waru iria and that is a cash crop area twĩnayo rĩu ũgakora most of the households are really struggling rĩu niĩ ngĩrora mbeũ njĩthĩ ndĩramĩrora na maitho ma kwenda gũthondeka education ko no tũhote ciana citũ ithome na twĩtĩkĩre ciumagare nĩ tũkũhota kweheria stress yo haha ya ciana ici irarĩkia cukuru igatigwo mĩciĩ na itirahota gũthiĩ the next level koguo nĩ twagĩrĩire kwĩkĩrĩra mũno gĩthomo tondũ na ithuĩ harĩa tũkinyĩte ndingĩrĩo harĩa kwa ngara ngĩendia iria na waru na mboco na karati no tondũ ndahotire gũthoma na ngiumagara nĩkĩo mũthĩ ndĩrahota gũka ngahota ku fight in the national space and even internationally I'm competent among many others koguo twambe ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũcokie rũĩ mũkaro tondũ hĩndĩ ya tene gĩthomo kĩarĩ gĩa bata no thaa ici ndĩrathiũrũrũkire Olkalau during the campaigns na ndĩrakora twĩna ciana nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ ũrĩa twendete gĩthomo na gwĩkĩrĩra thikũ ici mwana gũtinda mũciĩ it's not a big deal urakora kana kaingatĩrwo 500 gakerwo katũkarĩmĩre raini igĩrĩ cia waru mwana ũcio by and by akaga bata wa gĩthomo. Number 2 nĩ twagĩrĩire kuma encourage ciana ici citũ irathoma
tumere rucio rwao nĩ rũkwagĩra to ti hĩndĩ ciothe gũgũgĩthũka. Even with the current regime maũndũ no magwĩka atĩa, gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe. Things are going to eventually change. Kaba mũndũ ena certificate yake tondũ ĩrĩa mawĩra makoneka rĩ nĩwe ũgeka atĩa, no kahe opportunity. You cannot get an opportunity na gũtirĩ kĩndũ ũnyitĩte. Lastly, ũhoro ũyũ wa Johi, it is a very touchy issue, very very serious. Niĩ personally niĩ maithori marĩa njitĩte nĩ ũndũ wa Johi ĩyo nĩ maingĩ, na niĩ ndigiuga Johi ĩyo tũkũmĩrũa tũrĩ ta community, tondũ andũ arĩa mararuga Johi ĩyo they are within the community, na ithuĩ nĩ tũmoĩ. Twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũkumĩra kuma haha Magumu nginya ona kũrĩa Oruko, tuge andũ acio marendia Johi ĩyo ĩtagĩrĩire ĩninwo. Then we have a conversation with our governor Badilisha, o harĩa rĩ etĩkĩre matika license mũndũ wothe ũreka atĩa ũrendia Johi ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na andũ manyitanĩrĩre nĩgetha tũhote kũnina Johi ĩyo, na nĩ gũthira tondũ nĩ rathirĩte. When our party leader was the deputy president, ni arũire nayo mũno. No rĩu haha okire kweherera for 2 years. Even the rehabilitation center yahingũrĩtwo nĩ Her Excellency Dorcas Rigathi nĩ yahingirwo ĩharĩa Captain. Korwo no tũhote gũcokia facility teyo twambe tũ rehabilitate ciana icio citũ, we would no tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkia. No ũndũ wa mbere nĩ kũnina atĩ rũciũ gũtirĩ gĩkombe kĩngĩ kĩrendio gĩa gathuri kau Nyandarua, nigetha tukorwo na conversation. And it is not Nyandarua alone, it is across the Mount Kenya region. Na nĩ aranina mwanake witũ. Okay, Isabel. Yes. Ũrarũgama gĩkomba na nĩkuo kwĩna onjorĩ araingĩ mũno, na nĩ mwĩrĩga gwĩkĩrĩrwo igoti rĩa 300% on imports. Andũ aku marauga atĩa, na hihi ũnyitanie na kiu at a ward level ũreciria te ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ? Nyambe njuge Nairobi nĩ different hanini, tondũ nĩyo twĩtaga shamba la mawe. Mũgũnda witũ ũrĩa tũrokaga nĩ biacara ta icio, na biacara iria ciĩkuo Nairobi, njuge njarie ũhoro wa the larger Nairobi, zeroaga in harĩ Pumwani ward, gĩkomba ĩrĩ thĩinĩ wa Pumwani ward. Ũmenye atĩ biacara ĩrĩa ĩrĩ Pumwani ward ĩrĩa tũĩ ya Mutumba ĩkuĩte maũndũ kuma Mombatha. Actually nyambe njuge atĩ andũ aingĩ arĩa marĩ importer a Mutumba tene ũmũthĩ ti importers. Biacara ĩyo ĩũkĩte ĩninĩtwo na njĩra ya atĩ rĩrĩa kwagĩaga mĩaki, gĩkomba tondũ nĩgũtuire kũgĩte mĩaki, mwaki woka ũgagũcinĩra stock yaku ĩrĩa uma nayo, na stock ĩyo ndiuma insured tondũ buildings iria ciarĩ kũu rĩ ciarĩ semi permanent. Koguo rĩ wahĩrĩrwo maita merĩ matatũ rĩ stock yaku rĩ ũrathiĩ ũkĩnyihaga wonjoria waku, ũkauma importer ũkanjia gũtuĩka wholesaler. Number 2, gũgĩũka andũ foreigners aingĩ mũno arĩa rĩu mararehe Mutumba mũno, ma Chinese makĩingĩra thoko ĩyo. Koguo kũrĩa we wagĩraga mĩrigo rĩ importer angĩkorwo nowe kũrĩa nĩwe exporter, na gũkũ nĩoka nĩahingũra branch nowe importer. Koguo nĩũrona economies icio we harĩa wethagĩra faida nake harĩa arethera faida mũtingĩonana. Koguo ĩgoka ĩkahũra biacara nyingĩ mũno, na ũguo nĩguo gwĩkĩkire Nyamakema na biacara iria ingĩ ciothe andũ mathiaga kũgĩra mĩrigo nja, ũgakora nĩguo kire andũ arĩa angĩ na magĩũka magĩcompete na Mũkenya. Koguo cash space kau gagĩshrink, koguo andũ biacara igĩthiĩ ikĩhinyĩrĩrĩkaga mũno. Koguo rĩ mũgakora atĩ kũrĩa kwarĩ na importer wholesaler whatever inyuothe mũingĩra ka level kamwe, competition hau igagĩkorwo nĩ ĩrĩa ya ciringi 2-3-5 ũguo. Koguo thoko ĩyo ĩkanyiha mũno makĩria. Then gũgacoka gũgakorwo atĩ kwĩna a high rate of unemployment. Koguo rĩ andũ arĩa othe maga mawĩra makaingĩra kũu. Koguo thoko ĩyo ĩgakorwo rĩ very very congested. Mũndũ wothe wa retrenchwo mawĩra nĩ maga kũ othe
gicukiro kia mbere giko gikiri gikomba koguo gikomba ikoragwo iri a holding place ya mundu wothe wa twika disappointed kana mundu wothe we very yani ahinyiririkite ni gicukiro ni gikomba koguo ni kundu thirikari yagi ni gukorwo ikirora na maitho mage makumenya it gives another chance of life hari everybody andu acio nio ni ndira represent na tiria mbere 2017 ni ndageretie kurugama kou MCA koguo ni na ndakinyire level ya nominations hau niho ndehereire koguo ni kundu ndanakorwo na kibiashara na ginya kiuteti maundu maria marakorire andu marari maritu muno macio makumomorerwo na wasiwasi uri ukiri kuo muno makiria ni ati tondu thoko ni ragia ko igiri aria mathamirio aria mambire kweherera nigetha gwakwo unfortunately kwina fear ati tio magucoka kuona ki iwanja icio cikuheanwa na maundu mari na njira ingi tofauti andu mari na that worry na ingi ni macokire miciini koguo ukona andu ni marahinyirika na njira nene muno representation iyo ni turenda gukorwo twinayo ni ndenda ni ndiramehoya mahe opportunity iyo ya kuhota gutembea nao thabari ino but muno makiria gukiria biashara tondu biashara iri gukira ona tene twari na branches ukakora andu ni maratwara mirigo ginya Uganda ni maratwara Eldoret ni maratwara kuria kungi umuthi ugukora ona wathie maua kwina store ya Mushaina kuu no riu mugukiriete biashara na riu morongereirwo igoti ga profit margin gatia kinyiha muno undu uria riu mundu ni arona ugigira mtumba at least ni ukuhota guthondeka faita na ihenya riu ri miaramano bururi ni urakura owo rakura ri noguo no ithu tukuhingura miaramano itu tutige guikara tu twihingiriirie maitho o hau hari mutumba tondu umuthi haria andu mariti ho mai umuthi kwina ginya AI na niratwara maundu kundu kuraya koguo no maka tuhingure yani tuhingure maitho maitu maiciria maitu tuone atiriri angikorwo ti mutumba turendia ri yet clothing ni an essential part of life koguo ti hindi gukaga thoko ya clothing no riu ri ithu no tuingire manufacturing nirona tondu kuri andu mangirima baba tene ni kwari na textiles kugie ngora twajie designing twajie ota EPZ oguo citumaga ri ona ithuĩ tũtingĩgĩtuĩka handũ tũngĩkũra twanjie gũkorwo atĩ ona ithuĩ nĩ tũratuma nguo na nĩ tũracitũma neighboring countries yani tũhingũke meciria maitũ tũhingũre horizon ya biashara tondũ nĩ tũrutĩte ũhoro wa nguo na iratũ Kenya tũtiĩtumagĩra yet twĩna ngothi cingĩtuma iratũ na ma design tukiri na motondo ni tuonaga maria mothe maroka na twina mbeu njithi andu mari na mind iratugegia maundu-ini maria mareka ginya micii-ini itu tungimarehe into that space ni ndireciria ati no tuhinguke meciria maitu na tuhingure horizon citu tuthie kuraya meciria-ini na ni tukuhota guthie kuraya ginya in real life. Yeah. Asante. Thank you muno. Na Wanjiru no wageithio ni ayuthi a Magumu FC metuned ni Sami iregero kuma Babu Health Center na wajira gukinyiria ngeithi icio. Ndageitheka. Amundu ndaike emwe mugi ohoro. Mathana mathira. No ndaiko yo one cio hingira havugu. Twi mathaini make. Tombiririe naye Wanjiru. Jokia ngatho ni kibindi kiu twakorwo nakio na jokeria ikari itu Anyandarua ngatho ni gutikira gututhikiriria I know ni muratuigwa inyuothe o haria muikarite na ndimere Wanjiru ari haha na Wanjiru ni akumutungata na Wanjiru ni agucokia dignity ya gitigitu kia Mama County na kwi maundu maingi muno tuguka nigetha twariririe uhoro wa youth itu uhoro wa ciana citu uhoro wa kurungiriria maundu maria mahitanite nigetha tukorwo giti kiu gikorwo kigituhe representation iria twagire gukorwo bunge-ini na Wanjiru haha na ni akumutungata uria kwagiriire. Thengiũ muno, Ngai wa mwe murathime. Asante sana Isabel. Asante sana. Ni ndacokia ngatho muthikiriria ni ndu wa gukorwo mwina ithuĩ ginya mathaa maya ma utuko
no nyende kwarĩria muno andũ arĩa othe magũkorwo makĩrũgama atimia ndĩma encourage atĩ njĩra ĩyo ũragera ndũragera wĩ wiki atimia arĩa angĩ othe a Kenya noyo maragera na ona arĩa a mabũrũri marĩa mangĩ njĩra ĩyo noyo makoretwo makĩgera na nĩ possible others have done it na koguo ona ithuĩ nĩ tũgwĩka kũrĩa atimia mahotete kũrũgama ta ũrĩa wetagwo Toto arũgamire atarĩ na mbeca no tondũ nĩerutĩire mwana wĩkĩo ndagamũthambia no ahotire gwĩka atĩ no ahotire gũthiĩ through koguo nĩ ndĩramũ encourage mũtika makio nĩ ihũkanio ici ciĩ miena na miena side shows just focus na mũmenye atĩ kwĩna support nene mũno reach out to every other woman niĩ ndĩho na atimia arĩa angĩ you can reach out na nigetha tuhote gutembea njĩra ĩno na we mũikia wa kura no hote no nyende gũkwarĩria atĩ rĩrĩa ũrona mũtimia erutĩire thĩinĩ wa ũtongoria just give them a chance mũthikĩrĩrie wone kana arĩ na kĩhoto o ta the male competitor na ũngĩona arĩ na kĩhoto rĩ ona kĩmũhe chance ya ũtongoria ũkahota gũkorwo na balance na nĩ ũkahota kuona atĩ atimia o ũguo mahotete gũkorwo thĩinĩ wa miena ingĩ ako nĩ bengi nĩ mathiĩte ako nĩ mawakiri nĩ marũgamĩte nĩ maragacĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe ona thĩinĩ wa ũteti nĩ mũkuona nĩ makũmũhe ũtongoria mwega asanteni sana asante sana nĩ ngatho cia mwanya na nĩ ngatho nawe mũthikĩrĩri nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera na rĩu nĩ yakinya mathaa ma gũtiriha tuma na Wanjiru wa Wachira ũyũ aramatha gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tuma na Isabel Githinji onake aramatha gĩturwa kĩa MCA kũrĩa nĩ kĩa MCA Pumwani Ward nĩ ĩkuĩte gĩkomba aya tũkamendera ũhotani o mũndũ harĩ gĩturwa kĩrĩa aramatha na tũkahoya Ngai amahũthĩrie rũgendo rũrũ nĩgetha mahote gũkĩiyũkia iturwa icio maramatha na magĩtuĩke atongoria kĩonereria kũrĩ ona njiaro iria ingĩ cigũka nĩgetha cikeriragĩria ciona Wanjiru agĩtongoria kaunti ya Nyandarua arĩ ta mũmbunge mũtumia na ciona Isabel arĩ ta MCA wa kũrĩa Pumwani makeriragĩria gũtuĩka atongoria nĩ tondũ aya nĩ maceta ba njega kana nĩ maceta example njega ya ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩno tuko mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno niĩ njĩtagwo Jeff Mwoga wa Waithera muthikĩrĩrie no tuko mwega onginyagia muthenya wa rũciũ rĩtwa rĩakwa nĩ Gordon Digital gũtigana rĩtwa na rwĩmbo rũretwo guoko gwaku Ngai rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Joy Shiko nĩgetha nake cohioka mũtirithanie hau hangĩ. Good night, God bless you. Wako
Kiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 383#. Atendore wakoma thibitari atendore waingera thieto thinjwo kana we siragia ni munyakori nikwemenyerera kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 383#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 271#. Kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 271#. Aria metagirira mwathani ri ni ameruhagiria hinya aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno hinya hamwe na kirigiriro athina maria manyitaga ndumigwate Jehova we nigo mumburithagia ndugagikue ngoro amu guku mucii wa utugi na utana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi sindi nalia namulilia malebo amekata
kuokoka. Kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ukoretwo gĩtũthikĩrĩria, we ukoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Na kena Nairobi thite jiko inange gucuka ngari tukana moiki umwe warungi mukira wa bara turorete ngena gicimaira karanja githekana kianja guthi na kuriari gukinya merike na moiki meakwa kiruga mange muriambura thaka ekorathiatia tondu arathuka otathia yonete itarara Andora kenjera ne moyaine ne wegwetereire akenjera nguru ndaho nini engegekirira magere kamono mono tamoyaine miaka mingi aikia banana tunengere imundo aikia banana mwana kiuma meru aikia banana tutai mwana wene aikia banana mwana kiuma meru ona koroni kionje nitukuinuka nake ona koroni kionje tunengerei mundu tunengerei mamai oyana na moikio ciongea na maingira matatu yaguthi na banana ngoro-inĩ ngĩũria iniki yatũma karanja tiganĩrie thite cing'ethete na ndanjugĩre ũhoro wa mathaka ya anatia ithonĩ rĩu karanja witũ twĩrĩgaine nake arata mũndũ githĩ nĩ oragĩra thutha wa ikũmi gĩtũmi Nairobi na gĩcagi no makinya merĩ karanja tuoka nake Nairobi ĩgũcaria wĩra oyana na mũiki wa banana magĩthiĩ nake kinya mũthĩ ũyũ rithonĩ rĩu twĩrĩgaine nake aikia banana tũnengerei mũndũ aikia banana mwana ndakiuma meru aikia banana rutai mwana wene aikia banana mwana ndakiuma meru ona korwo nĩ kĩonje nĩtũkũinũka nake ona korwo nĩ kĩonje tunengerei mundu tunengerei mamai
Karanja maturaga majuragia Wathia tagicagi mundi no ninyonekaga Na toimagaranire nake tukĩhaica matatũ cia mũciĩ gũthiĩ nginya Nairobi ĩgũcaria wĩra Twakinya Nairobi o mũndũ agĩthiĩ njĩra yake Aikiambana na njũria ĩkaĩmũtaritha Mũkĩoya kabũri kamwe ka mũndũ na ndarĩ kangĩ Atũrĩa rĩragĩra kabũri kamwe kau gake Na ndarĩ kangĩ oĩ thutha na mbere tiga kau Aikia banana tũnengerei mũndũ Aikia banana mwana ndakiuma Meru Aikia banana rutai mwana wene Aikia banana mwana ndakiuma Meru Ona korwo nĩ kĩonje nĩtũkũinũka nake Ona korwo nĩ kĩonje tũnengerei mũndũ tũnengerei nĩ mũgũtũne Aikia banana tũnengerei mũndũ Aikia banana mwana ndakiuma Meru Aikia banana rutai mwana wene Aikia banana mwana ndakiuma Meru Ona korwo nĩ kĩonje nĩtũkũinũka nake Ona korwo nĩ kĩonje tũnengerei mũndũ tũnengerei nĩ mũgũtũne Oh yes, ucio tumwitaga Eddie MK here. Eddie MK here. Rwimbo rwitagwo Ahikia Banana. Tunengerei people. Mwana ndagiuma Meru. Very nice. Rwimbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwimbo rũthaka. Rũgĩtwambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwega biũ, nĩ tarĩki 6 mweri nĩ wenana nĩ 2026. Na hatiri ati ũndũ ũngĩ. Nĩ ithaa rĩega, ithaa rĩtagwo rĩa kũracũria na nĩracũria TBT. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Karibu sana, reke ngũnyitie ũgeni mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ndĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Angĩkorwo wĩna maũndũ marakũgia mothe, Ngai nĩ ekũmenya ũrĩa megũthira. Ndũkaigue wĩna gathĩna ona hanini. Bata nĩ kwĩyũmia na kũmenya atĩ maũndũ matitũraga ũrĩa mahana ndagĩka ĩno, nĩ macenjagia. Na kĩrĩa kĩega mũno nĩ atĩ macenjia ũgakĩririkana kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ na ithuĩ andũ nĩ tũkoragwo twĩna kaũndũ kau. Maũndũ mangĩagĩra tũtiririkanaga Ngai, tũthiaga tũthiĩte na tũgakĩriganĩrwo nĩ marĩa Ngai agĩbangĩte igũrũ ritũ. Otherwise mwĩhoko wakwa nĩ atĩ we ndũkariganĩrwo na maũndũ ũrĩa megũikara, Ngai nĩ ekũmaiga wega na nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga na nĩ agĩtũkinyũkithagia ikinya o pole pole nyagia ndagĩka ya mũico. Karibuni sana mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mũthenya waku wa ira ũrarĩ mwega. Nĩ twambĩrĩria, nĩ ithuĩ twambagĩrĩria mũthenya tabarĩra ya racũria nĩyo yambagĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩ, koguo ithuĩ twĩ aramithi nĩ ithuĩ twakĩambĩrĩria aramithi ĩno ya tarĩki ici 6 mweri ũyũ wenana mwaka wa 2026. Karibuni sana. SMS yakwa no ĩraruta wĩra kũrĩa gwa 22989 na ngagĩcokia ngatho mũno. In fact tamaka kwĩna andũ maingĩrĩte kuo ta mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera na Ivasha. Thank you mũno. Hena mũndũ aranjĩra kwerwo atĩa Shohi. Tuko pamoja sana. Nĩ Maiko Ndegwa aka waru akuma harĩa barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩ Macaki. Thank you mũno. Hena mũndũ aranjĩra etagwo Mũrĩithi Maguka wa Digital. Thank you mũno. Solomon Kimani wa Nyina Edition nĩ ndakuona ngeithĩria aikari othe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rwanyambo. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo ũyũ aretwo atĩa Wangari aranjĩra leo ni siku ya wamama. Hapana, leo sio siku ya wamama bwana, ilikuwa jana, sio leo bwana wewe. Sasa leo ni siku ya TPT, more than a TBT. Yada maũndũ waikora we sawa. Thank you very much. Thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania hamwe na ithuĩ. Yes, ndĩkĩrĩona mbia ndĩna mbeca njega mbeca njega ndenda ngorwo ngĩkũnengereria. Mbia ici nĩ cia kuma kũrĩa gwa cheza
ndenda tutwarithanie wega tondu ndaigua Jeff Mugawa wa Ithira mena Gordon ni magutwarithia wega riu ni nani ndenda tutwarithanie wega nigetha tutikahuhithanie o mundu akorwo akiona ciake ndakwirire ni igire 2000 riu ri thikiririo ria ndenda gwika ndenda riri ndirenda ukorwo ukioya thimu yaku oro riu kenyihanyie rwimbo riu rwa Eddie Kihia rwa mbere rugame nigetha nguonie ni atia ndenda thaa 7:30 saa 7:30 ngorwo ngikuhurira we ugukorwo wingirite gwa cheza no kaingira hau ukoya ugacagura ka box gaku ugekira pini we ni we ngwenda gukorwo ngihurira thaa 7:30 na ngukuhurira niki ngukuhurira nigetha ngunengererie ciringi ciaku ngiri cigana ngiri 2 sawa sawa ndenda tutwarithanie wega muno nawe ndenda woe thimu yaku oro riu uthie haria uhinyagira namba nona haria uhinyagira namba hau niho ndenda tuthie nawe na ni hakwa hetagwo phone he thimu ingi ungeigua hetagwo hagitwo keypad he mundu ungikorwo na karia ka button we uguthie direct hau he button ndenda uhinye *779 no hinye hash ndenda uhinye ki *779 hash *779 hash cokio hinya ga kuhura agikorwo nduri waingira ni ria kuria mbere na ndira encourage mundu wothe utari waingira gwa cheza aingire umuthi aigue mwago wa kwihotanira ekani uranyita aya agikorwo nduri waingira ni wona ya kurehera station ciothe cia Royal Media hau yambiririe ni Citizen Inoro Idramiona hau number 2 aya haha kiandari haha hena kirainire toka wandike na wandike 2 andika 2 good ya gutwara handu handikitwo cheza *779 hash win up to 1 million nona hau kianda number 1 yandikitwo atia cheza box nona niyo yandikitwo cheza box wandika 1 haha kianda hena kiraini ego gutwara handu handikitwo pick a box and win 100,000 wana number 1 ni box 1 number 2 ni wana box 2 number 3 deho kana wana box 3 na number 4 ni box 4 dredo shagure ka box ha to box tu netona turia twina bia ni tutu twiri turia twina mbeca ni twiri kogwo hena twiho tutari na bia no riu ndungimenya no nginya ucagure nigetha umenye kana ni wa kena mbeca wacagura tuge wacagura 1 irakwira enter your M-Pesa pin to open box 1 and win nega kurehera handu ungikira pin yako riu we no pin ugwikira igana wanyita we no pin yaku gukanyiriria hau sawa sawa wakanyiriria pin yaku hau uhoro wikare wi mwega ni tondu ndenda thaa 7:30 thaa ici ni thaa 6 na ndagika 33 thaa 7:30 1:30 am turanengereria mundu umwe ciringi ngiri 2 2000 Kenyan shillings ici ni bia ciaku ti bia ati ndirakunengererio kanengere mundu abana ni mbeca ciaku we mwenyewe ni bia ciaku ndirenda ngunengere nigetha uhanyuke o kuria ukahanyuka kana wike o kaundu karia ungienda ukorwo gikana gacio mbeca ici ni ciaku Lucy watwana Lucy N1 Njohi we muheshi mtarajiwa ici ni njui no iguteithie kambeini-ini ni igiri kogwo ikanga wingire kuria gwa *779 hash oro riu ndagika ino twinawe haha ngoro gikunengereria mbeca na ndenda ngunengererie thaa 7:30 umuthi ni muthenya uria twaragia maundu megie mirire miega na mirimo ngurani twina Dr. Miriam tugwikorwo twinake ndagika itakiri kuraya kiuga ni kwihanda thaa 8 tuko na yeye hapa nigetha tukiaranirie no mbere yo ri ndina maundu maingi muno sawa ndina horo mwega ndina ndeto njega ndona mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat ari kuria free area thank you muno mundu gwitwo Mugristi original wa Thufuki asante sana Michael Jogu akifiriguo nawe ndamona thank you *779 hash TBT re
yagire. Na ndiroka na uhoro mwega wa kuma kuria kwa Equity Bank aria marakwira Dare to Dream. Na tondu ni njui mwihangiri, we mundu urutaga wira waku, we mundu wi biashara ciake, we mundu urokaga handu, ndirenda woe karamu na karatathi njuke nguhe horo mwega wa kuma kwa Equity Bank Dare to Dream. Horota no kinyanirie kindu gigwitwo kiroto giaku unyititwo guoko ni Equity Bank. Sige karango ando itonie ke makamono ke oria ngoro ineka ego kwa sei karango nando irende agacia moiro amina sirunde kerigane rwane sigondere tone baba mujiari dekaye kamyaka 10 okamwero ne magambo na nyike muhiki muthaka manege tumero ke arome amina sirunde nakondo kerera ne wagathoni baba neterire andu ajane methembe tatu ndengeria ngoe karuga mucojo na gicoka nginjira ni kuri metagwo sirunde amina sirunde kwaria mami na we sirunde gitumi uthaka waku wautwire irio cia arome ucenjanagia arome tanguo na niguo guthukire ni murimu uyu wa ukimwi amina sirunde chunga ukimwi sana. Mo maraya doreke tutigane dioka ikione mo maraya kanitha ine wito amae maike kwena yetu ahono kune kosagora kamwe ikie amina sirunde ikenda uthukerie rito riakwa gitumine tondu enie kanjora maragwa na ndingenda kwaga githurano giki giukite utwikite misisi maina amina sirunde keriganirwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũciari ndĩkaye kamyaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka manege tumĩro kĩa arũme amina sirunde kwaria mami nawe sirunde gĩtũmi ũthaka waku waũtuire irio cia arũme ucenjanagia arũme tanguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi amina sirunde tondũ niĩ ndire mũmaraya ndũreke tũtigane thiũka ikione mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie amina sirunde sige karango andũ aitũ niĩ maka mũno kĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangago na ndũire ndĩaga cia moirũ amina sirunde iyo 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 ayo wapi kule amina sirunde
yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Mainaji rwimbo rwitagwo Amina Sieronde. Very nice, rwimbo ruthaka muno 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 guku ariko Inoro mucii wa Tugino tana thaa thitari wina ndagika 41. Oh yes, na thank you muno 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 we thiete na mbere na gututhikiriria kuria guothe uri asante sana gacokia ngatho muno muno ni undu wa ndumiriri icio rathii na mbere na kunjikiria kuria gwa 22989. Yes, riu Kenya benguhe uhoro ni tondu Vegia Equity Bank irakwira rota ukinyanirie kiroto giaku. Twi haha tukinyanirie kiroto kiu nawe tuone ugikura biacara-ini na maundu maku mothe makinyanire ni amu ithuĩ turakwira dare to dream. Tathikiriria kaingi na kaingi wita muhuri wa biacara uria njui ni urokaga wira waku no geka maundu maingi ni twikoraga hatikaine kana ni wikoraga hatikaine ya gukorwo ati hena andu magurite indo, hena andu meho magurite indo na magura indo ici ri matikurihite na ringi mbeca igakorwo ni irathi uguo igakorwo ni irakurehera thina no ndu cio ringi na ringi ni uthiaga uguo kahinyiriria biacara ugakora mundu ni aragerera mathina maingi muno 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 makiria twitaga working capital kana mbeca cia oro muthenya ukaga mbia na haha niho ukoraga kiroto giaku kana biacara yaku ikiambiriria gukundera ukambiriria kurigwo riu ni ndore naku ni thie naku riu ndukamake ringi guku kwa Equity Bank bengi iria kinyanagĩria iroto ciaku na iria guteithagĩrĩria guthie rugendo rwa gukorwo gikinyaniria kiroto giaku riu ni merutanĩirie na ni maramenya wega ati we wi muruna unginyitwo guoko kiroto kiu giaku no gikinyanire biacara iyo yaku no ikure guku kwa Equity Bank no korwo kiamukira kiria twitaga kindu gigwitwo info iria twitaga kindu gigwitwo riri finance kana mbeca up to 10 million Kenyan shillings. Ici ni mbeca customer ni arokite ira na arakwira ihi tukariha mbeca ici, aragutigira invoice na arakwira tukariha mbeca icio mweri ukite tugeka uguo hindi mwisho wa mweri tukariha hindi no no ndu ucio ringi ni ukuhinyiriirie na ringi ni uragambia ndukage mbeca ona hanini ni amuru no uthie kwa Equity Bank uthie nginya uheo kimanjika kia nginyagia ciringi milioni 10 iria igukorwo igikava gicunje kia 80 harĩ 100 kia muigana wa mbeca iria citarihitwo nigetha uthie na mbere na kindu gigwitwo ki biacara yaku. Ndakwira atia kaingi ni riria turutaga wira mabiacara-ini maitu na kindu gigwitwo invoice. We ni wahe mundu invoice ni ukariha na mundu ucio nima ni akariha ni uguo ni akariha no riri ndungithie kumutindikiriria rihe tondu riri ni mwaiguithaniirie noguo niguo rutaga biacara. Handu ha biacara yaku hinyiririke ri, handu ha biacara yaku yage guthie na mbere uremwo ni kuri handu aku kana uremwo ni kuri ha suppliers na maundu macio mangiri nduthie tu kwa bengi ya Equity Bank umere atiriri nie ri njitagwo Ng'ania Njoro wa kindu gigwitwo ki auto spares nyendagia kindu ta kiu we wathie ku kamera atiriri nie ri ai ndirihitwo ni andu aya na nie ni ndiraigua ngiremererwo biacara yakwa ni irathie kahora ndiraremwo kugira indo kuma gwa suppliers na ndeto citiganite ni megukuhe nginyagia kimanjika gia 10 million iria igukorwo ikirugamirira gicunje kia 80% kia mbeca iria ukombetwo kana invoices iria wikite atia ukoretwo ugikineo ni andu kana aria ukombithitie. Equity Bank ni maramenya wega no nginya wira waku uthie na mbere biacara yaku no nginya irute wira no nginya uthie na mbere na wira ugietagirira nikio bengi ino ya Equity Bank irakwira ni uguo ndukamake mwana witu niki ni tondu ntuikiroto kiu giaku turamenya ni gigakinyanira uka tukunengererie kindu gigwitwo financing tukuhe bia up to 10 million iria igukorwo ikirugamirira 80% ya mbeca
iria utakirihitwo kugerera kindu gigwitwo invoice. Ino niyo tureta invoice discounting. Koguo no guthie wingire kuria gwa ruhonge ruria rugukuhiriire rwa bengi ya Equity Bank, akorwo ni rwa Ruiru, ni rwa kuria kundu gugwitwo Juja, Thika, kana kuria kundu gugwitwo Makongeni, o hari uri ruhonge ruria rugukuhiriirie muno rwa Equity Bank thiumere atiriri u niguo guikaire njitagwo Kamau Auto Dealers, twikago no guikarite o na ni meguguteithiriria. Angikorwo ndukuhota kuingira ruhonge-ini ruu ri, ndukioe thimu yaku oro riu wandike SMS, na SMS ino kwandika atia? Ukwandika kiugo SM na E, SME, ucoke wandike invoice discounting. Wona wandika invoice discounting ni mekumenya oni mundu uragerera mathina megie gukorwa nengerete andu indo matirihite. Ucoke wandike branch yaku. Branch yaku ni iriku? Ni ya kundu gugwitwo Kirinyaga, ni ya Mwea, ni ya Naikuru, ni ya Nyahururu? O hari ukwandika ni megukorwo makimenya. Ucoke utume ndumiririo ya ritwa SME ya kindu gigwitwo invoice discounting na ya kindu gigwitwo branch yaku, umitume gwi 24990. Ndakwirire ino ni namba utabatie gukorwo utari nayo, ino ubatie gukorwo i thimu-ini yaku, iyo ya 24990. Wona weka uguo, riu we rugendo rwaku na thabari yaku nyitwo guko na gukinyaniria kiroto giaku na bengi ino ya Equity Bank, umenye cira-ini uguo. Ndakwira atiriri, guko kwa Equity Bank turauga dare to dream. Orota no kinyanirie kiroto giaku utari na guoya no utari na njiriri, niamu bengi ino ya Equity Bank irutanirie guthie nawe ikinya gwa ikinya nginya ugakinyanira. Oh yes, riu thaa ici ni thaa thita ina ndagika 48 na no turathie wega muno kuria gwa 22989. Ndumiriri cianyu gutire itarona, one mwe gutire itarona, ciothe ndiraciona na ngagicokia ngatho. 22989 no muraingira, ni murangenia muno tondu ni muraingira kuria gwa cheza star 779 hash, star 779 hash. Uraingira kou ugakorwo waingira kou ni urauma na kanyamu. Twarikanira atiriri, aikondu unaigua ngitariria ni ngutaririo ringi. Ndina ciringi 2000, 2000 Kenyan shillings iria ndenda kuneana kuria gwa cheza. Kiria ureka ni gwika atia? Kuoya thimu yaku o tariu thaa ici ukahihinya star 779 hash. Wanyita star 779 hash. Ugacoka ugathi hau ha cheza ni ukuona hau handu handikitwo cheza star 779 hash, win up to 1 million. Ugacagura cheza box. Wacagura cheza box igakuhingurira tu boxi, ugacagura ka boxi karia karagukenia, karia ureciriria kena uhotani, ugacoka ugekira pini yaku. Warikia gwika uguo mundu wa Ngai, ukimaliza kufanya vile basi maundu makagirira. Ni ndina 2000 thaa 7:30 ngorwo nginengerana ciringi 2000. Niwe ngunengera, wewe kogwo star 779 hash.
inogete niĩ nĩ gweterera woi woi mwendwa sweet ndĩ mũnogu woi nĩ inogete niĩ nĩ gweterera Oh yeah, social ni mutigaire Queen Jane, rwimbo rwitagwo ndĩ mũnogu, TBT ndio hiyo. Hata wewe unasikia vile inaenda Oh yes, na turathie wega vio tuichonjo kabisa. Thank you very much. Korea kwa 22989 na Henad, hey, request cia nyureke idemwire. Request cia nyureke idemwire, Aigua, riu taroro ni rungidetio ni mundu gwitwo Nduro wa Njogu. Roro ni ndirakunegereria ro riu. Chakirini mwendo tiga kwandikire tumarua onini wa mbere ni ngeithi nyingĩ mbia makerinde na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Chakirini mwendo tiga kwandikire tumarua onini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbia makerinde na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Chakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo
nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby rĩna gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Misaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmisaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Oya rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu arĩ o kũrĩa Kĩrũgũya nĩwe ũkũnjĩrĩte ndĩmũnengererie rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo George wa Njaro Mũtigaire. Yes, rwĩtagwo marũa ma Jacqueline no mekwamba marũgame marũa macio ma Jacqueline nyambe ngũtware rĩngĩ kũrĩa kwa Equity Bank tũrauga nĩ Dare to Dream. Tareke ngũria atĩrĩrĩ ndikane atĩ biacara ĩyo yaku ĩyo hau ũrokaga kĩnyũthi kĩu gĩaku bushĩrĩ ĩyo yaku harĩa auto spares harĩa ũrokaga harĩa sirio-inĩ yaku nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna insurance. Ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũĩ na nĩ ũĩ atĩ kũgĩa na insurance ũgakava wĩra ũcio waku atĩ kũngĩgĩa mwaki kũngĩgĩa maandamano wĩywo kana ona ũngĩywo naturally ũkũiywo ũguo nĩ ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo. Na rĩu rĩngĩ na rĩngĩ we wĩta mũhũri biacara nĩ ũgĩaga thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gũkorwo ũkĩamũkĩra ũkĩrĩhĩra insurance no karigwo rĩu mwathani rĩu ndeto ĩno ya insurance rĩu ngũrĩha atĩa nĩ ndĩrerwo ndĩhage oro mweri nĩ ndĩrerwo ndĩhage o paia ũkarigwo mũno ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka. No rĩu bengi ĩno ya Equity Bank nĩ tondũ nĩ ũĩ we wĩ mũhũri wa biacara nĩ ũĩ kĩu nĩkĩo kĩroto gĩaku ũrageria gũkinyanĩria. Rĩu nĩ ũkĩte na mũbango ũretwo insurance premium financing. O na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ we kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũthiĩ bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe rũhonge rwa Equity Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie wona wathiĩ kũu ũkamerania mũbango wakwa nĩ ũyũ na bengi ĩno ya Equity Bank nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we wĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra ĩrakũrĩhĩra kĩndũ gĩgwĩtwo insurance premium payment cia nginyagia mĩeri 10 ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ũtarĩ na stress ya mbeca cia kũruta wĩra. Tareke ngwĩre korwo ũraruta o mweri rĩngĩ nĩ ũgiĩkaga mũno no bengi ĩno ya Equity Bank ĩroka ĩgakwĩra bana ndũkaigue wĩna thĩna reke tũkũrĩhĩre we ũrĩhage o kahora we nĩ ũrĩtũrĩhaga oro kahora ithuĩ tũgũkũrĩhĩra upfront mĩeri 10 kĩrĩa ũrabatara gwĩka akĩrĩ ũgũcerera Equity Bank ũthiĩ ũmere rĩu gũikarĩte ũũ niga biacara karĩa ndutaga mangai gaka ga biacara nĩ ndĩretigĩra hihi kũngĩikara o kana gũikare o na ndĩna insurance ĩno nĩ ndĩretigĩra nĩ tondũ ndĩrona nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka nĩ kũrĩha harĩa kaĩ mũtangĩndĩhĩra na niĩ nĩ ndĩmũrĩhĩra marakũrĩhĩra nginyagia mĩeri 10 10 months ya gũkorwo atĩ nĩ makũrĩhĩra upfront na ũgakorwo maũndũ maku me sawa ĩretwo insurance premium financing. Na we kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka nĩ atĩ bengi ĩno ya Equity Bank nĩ ĩragũteithia gũkorwo ũkĩheo mĩeri ya gũkorwo ũkĩrĩha. Nĩwona ithuĩ nĩ twarĩha we tũrĩhage na mĩeri ĩno koguo ndũgũkorwo wĩna thĩna ndũgũkorwo wĩna gĩthĩ ona kĩmwe gĩa gũkorwo ũkĩruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩka atĩa no gũthiĩ rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa bengi ya Equity Bank ũmere niĩ nĩ njoete biacara ndĩna biacara ĩno na niĩ ndĩna
nĩ ndĩrenda mũndeithĩrĩrie haha kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo insurance nĩgetha biacara yakwa ĩtige kũhinyĩrĩrĩka. Wona weka ũguo rĩ, maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Na tathikĩrĩria ũrĩa ũreka akĩrĩ o gũcerera bengi ya Equity Bank rũhonge rwaku rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. Wathiĩ hau maũndũ maku magakorwo me maũndũ marore na ũgakorwo wĩ mbere na ũgakorwo wĩ sawa sawa. Angĩkorwo ndũkũhota gũkinya rũhonge-inĩ rũrũ rwa Equity Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, oya thimũ yaku SMS kiugo SME no coke wandike kĩndũ gĩgwĩtwo insurance premium financing. Wandike hau ũguo, kana no wandike insurance premium financing kana insurance financing, nĩ mekũmenya. Mũcoke wandike branch yakwa nĩ ĩrĩkũ, nĩ Kĩrũgũya, nĩ Mwea, nĩ Naikuru, nĩ Njoro, nĩkũ, nĩ megũgũteithia. Ũgũtũma kũ? Ndũmĩrĩri ĩyo wandĩka kiugo SME, wacoka wandĩka insurance premium financing, wacoka wandĩka branch yaku nĩ Njoro kana nĩ Kĩrũgũya kana nĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Rĩu ũgũtũma ndũmĩrĩri ĩyo gwĩ 24990. Atĩ ũkũmĩtũma kũ? Gwĩ 24990. Twĩ hamwe nĩ twaiguithania atĩ ndũkagiĩke nĩ insurance ona hanini. Aya, ũhoro wĩ naguo nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ ũmenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Koguo fanya hima wĩingĩre kũu kwa Equity Bank. Turauga nĩ Equity Bank, dare to dream. Aya, ndĩrenda ngũnengererie rwĩmbo rwĩ haha wega, no rũrũ nĩ ngũkũnengereria vizuri nĩgetha maũndũ maku maikare me very nice. Tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tathutũkania ya kũrĩa nai. Oh yes, mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Kĩarũtara, rwĩmbo rũu nĩ ngũkũnengereria wega, rwĩtagwo tũra nĩ mũritũ. Ndĩrenda gũkũririkania rĩngĩ atĩ bengi ya Equity Bank, bengi ya Equity Bank ĩrakwĩra rota no kinyanĩrie iroto ciaku. Ndagũtarĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩhagwo na invoice, we ũkagokerwo tu supply indo ici nĩ tũgakũrĩha mũico-inĩ, we ũkoragwo ũkĩruta wĩra na invoice. Ndũkareke wĩra waku ona ũmwe ũrũgame nĩ tondũ atĩ invoice itirĩhĩtwo, nĩ tondũ atĩ client yaku matirĩ marakũrĩha, nĩ makwĩrĩire nĩ megũkũrĩha no ndũrĩ ũramũkĩra mbeca. Ndũkamake, nĩamu we no ũngĩkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa bengi ya Equity Bank, umere niĩ ndĩhagwo na invoice ciakwa nĩcio ici, biacara yakwa nĩ ĩragerera kahinda karitũ, nĩ ndĩraremwo nginya nĩ gwĩka maũndũ ma kĩo mũthenya nĩ tondũ ndikĩrĩhĩtwo. Rĩu rĩ, mũkwenda atĩ andũ aitũ, na tondũ bengi ĩno ya Equity Bank nĩ ĩkũheaga gũtwĩga gũthikĩrĩria, nĩ ũĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩa bata, ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, tũgũkũhe gĩcunjĩ kĩa 80% kia mbeca iria ũtarĩhĩtwo we ũthiage na mbere na wĩra waku. Rĩu na no makũnengererie nginyagia mũigana wa 10 million Kenyan shillings ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na wĩra waku. Rĩu gũkĩrĩ bengi njega gũkĩra Equity Bank, gũkĩrĩ bengi ĩragũthikĩrĩria na ĩkanyita guoko kĩroto gĩaku gũkĩra Equity Bank. Ndũkĩhanyũke kuo mũndũ wa Ngai, we nawe wĩna biacara na nĩ woete insurance na nĩ ũraremererwo nĩ ũrathiĩ ũguo kona reke ngwĩre nĩ ndĩraikara ũguo ngaigua gathĩna hana harĩa, ndĩrarigwo biũ maũndũ megũikara atĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩtengeretio nĩ insurance. Na nĩ wega by the way ona gũkĩoera wĩra waku insurance nĩgetha kũngĩkĩhĩa kana kũiywo kana ona kũgĩe na ngahĩha ũthũkangĩrio indo nĩ ũgakorwo ũkĩrorwo nĩ insurance. Rĩu bengi ĩno ya Equity Bank yũkĩte ĩgakwĩra atĩrĩ, ndũkamake ũgĩtinda atĩ nĩ kũrĩ hatĩ nĩ ũteng'eririo avana. Ithuĩ tũgũka tũkorwo tũgĩkũnengera kĩndũ kĩretwo insurance premium payment cia nginyagia 10 months, igakorwo citandaĩtio guo nginyagia ta mĩeri 10. 10 months ũgakorwo wĩ mũndũ ũtaragiĩka ona hanini, atĩ wĩra waku ndũrũgamĩte nĩ tondũ atĩ wa insurance. Ndũkarũgamie wĩra nyina wa Wangari avana, tiga atĩ kuga ndũkwenderia andũ cirio mekũrĩa kũ na no kaũndũ kanini ka insurance. Ndũteng'ere
ruhonge ruru rwi hau rwa Equity Bank. Tengera ruhonge ruru kukuhiriire rwa Equity Bank, thiumere thina wakwa no insurance makunengere ino tureta insurance premium financing ya nginyagia mieri 10 urihe kahoro tari na thina. We nawe tugire ni uhoro wa kindu gigwitwo kurihwo na invoice, tengera Equity Bank yo ihakuhi nawe, thiumere thina wakwa ni kurihwo na invoice. Na riu ri ndirenda biashara yakwa rugame, ndirenda mundeithio. Bengi ya Equity Bank egukunyita guoko egukinyi hari orenda, na ndakwira atiriri no guthie tu ucerera ruhonge ruru rwi hau, akorwo wi kuria Banana kana wi kuria kundu gugwitwo Githunguri, no ro hau hanyu thie cera na uteithike. Na ndakwira atiriri ungikiremererwo gukorwo ati mathaa maku matiretikira wingire uthie ku bengi ya Equity Bank, nduoye thimu yaku wandike SMS. Ukwandika SMS yambitie na kiugo SME, SM na E, wandike thina waku, akorwo ni wa invoice discounting kana ni wa kindu gigwitwo insurance premium financing, ukwandika hau ucoke wandike ruhonge rwaku ni ruriku, akorwo ni rwa Githunguri, akorwo ni rwa Kagwe, akorwo ni rwa kuria kundu gugwitwo Rwaka, wandike oro hau ucoke utume ndumiriri yo wandika SME, wandika thina waku na wandika ruhonge rwaku, ukumituma kwi namba ino ya 24990. ukorwo wi mundu wi sawa. Equity Bank turauga dare to dream, rota kinyanirie kiroto giaku utari na guoya. Thaicire ni TBT na ni TBT Jagavio, guku ni kwa Inoro. Andorothu koronu gagarore Kenya-ini, baba kundete igere agambaga tanduthi. Maetanirie na muthuri umwe wari wa itura-i, muthuri ucio ari ngati thakame ria njuru. Inegene na beteka kwari gicanjama-i, baba kigutha muthuri igutha ria kiurago. Cira wa ciro baba kiowo njera miaka 6, tugitigo riũa-ini na mwari wa maitu. Watigirwo gicagi kia ndurika cia mung'ethoi, kuria uge wa rume wakigiriire igeca. Kampeni ya uru wa baba ekirwo ni atumia-i, athuri a kanitha tondu ni anyuaga kari. Makiakana njera baba witu ahurwo-i, atwarirwo thibitari atekwigua. Ikimago-ini riboti igiuka baba ndari hoi, ona ndarekirwo arikie kiho kirioirwo. Kwithire no Ngai uri bata nake, ni ndamenyire ati nyumba itire managira. Riria baba kwire kwagire njege cia muniko-i, ingi ni mburuka njuru njukimwaria njarie. Utonga wothe wa baba wa mburi na ng'ombe, migunda na mburoti ciendirio kimungunyo. Tukirwo tuthie biu kuu tutire na wako-i, tukirwo tumire bara tugethe maitu. Aria thuikagio tiwe guaga ni twathire, okare matukagwa tugiethaga maitu. Tondu kuma tutiga ndaigana nari kwigura-i, marakara manene merirwo ni mutino. Ngai ni aromboyagia wothe uria mukayagira-i, ona tutonete maitu tukiona wira. Gutiga mwao wakoraga igima ni twagire indo-i, maitu rio haria uri umenye no turagwetha. Oi Wakarani, ida wa Wachira. Kazana.
mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 383 hash. Atendore wakoma thibitare atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩkwĩmenyerera Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 383 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 271 hash. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 271 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩguo mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi sindi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Inooro FM ceceni yaku nawe nĩtũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inooro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inooro FM. Arũgamĩrĩri amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inooro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana.
na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathukume ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agicagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika tigakurira mwendo andu gatume ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo silaha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika Icheno yaku na ya ciana cito nde ciekagira muko ndewera inene guonda mumisi mwendo anga miroranga na guohwa ine nde cigaga mitwe ine tonyiagie wae amwe ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika Lekedie mwendo lekedie mae lava lekedie mae sweetie nengereria tu furungo twakwa mwendo lekedie wera wona ndakinya ngagotomera marua makuga tini ndakinya ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika
Oh yeah, social tumwetaga wa home wa maigere rwimbo rwitagwo wa Bijan. Rwimbo rũu nĩ rũ reke ngwĩre andũ arĩa makenetio nĩ rwimbo rũu ndikuga mwetereire rwimbo rũu rwa Bijan gĩthemba kĩu. Mũngiristi Mũngiristi arĩ kũrĩa Subuki arauga nĩ hau gathima nĩtwetĩkĩra. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Salome wa Fresh Meat onake nĩoya guoko igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩetĩkĩra. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo nake agĩtĩkĩra. Arauga nĩ vau munene. Nduro wa Njogu rĩu nĩwe tarahutĩka ũyũ. Watu wamefurahia sana. Thank you very much. Na thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989. Maũndũ ona nĩ mega makĩria. Ngagĩgũcokeria ngatho. Rĩu rĩ ciatigaria ndagĩka 7 thaa 7:30 ikinye. Thaa 7:30 nĩoĩ nĩ atĩa tũreka? Tũranengerana ciringi 2,000. Thaa 7:30. Koguo wĩna ndagĩka 7 minutes cia gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779#. *779#. Angĩkorwo ndũingĩrĩte kuo igira oro rĩu. Ndĩrenda wĩingĩre oro rĩu kũu gwa *779#. Ũcagũre cheza box. Ũcoke ũcagũre ka box gaku na wĩkĩre pini. Ndiroka gwĩtanĩra ciringi 2,000 oro rĩu. No ĩkorwo by the way we nĩwe system yetereire nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũnengereria mũhotani ũcio ũngĩ. No ĩkorwo nĩwe system yetereire ĩkorwo ĩgĩtũnengereria mũhotani ũcio ũngĩ. Kwanyu nĩku tokorwo nĩ kũrĩa hihi macini ĩranjĩra tũkorwo tũgĩthiĩ. Ndagĩka nĩ 6. 6 minutes. Rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Samu wa Kĩambo nĩ rwa ndagĩka 6. Rũkiuga nĩ gũthira ngorwo ngĩkũnengereria mbeca. *779#. Cheza box. Cagũra ka boxi na wĩkĩre pini yaku. *779#. Ndagĩka nĩ 6 rĩu. 6 minutes. Ingĩra na ndũkerira. Sami Kiambo Mundo nĩ oragia Tonanira tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra nĩndĩtera na ngaigania ngĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ Ukenjero na wetaguo noketa Ukenjero na wetaguo noketa nama Ando enda timokimo wa mata Utairie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na meito yakwao Ekio mundu eteithie na meito yakwao tene Kanatia Kathiaka Wana Wanjeri Hapo wa Kiambo Ngai mekere gĩthiũrũrĩ tondũ ũrĩa gwatuka tiguo gũkĩaga mwĩra wa ngoroto nginyo gakinya nĩciaraga nĩkahuna mwene ikaire nĩciaraga nĩkahuna mwene ikaire o hau tondũ wendo ti mũkimo wa mata ũtahĩrie komuna kaigũ wa nyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Nekio mundu eteithie na meito yakwao Nekio mundu eteithie na meito yakwao tene Kamau wa Congress Na Gideon Ukiuga atia Orwo niwe Menyete ate wale iniolo liambake Wale mburi arwaga theta kiraga Na mea ngota njoke konga iroa Idewe nyongo ya mwingeria tagaga Idewe nyongo ya mwingeria tagaga mutanguri Hakiangai
tondo wendo ti mukimo wa mata mutahirie komuna kaigo wa nyina na gĩcingane kĩaiyũire ngwatĩro ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao tene Sami gaitũ Kaeribo Media ũkiuga atĩa ona ũrĩ Felix mũndũ mũgo mwana mũndũ atũrĩte atekũbatithio nĩkuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ingĩtũra ngũthaithaga tũke mũciĩ na cindano ya mĩaka 11 na cindano ya mĩaka 11 thĩinĩ tondo wendo ti mũkimo wa mata ũtahĩrie kũmũna kaigo wa nyina na gĩcingane kĩaiyũire ngwatĩro ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao tene mũndũ nĩoragia Sami Kiambo okũrũgĩrĩra nĩndarega kũhũra maĩ na ndĩrĩ igũte mĩigua yakwa rĩngĩ na ngĩma nguya itikana hĩtũke itarĩ mĩgwĩ ndĩrĩage ciarando na ikĩhĩtũka ndĩrĩage ciarando na ikĩhĩtũka na igathiĩ tondo wendo ti mũkimo wa mata ũtahĩrie kũmũna kaigo wa nyina na gĩcingane kĩaiyũire ngwatĩro ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao ekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwao tene Danjo Rio Renge Tuhorane O mũndũ eteithie mĩitũ yakwao utanatuka Nganga Francis etagwo Samuel Kembo na rwĩmbo nĩ ruo rĩu rwega rwĩmbo rũthaka mũno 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 ngwĩrire nĩ mbia ndĩrenda tũheane nĩguo si tuli agree rwĩmbo rũgĩthira rĩ tugire atĩ rwĩmbo rũkiuga nĩ gũthira ũguo nĩ mũndũ tũranengera mbia nĩguo good rĩu rĩ enda wĩikare oro hau enda tuneane mbeca ici nĩ 2,000 nigetha tucoke thaa 8 no thaa 9 nĩtũkũneana ingĩ thaa 9 nĩtũkũneana ingĩ reke tuhũrĩre Jane Jerry wa Kamau Jane Jerry Kamau tumpatie yeye pesa hello kwerwo atĩa Jane Jerry wa Kamau nĩ kwega ona niĩ ndĩ mwega biũ rĩtwa rĩakwa nĩ Cohi wa ithe Fethi haiya kuguo na rĩmwe Ngai Mwathani nĩ akandirikana agĩkũririkana Jane witũ kai niĩ ndũraga ũguo njiguaga mũgambo waku wega niĩ ndĩ silent listener rĩu we ndũkamake ndũrĩ silent tondũ rĩu rĩ ndũkuona cheza ya njĩra nĩ ũkũingĩrĩte kuo niĩ ndũraga ũguo kuma mĩaka mĩingĩ ona rĩrĩa arĩ ya gũkanyakanya ũtũire kũu niĩ ndĩrĩ o kuo rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ 2,000 nĩ ndamba ndakũnengereria ũguo Jane witũ
Amen. Amen. Uria waragia ukana maundu mega muno. Thank you Jane. Wiko Jane witu. Inde kundu gwitagwo Hagatheru niku ni county iriku iyo? Guku no Nairobi. Aya, o guku mwena uriku Dagoretti kana? Dagoretti, Hatheru. Ni haiguika ta hana Dagoretti kaundu. Utana kinya Jackson. Oh. Yes. Riu indo ciaku nacio Jane witu? Amen. No thie na mbere utindike view ona kwina nyingi view mbeca ndukaigua ati wina thina. Ni tondu icio ni igugwikangia mbere kidogo. Amen. Nake Ngai akirute wira wake. Thank you muno. Thank you muno Jane. This is the first time. Weterwo mbeca ni inoro. Riu umenye wambiriria muthenya wa muthi iti tariki 6. Amen. Kwambiriria riu hau Ngai egukuonekanira o makewe. Thank you muno. Asante na Ngai akwende makire. Niguo. Thank you. God bless you all. God bless Inoro. Thank you Jane. Thank you. Good. Ucietagwo Jane. Ciathie kwi Jane Njeri wa Kamau. No akundu atwiragwo Agatheru. Wagatheru kuria Dagoretti. Nikuo ciathie. Ngiri cigana? Ngiri au? Ngiri igere. Andu a Ngai. Ngiri igere. 2000 Kenyan shillings. Zimeenda hivyo. Dakenda twina ingi. Weri nawe ni wingire kuo *779#. Waigirore muthaka gatagatinye kandui nongerwa tuvitugo twakitwega Waigirore muthaka gatagatinye kandui nongerwa tuvitugo twakitwega Niondo wa wendo mwendo murata Niondo wa wendo mwendo murata Shamka nayo wanarengo Kageria gwetiriria na ndingeonera maĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Kageria gwetiriria na ndingeonera maĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata Shamka nayo wanawengo Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhuthia arĩa moragia tũngĩtiganagia Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhuthia arĩa moragia tũngĩtiganagia Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata Shamka nayo wanawengo Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga wahea ngoro mpaka gũtuĩria Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga wahea ngoro mpaka gũtuĩria Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata Nĩ ũndũ wa wendo mwendo murata
gotire handũ atĩgĩte. Mũrei wa njukũ atendete na mĩromo no ngoro-inĩ gũtirĩ handũ atĩgĩte. Nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa woirue wendo mũrata, nĩ ũndũ wa woirue wendo mũrata. Shamkana wanarwengo nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata. Hapo hapo
icio ndauga cikoroka cirĩ igere nĩ cia mũndũ gwĩtwo John etagwo John Disho rũu rwari rwa John Disho nĩ ngũgũthakĩire rũngĩ hau nĩ ndakonda kũnengereria rũngĩ rwa itherũ rĩ mũthaka rwainĩtwo nĩ brother cietagwo Rwengo Brothers harĩ na John Disho harĩ na wa Mũmbe na yarĩ thaka mũno bandi yarĩ very nice reke ngwĩre tiga mathaa mateng'eraga gũteng'era rĩu atĩ citigĩtie ndagĩka 17 nĩgetha ihande thaa 8 na thaa 8 twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Miriam wa kũrĩa Jani Wellness nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega na mũno tũgũkorwo ona tũkĩaria kĩndũ gĩgwĩtwo anemia ndiũka nĩ ũrĩ wathiĩ ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ndũrĩ na thakame ya kũigana kũrĩ andũ marigagwo rĩu tũgũcoka tũrore na kũrĩ ningĩ gũcoka gũikarĩte rĩu maũndũ macio nĩ magiaga andũ mũno so tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo wega na nĩ wega kũrĩ wewe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ wewe ni mtu ya nguvu sana we mũndũ wa bata mũno koguo ngĩnyandĩkĩra ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena gani nĩ ngũkena na nĩgetha ona ikiuga nĩ gũkĩingĩra thaa 8 onawe ũgĩkorwo wĩ sawa nĩguo ici ciothe ũmenyete makani request ici nĩ ndona nginya mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashau mitambo-inĩ mũno ici nĩ request cianyu
riramuka iye wayune kare ode koro modo winorogi wake agaikia rũĩ modo winorogi wake agaikia rũĩ mũthererio biũ weka ekotora ekumagia maito yune enakakumbia enyina wa malikia emaito yune nejiarire goro na wa malikia aketiarĩramuka iye wa yune kare ode koro mũndũ wĩnorogi wake agaikia rũĩ mũndũ wĩnorogi wake agaikia rũĩ yeni wĩkarathime rĩu tũkĩngaithĩria pitangata arapugata wanted $1,000 alive
Oh yes, turathie wega vio. Tuko chonjo kabisa na thank you mono. Nĩ kũrĩkĩrĩria nĩgetha rĩrĩ maũndũ makorwo me sawa na request cianyu nĩcio ndĩrathiĩ ngĩroraga. Rĩu ta rũrũ rĩ rwĩtagwo Kĩnyanjui Mambarita. Rũrũ rwĩtagwo Kĩnyanjui Mambarita. Rũrũ nĩ gwĩtio ndetio nĩ kanda ĩtagwo Chege wa Step arĩa kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida. Chege rĩu salimika sana wĩ kũrĩa Florida Cocoa Beach, salimika zaidi. Kĩnyanjui Mambarita gĩthongorino mbere ũkaga kumuninda ũraithare Kyawashuka washuka ni ndani yako. Kyawashuka ni ndani yako. Dige morekya newe watoma kiraikoga kwa geiteke ningene aratomire mukebe unyeke guthukia muno ngogia yakwa yurite dige morekya niteiro ni mwenenyaga dige morekya washuka ni ndani yakwa. Shotonda gulaidare dongolino nene ukakumudinda gulaidare ketuinuke Kĩnyanjui netuinuke ketuinuke wagashoto netuinuke. Notige dhigi shaku shabako notige kaya mbarati ushuru ishi neonisha taoni tire vikiri hera ikone keu mukevene gwasho govia niwe ore kyawashuka tuinuke kyawashuka Kĩnyanjui netuinuke. Kĩnyanjui Mambarita gĩthongorino rĩrĩa ũkaga kumuninda ũraithare ketuinuke Kĩnyanjui netuinuke ketuinuke wagashoto netuinuke. Ici neonisha taoni tire vikiri nacio gĩcagi ikomaga kwa manyina matire thingira matioero kĩhacĩka kũrwo karate ũmunywo magego ũtarũrĩrwo shati Kĩnyanjui netuinuke iti cia kũraya itinyagia mahĩndĩ wega. Shotonda gulaida gĩthongorino nĩrĩ ũkaga kumuninda gulaidare kyawashuka nĩ ndari yakwa kyawashuka nĩ ndari yakwa. Oyo washuka reke ngwĩre nĩ ceũra na ningĩ washuka nĩ warĩa mũrire tene na ningĩ washuka wendonekaga mũthenya ũyũ nĩ washuka na ningĩ nĩ ũtukũ nĩ ũtukũ reke tuonane gwothe arũme nĩ kuonana nĩgetha ngajaigaira. Kĩnyanjui Mambarita gĩthongorino rĩrĩa ũkaga kumuninda gũthaithare ketuinuke Kĩnyanjui netuinuke ketuinuke wagashoto netuinuke wega. Elidina Dora Sugar
Choka na Kajoli. Oh yeah, so nesega wa step wetia na rwitagwo Kenya Jui Mabarita. Riu ri tondu thaa inyanya niyo yo ni kurugamira arugama tugicokereria nguka ndina ndagitari ugwitwo Dr. Miriam wa kuria Journey Wellness no tugukorwo twi nake koguo ndirenda wikare o hau ndirenda atia wikare oro hau sawa sawa ndirenda wikare oro hau nigetha tukiuga ni gucokereria we riu nawe kiuria giaku kiria giothe kigia anemia kwaga thakame ni ati ungika maundu macio mothe twinamo tuguikorwo tukiaria ndeto yo wega oro haha uku ni Koinoro ni mucio wa Tugino Tana ijitagwo General Shohi wa Idafedi Ugeni motare Mirongo keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta Skiza Tune hura star 811 star 383 hash Atendore wakoma thibitari atendore waingĩra thieto thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori kwĩmenyerera kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta Skiza Tune hura star 811 star 383 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku ta Skiza Tune hura star 811 star 271 hash kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku ta Skiza Tune hura star 811 star 271 hash arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩguo mũmbũrithagia ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoa
kinyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire amũkĩra ngatho cia mwanya we ukoretwo gĩtũthikĩrĩria we ukoretwo kĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM arũgamĩrĩri amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria Mũciĩ wa Tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Good na hatiri udetanga jari udaishi ni thaa 8:07 muciĩ ũyũ nĩ wa Tũginotana nĩ ngũkwĩrĩte ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Miriam wa kũrĩa Jani Wellness na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo anemia kana mũrimũ wa kwaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ na nigetha tukimenya atiriri niki ona turabatara kuria niki turabatara gwika hindi ria twerwo tutiri na thakame mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning Mr. Shohi. Ona niĩ ndĩ mwega biũ ndĩ na kaũru na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ na niĩ. Karibu sana kũrĩa kwa Jani Wellness muko namna gani? Jani Wellness tuko chonjo kabisa. No turamatura. Good na nĩ marahona wega. Nĩ maroko wega fiu we thank God. Na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai. Yes. Good, karibu sana. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wona wageithia mũthikĩrĩria nigetha na ithuĩ tũkĩhote gũkorwo tũkĩingĩra na nigetha tũkorwo andũ aya ona tũkĩmenya wega ũhoro ũrĩa makĩrĩ naguo na ningĩ mũndũ akĩmenye rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga thakame mwĩrĩ-rĩ gũthiaga atĩa?
Yes. Yes, karibu sana. Asante sana Mr. Shohi. Niguo. Kwenda kugeithia muthikiriria wakwa handu hothe arathikiriria. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ Niguo. mabeaga time nigetha mathikiririe Niguo. ndereti yaitũ ya thaa ici. Niguo. And we thank God for them. Niguo. Hama rĩtwa njĩtagwo Dr. Miriam. Ĩĩ. Kuma Jani Wellness. Niguo. Jani Wellness tũkoragwo Nairobi na Siko Chambers. Yes. Na Siko Chambers ĩ opposite Menti House. Ĩĩ. Kana Moi Avenue. Ĩĩ. Na nĩtũkoragwo na namba cia thimũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0722 Yes. 405 Ĩĩ. 302. 0722 405 302. Kana iyo ĩngĩ 0721 62 48 40. Namba icio cierĩ ũngĩtwarĩria nacio nĩ ũkũhota gũteithĩka, either nĩ handũ nĩ ũrenda kũmenya rĩngĩ ndũnanyita wega harĩa tũrĩ, kana nĩ ũrenda tũkwĩrĩre wega, kana nĩ ũrenda kũũria kĩũrio gĩothe. Namba icio cierĩ wahũra nĩ ũgũtũnyita. Good. Nĩ hega biũ ndagĩtarĩ, na tũgagĩcokia ngatho. Rĩu rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ anemia, na ngwĩciria na Gĩkũyũ kĩega nĩyo twĩtaga kwaga thakame mwĩrĩ. Thakame gakorwo ĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Gũthiaga atĩa? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo arĩ na thakame ĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wake? Kwĩ mathĩna maingĩ magiragĩrĩria. Na kwaga thakame nĩ gũkorwo atĩ red blood cells kana tũchembe tũrĩa tũthondekaga tũheaga thakame yaku rangi. Nĩguo. Itũ healthy. Kĩndũ kĩa mbere. Tũtirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũtirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Kana nĩ tũnini. Kana tũgakorwo mwĩrĩ waku wĩna indo nyingĩ mũno wagĩte. Ĩĩ. Nĩguo ĩrehaga thĩna ũcio wa anemia. Na gwakorwo atĩ kinya oxygen ĩrĩa ĩrakuo kana rĩera rĩrĩa rĩega rĩrakuo nĩ tũchembe tũtũ tondũ nĩtwo tũkuaga. Red blood cells nĩcio ikuaga oxygen kuma mahũri-inĩ gũtwara mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe. Nĩguo. Rĩu ũngĩkorwo citarĩ enough kana cikorwo citarĩ healthy, thakame yaku ndĩkũhota gũcera, ndĩgũkorwo ĩiganĩte na ĩgakorwo nĩ ĩrakũrehera mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩmo ndĩrenda ũmũthĩ tũmenye nĩ mathĩna marĩkũ, kana ũngĩenda kũmenya atĩa. Ona ũtathimĩtwo no ũhote gwĩthima nawe ũmenye atĩ thakame yaku ti njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũndũ wa mbere, mũndũ aiguaga ndambĩrĩria na symptoms kana signs, dalili iria mũndũ aiguaga nĩgetha akamenya ndarĩ na thakame ĩiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũndũ wa mbere, mũndũ aiguaga anogete mũno mũno mũno. Kũnogerera kaũndũ kanini tu ũreka ũkanogerera mũno. Ũgũtinda ũkĩnogora ũkaigua thaa ciothe gũtirĩ ũndũ ũrenda kinya gwĩka. Ũrenogora no ndũranogoka. Ũrageria ũkenogora ũkageria atĩa, but still kĩmĩnoga kĩu gĩtirathira. Na bado ũkaigua mwĩrĩ ũcio waku ndũrĩ na hinya, ũborigĩte ũguo. Ĩyo nĩ dalili ĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ciothe. Taiko nĩ wĩra atĩ ũrutĩte mũingĩ ũgatũma ũnogere, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora wega mũno. Ũndũ wa kerĩ, ona andũ aingĩ wanona ndagĩtarĩ wa thibitarĩ akũhingũraga ritho ũguo agagũcũthĩrĩria. Ritho rĩaku haha ũguo thĩ gĩtagwo kĩmone. Kĩmone-inĩ gĩaku kĩa ritho, wahingũria ritho ũguo rĩ, nĩ gĩkwĩraga kana wĩna thakame kana ndũrĩ na thakame njiganu. Rĩu no wĩcũthagĩrĩrie gĩcicio-inĩ ũguo, ũkarora wona hatirĩ na kĩũtune kĩingĩ ũmenye thakame yaku ĩ thĩ. Koguo ona maitho ũngĩrora ũtune waku nĩ ũgũkwĩra haha nĩ ũgũkwĩra haha hena gathĩna. Ona tarĩ ha hoiti kana karendi ge kũraihu,
umenye hau hena gathina haya raingĩ nĩ ũkũigua warĩo nĩ mũtwe yes kĩongo gĩgakuria no kaigua kinya gĩthiũrũra kĩongo na gĩthiũrũra ciratwarana hamwe ũguo ĩyo no sign ĩngĩ ĩrakwĩra wĩna gathĩna na thakame yaku ĩ thĩ angĩ nĩ maiguaga ngoro yahũra na ihenya mũno ũkaigua ngoro ĩteng'erete na ũgathira hinya o rĩmwe atĩ kinya rĩu no wambire ũikare thĩ kana ũkome kĩũndũ kĩu gĩikare for some minutes kana ndagĩka cigana ũna nĩgetha gĩthi kĩhorere angĩ nĩ mathiaga ũkaigua mũndũ nĩ arageria kũhihia ũguo akauga ndĩraigua ta itarĩ na mĩrukĩ ndiraigua by the way nĩ ndĩranyihĩrwo nĩ rĩera ndĩraigua rĩera nĩ rĩnyihire ũkageria kuma nja atĩ ũgucie rĩera no bado ũkaigua rĩtiraingĩra yes onayo nayo nĩ sign ĩngĩ ya gũkwĩra thakame yaku ĩ thĩ arabu nĩ ũthiaga ũkageria gwĩka kaũndũ ũkaigua concentration yaku ndĩrĩ ho ũrageria gũthoma ndũrahota ũkaigua mwĩrĩ ndũrenda ũkageria gwĩka kaũndũ mwĩrĩ nĩ warega biũ ũkaigua ũrenda gũikara o ũguo icio nĩcio ndariri iria mũndũ aroraga nĩgetha akamenya atĩ ena thĩna wa thakame he hĩndĩ ndarĩ na thĩna ũcio na before menyete nĩ kĩĩ ingĩekĩrire nguo ĩnyitĩte hanini ndingĩathire makinya ona ta 20 ũkagwa kana ngĩkũgwa no ngũigua kĩmĩnoga kĩingĩ ũkũigua rĩu biũ mũnoga nĩ waingĩra biũ ngaigua nĩ ndanoga biũ ngaigua kinya hakiri rĩu ciakwa citirenda ũndũ o wothe no hĩndĩ ĩyo nĩ tene nĩguo ndathire ngĩthimwo ngĩrwo thakame yakwa ĩ thĩ mũno no nĩ ndagĩcokire thank God nĩ ndakĩmĩcokirie na ĩkĩagĩra koguo no arĩa ũngĩkaigua anga ũrenda gwĩkĩra makuo manene ũguo ndũrenda kĩndũ kĩrakũnyita mwĩrĩ ũguo nĩ ndariri gũkwĩra rakwĩra rora thakame yaku mũndũ ũyũ ĩna gathĩna haya rĩu nĩ kũrĩ causes kana indo iria citũmaga mathĩna maya mothe rĩu ũmone na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kwaga iron thĩinĩ wa mwĩrĩ iron deficiency na nonaga atumia makĩria mahiga ingĩona mũndũ ndarĩ na ndohete nda no ararĩa mahiga tĩri angĩ mathiaga kinya gũcaria harĩa citagwo atĩa ant iria harĩa ciakĩte mũthũa harĩa mũthũa ũthondekeire karĩma karĩa cithondekaga gatĩri wonaga atumia mathiĩte hau nĩ kwenjenja marenja marĩ tĩri ũcio mũndũ ũcio angĩrorwo iron yake ĩ zero nĩ kũrĩa thĩ biũ nĩ kũmaanisha nginya atumia aya aritũ aya mathiaga kũgũra nĩ njũĩ nĩ ũmonete gũkũ taũni-inĩ to rĩu gũtikĩrĩ kwenja kũndũ ũngĩthi kwenja mathiaga kũgũra ciĩtagwo atĩa ũgakora mũndũ agũrĩte ena mahiga birinji-inĩ mahiga maingĩ biũ ũkagũra tũkũnia supermarket ikora rĩu thaa ici maracina tũingĩ kwĩna andũ marasupply na tũkũnia ũguo ũkona mũndũ nĩ agũra gakũnia akeigĩra nĩ craving ĩyo mwĩrĩ nĩ ũkaigua mwĩrĩ nĩ ũretia kĩndũ tondũ rĩu iron ti njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo rĩu ũiguaga kwenda kũrĩa indo ta icio haya no ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nake rĩngĩ ena iron ĩraingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ no ndĩrahota kũabsorbwo kana mwĩrĩ waku ndũrahota kuoya iron ĩyo nĩ tondũ rĩngĩ ndũrĩ na vitamin B12 vitamin B12 onayo ĩngĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo rĩu ona iron ciaingĩra-rĩ itikũhota kũabsorbwo haya na kwĩna andũ arĩa rĩngĩ magĩkoragwo rĩngĩ mũno atumia nĩ mauraga mũno thikũ ciao cia mweri ũgathiĩ ũkona mũtumia nĩ arathiĩ ona wiki ĩmwe na nuthu hakuhĩ thikũ 10 ũngĩkorwo ũrathiĩ thikũ icio ciothe no ndũra replace thakame yaku ũrĩa atĩ ndũrahũthĩra indo cia gũcokia thakame ĩyo-rĩ mũndũ ũcio athiaga agatuĩka anemic
ukona kinya muoko make ni taru matwikire mahoiti mwiri wake wothe kinya ni ucenjirie ni tondu thakame irauma no ndarame replace. Haya wakorwo kwina ringi mathina wina mirimu ikarite mwiri-ini muno na mirimu iyo ringi ni ma infections na ki ona mo ni matumaga thakame ikanyuika thiini wa mwiri niguo o so many other things maundu maingi mirimu tofauti uguo ingikorwo iri o mwiri-ini uguo ri ni tumaga thakame yaku ithie thi na nikiona hindi ciothe mundu ni weragwo at least waikaikara hanini thiurore thakame yaku ihana atia thiurorerwo ona thakame ĩyo no ĩroragwo ĩgathimwo indo cigana ona ugathimwo red blood cells ugathimwo white blood cells indo ta icio ciothe nigetha mwiri witũ tugaikaraga mĩrĩ itũ ĩ mĩega yes icio rĩu nĩcio most of them icio rĩu nĩcio causes iria cirehaga uhoro wa kuika ati thakame kunina thakame thiini wa mwiri waku. Okay, hindi ria ni maundu ta riu ri hena kiria mundu arabatara kuria hindi ria hihi ona ni uthire ringi thibitari kana ona supplements ndanaigua ndanona ndenda gukuria kiuria giki tondu ndanaigua kana gathiite gakerwo kana gaka ni anemic. Twana tũu tũnini tũtwaragwo kiriniki ndanaigua mutumia wina nda eritwo wewe hauna damu ndanaigua mundu nomo na muthuri nomo uguo utari atiki kana kieritwo we na kainduri na thakame ni wabatara kuongererwo thakame niki gicungagiririe no ukire uguo thakame yaku iri irari mwiri thire no ucungiririe uguo negie ne twike ati ni yathira to ni ndauga ringi ugikorwo na mirimu ma infections thiini wa mwiri na ningi kwi andu maluzaga thakame through maundu maingi riu mundu wa ulcers ni aluzaga thakame muno ona ringi atekumenya niguo tondu riu mundu wa ulcers ringi no atahike thakame kana ringi agithi kiorori agathi kioro kina thakame riu ni njira imwe ya kuruta thakame thiini wa mwiri no ukorwo wina murimu mwiri-ini na nduramenya wina murimu murimu urakurira na kuu thiini naguo uragucio thakame no kunyura nyua thakame koguo niguo ni wega at least waigua to dalili tu tuothe ndauga dizziness kurio ni mutwe ni wega ugathii ugathimwo ukamenyekana indo ciaku cie mundu athiaga agekwo full hemogram ungikweyo ri ni kwiraga mwiri waku kana wina gathina o gothe na riu wamenya uguo ri ndagitari ni egukota gugutariria kwire hihi tu red blood cells twaku twithi ona twithi akamenya thakame ithi akamenya white blood cells nacio citie haria ciagiriire uguo koguo no kinya mundu agakorwo agikara waikikara hanini ni wega ugathi kurorwo na riu mundu ucio wina mathina macio ri kwina irio nyingi muno angiria cicokie thakame yake wega kana ona mundu uria wi nomo angienda ku maintain thakame yake korwo i level ria yagiriire ri kwina irio iria agirirwo ni kuhuthira kindu kia mbere na I think ino ni mundu wothe na ni njugaga uguo maita maingi mafuga and especially cia green spinach indo icio ciothe ni ciongagirira thakame okay citiũkĩongerera na speed teria indo ingĩ akorwo nĩ ta ndawa kana kĩci ingĩongerera but ũngĩcihũthĩra o mũthenya hena percentage ĩrĩa yongagĩrĩrĩka yongererekaga haya akorwo nĩ indo ta nyama mundu ni ekũnjũria ai nyama cirongerera thakame ta rĩu nĩ nyama ya nĩ thakame ya ng'ombe kana ya mbũri tũrekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ no nyama nĩ ĩrĩ B12 na rĩu nĩ ĩteithagia B12 ĩyo nĩyo njugire nĩ ĩteithagia ku absorb kana ĩgateithia iron ĩkoywo wega thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo
indo ta thamaki indo ta matumbĩ indo icio ciothe mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara gũtiga atĩ ũtangĩrĩa gũthũkĩre rĩ but as long as ndiragũthũkĩra weria wecirie indo ta mboco minji indo icio ciothe legumes icio ciothe mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara akĩrĩaga aya akorwo nĩ nuts njũgũ karanga cashew nut almond icio ciothe nuts icio ciothe onacio nĩ citeithagĩrĩria maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na citeithagia kinya gũthondeka kinya thakame ĩyo na rĩrĩa ũrarĩa indo ici rĩ nĩ wega mũno ũkahũthĩra kinya indo cina vitamin C vitamin C rĩ nĩ indo ta macungwa pineapple kĩũguo nicio cina vitamin C na it is advisable kana nĩ wega rũcinĩ wokĩra ũtekĩte ũndũ wothe ũkamba kuoya ngirathi ya maĩ ũkanyua maĩ mahiũ maĩ mahiũ a glass or two ũgekĩra ndimũ citric acid ĩyo ya ndimũ rĩ kana rĩu ũrũrũ ũcio wa ndimũ ũcio rĩ nĩ ũteithagia mwĩrĩ waku ũgatuĩka pH kana alkaline level ĩgakorwo ĩ igũrũ ũkaga gũkorwo atĩ mwĩrĩ waku wĩna acid nyingĩ ũngĩmenyera kũhũthĩraga maĩ macio rĩ mwĩrĩ waku ona ndũkaigua mũndũ atinda wĩ so irritable atĩ o kaũndũ kanini mũno nĩ ũrakarire nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ acid but mwĩrĩ waku wĩna alkaline enough ona ndũrakaraga ũguo so it is advisable rũcinĩ wokĩra nĩgetha ona system yaku ĩhingũke wega ũkahũra maĩ ngirathi 2 ati kũnyua kuku ndaugire maĩ mahiũ mũndũ anyuaga ta cai ũgakunda ũkaigĩrĩra metha-inĩ ũgakunda ũkaigĩrĩra metha-inĩ pole pole tu tondũ na wamanyua na ihenya no megũthiĩ makauma na ihenya good na rĩu rĩ thakame ĩcokaga ũmenyaga atĩa thakame yaku nĩ yacoka level ĩrĩa yagĩrĩire tondũ no nginya hangĩkorwo hena kaũndũ o ũguo tũmenyaga ĩno ĩngĩ ndĩrathiĩ wega rĩ to nginya hangĩkorwo ũrĩa wiguaga actually no nĩ opposite ũrĩa ũkũiguaga mĩnoga ũkaiguaga mũtwe nĩ ũragũtura ũkaigua gĩthiũrũra rĩu ũngĩigua maũndũ macio nĩ mambia gũkweherera ndũramaigua rĩ no obviously nĩ ũkũmenya rĩu thakame yaku nĩ ĩcokete nĩguo nĩ ĩcokanĩte ũrĩa yagĩrĩirwo although ũngĩkorwo nĩ ĩrarĩ thĩ na nĩ wehe ihinda rĩa kũrĩa indo icio ciothe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kana nĩ ndawa waheo ya kuongerera thakame it is advisable ningĩ ũgathiĩ ũgathimwo nĩ kana nĩ ĩrambatĩra ũgathiĩ kũrora ti mbeca nyingĩ ndigwĩciria nĩ ĩkĩrĩte 300 gũthimwo kũrorwo thakame koguo nĩ wega ũgaikaraga ũgĩcekaga thakame yaku tondũ thakame nĩyo ĩkuĩte muoyo mũndũ angĩaga thakame rĩ nĩguo definitely we ndũrĩ uhai thakame nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte muoyo wa mũndũ na nĩ iguaga atumia aingĩ atĩ araurire araka atĩa nĩo mwana nĩguo arableedire kinya arakua agatuĩka anemic mwĩrĩ rĩu wakorwo ndũrĩ na kĩ nĩguo ndũrĩ na thakame so nĩ wega mũno tũgaikaraga tũgĩcũthagĩrĩria kĩrĩa thakame citũ ũrĩa cihana na tũkarĩa ũkamĩkaga sure o hĩndĩ ciothe ũkĩrĩa nĩ warĩa maspinach nĩ warĩa mahuti kwĩna mahuti mangĩ metagwo celery celery nĩ kĩraihu gĩtihana spinach biũ no nĩ cihakuhanĩrĩirie kĩrĩa kĩ mũkori mũtune aca ĩyo nĩ radish ĩyo ĩtagwo radish niĩ ndicimenyanagia celery kĩmũkori tuo kĩa ngirini nĩ kĩmũkori kĩraihu arabu rĩu kĩhuti kĩ hau igũrũ ĩkoragwo nayo ĩ njega mũno na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kwambatĩria thakame kwĩna andũ ũhoro wa beetroot
beetroot ona nĩ njega mũno no ndũgakĩmenyue nyingĩ kwa andũ ũngĩona atĩ arathondeka ngirathi ng'ima ya beetroot akanyua. Aya wagĩrĩire kũnyua igana atĩa ndagĩtarĩ? No, kanini tu. Ũgekĩra nĩ nyona cigĩkĩrwo matunda-inĩ. Salad. Na no me andũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtukania matunda na vegetables. Aya, how did you? Yes, ndagĩrĩirwo nĩ gũtukania tondũ indo ici cierĩ cina different digestive enzymes. Na rĩrĩa wacihũthĩra hamwe nĩ kũmaanisha he ĩmwe kwamba yeherio. Nĩgetha ici ingĩ cikorwo nĩgetha ĩno yambe ĩthĩo ĩika, enzyme yayo yoka ya kũmĩthĩa yambe ĩthĩo ĩika. No ndaugire ũrĩa irio ciaigwo rĩu kando kana citiramba gũcugurĩkĩrwo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩnda na ũguo cikambia gũferment. Rĩu thaa iria cirĩtua nĩguo cirathĩĩka rĩu mwĩrĩ ũrathĩa kĩndũ already nĩ gĩfermentire nĩkĩgagatire rĩu thakame ĩkambia kuoya kĩndũ kĩna gĩko. Koguo ndĩngĩoya kĩndũ kĩrateithĩka hau ũguo. Rĩu hatirĩ kĩndũ kĩragũteithia hau tondũ rĩu thakame yaku no wamĩgeithia gĩko mwĩrĩ waku woya indo citarĩ njega. Koguo akorwo nĩ matunda hũthĩra matunda mili-inĩ ĩyo ĩmwe, vegetables mili-inĩ ĩno ĩngĩ. Matunda marĩa matukanagio na vegetables nĩ ndimũ, apple na avocado. Ndimũ, apple na avocado. Icio no cio ũngĩtukania na vegetables. Rĩrĩa ta rĩu tũkĩrĩa nĩ wonaga ta rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa andũ acio, niĩ ndingĩrĩa angĩkorwo kwĩna avocado niĩ no nginya ingĩrĩa avocado na akorwo nĩ gakima ngũrĩaga. Avocado nĩ njega mũno. Kula kabisa avocado. Nĩ njega onayo nĩ ĩteithagĩrĩria. No ũrĩanĩrie na irio? Ĩyo nĩ kũrĩanĩrio na irio wega mũno. Ĩyo ndĩrĩ na thĩna. Kulanisha na chakula ona matunda maya mangĩ no ũrĩanĩrie no rĩu ũkĩrĩa akorwo hena vegetables nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ndũkarĩe matunda. Akorwo nĩ ũkũrĩa matunda ũrĩe matunda either rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mũthenya ũrĩe vegetables kana ũrĩe matunda rũcinĩ ranji ũrĩe vegetables na hwaĩ-inĩ ũrĩe vegetables. Yani kĩrĩa ũrauga nĩ tũtige gũcirĩa the same time. Yes. Hamwe ndũgacirie hamwe. Yes. Hau ngwĩciria andũ matinyitaga ũhoro wa andũ aya tũiguaga rĩngĩ mũndũ wĩna chronic diseases ta cancer, cukari na ĩrĩa ĩngĩ mĩrimũ mĩnene HIV na many others. Yes. Ũhoro wao na anemia ũkoragwo hana atĩ? Nĩ ngugĩte mĩrimũ ĩyo onayo nĩ nyuaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ. The science behind it I can't really explain. Ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa ĩnyuaga no mĩrimũ ĩyo nĩ nyuaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwanza rĩu mũndũ wĩna cancer, talk of leukemia. Leukemia is a blood cancer. Iyo rĩu nĩyo ĩnyuaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkanina. Nĩ kũng'ara kwa thakame. Ĩgakorwo ĩkang'aria thakame mwĩrĩ-inĩ. Atĩ rĩu atĩ no kinya rĩu wambie kwĩrwo atĩ anga no kinya ũcario bone marrow. Wĩkĩrĩrwo bone marrow ĩngĩ nĩgetha ĩhote gũthondeka thakame ĩyo. So mĩrimũ ĩno tũngĩhota gwĩthema. Ndigũkiuga no ũhote gwĩthema na cancer tondũ na ndũngĩmenya cancer yumaga from nowhere. Nĩ kĩrĩ causes no wĩkore ona nĩ ũgeretie nĩ ũrĩte wega biũ no bado ũgekora no wanyitwo nĩ cancer. Mĩrimũ ĩno ya kũnyita kana rĩu ĩno ĩngĩ tigana na cancer no ĩno ĩngĩ no ũhote gũikara no avoid. Akorwo nĩ cukari no avoid kũnyitwo nĩ cukari.
tondu no urie wega this one is a lifestyle disease. Yes. Na ro lifestyle ni urio kuiga kiri urekira kanua uri uraikara nikio kitumaga mundu agie na thina wa cukari niguo na niguo ndaugire atiriri nutrition is very important. Yes. Uri oraria murire waku tuamenyerete au netwiragwo gikuyu ithu andu aruru a uthiomi ruru itu turiaga waru tukaria mucere tukaria githeri tukaria ngima indo icio ciothe mahoiti starch theri niguo starch ni twendete kuria muno rege ndikĩũka nĩ thĩna tũkoragwo naguo mũingĩ kana nĩ indo icio tũtonaga ũgakora mũndũ nĩ aihũria waru gĩthani kĩgima so risky. Yes. Macio nĩmo mathĩna marĩa ndauga nĩ ma lifestyle. Ũngĩ-avoid indo ta icio ũrĩa tũwaru tũnini maboga maingĩ ũguo mathĩna ta macio nĩ weheranwo namo. Rĩu weheranwo na mathĩna macio rĩ ona ma thakame yaku rĩ ĩgũikara o ĩrĩ o njega tondũ you are eating healthy. Yes. Rĩu nacio cells iria ci mwĩrĩ waku cigakorwo nacio no healthy. No rĩu ũngĩkĩra o kĩrĩa wabatana wakorana nakĩo barabara ũgekĩra mwĩrĩ nĩmũgũkorana na mathĩna maingĩ mũno. Aya kwĩna indo ta marenge mbegũ cia marenge onacio no njega nĩ cirĩ na iron nĩ iteithagia iron thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes. Akorwo nĩ indo ta tũbegũ tũtũ twĩtagwo simsim. Yes. Yeah, simsim onacio nĩ ciĩkaga atĩ? They are very healthy. Yes. Okay. Na tũnyamũ tũtũ nĩ tũrĩa andũ monaga ta tũtateithagia. Ũguo onaga ta kanini ũguo rĩ nĩ ka bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ona aya mathondekaga tũmĩbira mendagia barabara-inĩ na kĩũguo rĩ. Tondũ niĩ njũĩ tũu ndiũĩ kana nĩ ciendagio citarĩ tũmĩbira. No nĩ ciendagio mbegũ icio. Ciĩkuo nyingĩ mũno. Rĩu na hau magũraga nĩgetha moke mathondeke tũmĩbira tũtũ rĩ no ũgũre mbegũ icio akorwo nĩ ũthi no ũthi wĩkarangĩre kana rĩngĩ no ũrĩ ũguo na nĩ cirĩ kinya maguta by the way. Nĩ cirĩ maguta macio? Nĩ cirĩ maguta macio. So nyamũ icio nĩ onacio nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ thaa iria ũracihũthĩra. He kĩndũ kĩmwe itarĩ ndetĩkania nakĩo. Mũndũ thakame yake ĩthĩ eragwo nĩ ndagĩtarĩ athiĩ arĩe ini. Ini. Wanaigua ũguo? Wĩra wa ini nĩ kĩĩ? Cohingũrie. Nĩ gũthambia toxics iria ciĩ mwĩrĩ waku akorwo ndirahĩtia. Asante sana. Rĩu ini rĩkoragwo rĩkuĩte gĩko gĩothe kĩa mwĩrĩ. Wacoka werwo atĩrĩrĩ guo ini rĩu wĩke atĩa ũrĩe atĩ thakame yaku nĩ kuongerereka. Rĩu ũgakorwo nawe rĩu nĩ gĩko kĩu gĩothe ũroya ũgekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũtangĩhũthĩra indo ici ingĩ ciothe ini ndũtigane narĩo. I know nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũhũra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kuga ini rĩna gĩko ingĩ badi nĩma nĩguo rĩrĩ nĩrĩo rĩrogotaga gĩko gĩothe thĩinĩ wa mwĩrĩ wacoka woya wekĩra mwĩrĩ so nĩ gĩko ũracokia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Whereas kwĩna indo nyingĩ mũno ũngĩhũthĩra nĩ ndauga indo nyingĩ mũno iria ci hau mbere ngugĩte. Rĩa matumbĩ rĩa akorwo nĩ nyama mwĩrĩ ũyũ ũngĩtigana na liver. Spinach kula kwa wingi. Materere ona terere nĩ ciambatagia thakame na ihenya mũno by the way. Terere ũyũ tũrĩmaga kũrĩa ũkoraga kũrĩa mũgũnda. Atĩ ũthiaga mũgũnda ũkaũmunya ũkaũmirinja kũnene mũno ndũrawenda. Uga nĩ ũrathũkia mbembe ciakwa. Nĩgetha ũmunye rĩ tamba ũtue tũnyeni tũigana ona hau ũthiĩ ũkarange ũrĩe. Thakame yaku ĩkwambatĩra ihenya mũno. Yes. No rĩu gwakĩgĩthiĩ gwagĩthũkana thakame ĩngĩgĩkorwo ĩ thĩ mũno rĩ
tutigũkĩaga indo cia gũgĩkũnengera nĩgetha thakame yaku yambatĩre. Ndawa ciĩkuo nyingĩ mũno cia gũtũma thakame yaku yambatĩre. Nĩ tũrĩ kĩndũ ta stinging nettle. Thabai. Thabai nĩ ũteithagia mũno na nĩ wongagĩrĩra thakame. Ũngĩkaigua nonaga ona ng'ombe citenderaga cia kũrĩa icagi-inĩ nĩ ikara cikĩrĩaga maindo ma ngirini kũu thabai-inĩ ũguo. Kagombe gakanyoroka wega mũno. Nĩguo. Aya, kwĩna indo ingĩ nyingĩ mũno. Twĩna indo ta hibiscus, twĩna indo ta hibiscus nĩ mahũa, he mahũa meho ihũa, nĩ mahũa tũhĩtĩtie. Okay. Onamo nĩ mega, although namo nĩ mateithagia me maũndũ maingĩ. Hibiscus ĩteithagia maũndũ maingĩ. Nĩ ĩteithagia ko nĩ andũ marenda kũhĩnja. Okay. Nĩ ĩteithagia mũndũ ũraigua mwĩrĩ wake ka pressure nĩ karamũnyitanyita. Nĩ ĩteithagia ũguo. O kũmĩnyua ĩ wika? Ũkamĩkĩra maĩ-inĩ. Yes. Okay. So, hibiscus nĩ ĩrĩ vitamin C onayo. Very nice. So, indo nĩ nyingĩ mũno mũndũ angĩenda atĩ nĩ gũcokia thakame. Kana angĩenda ona ko ndũthimĩtwo, ũngĩenda kũnyua kĩndũ nĩgetha mwĩrĩ waku ũgaikaraga wĩ healthy. Indo twĩnacio nyingĩ mũno. Hena andũ ndagĩtarĩ manyuaga thakame ya mbũri na ng'ombe direct. Ĩndia kĩrwo cohie ndathiĩ nerwo atĩ ndarĩ na thakame. Ngeyandĩkĩra wega rĩu ta wega rĩu no nginya ndĩgeragĩra harĩa bucĩrĩ Mwangi agathimĩra nyona tarĩ gũthimwo thimagwo maugaga nĩ ya ngui no mũndũ nĩ amenya nĩ egũthi kũrĩa. Okay, thakame rĩ thakame nĩyo njugire nĩyo ĩkuĩte mwĩrĩ. Nĩyo ĩkuĩte uhai muoyo wa mũndũ. Yes. Rĩu ũrĩa woya thakame ũkona ĩtarĩ kinya nduge rĩ, rĩu weĩkĩra muoyo wa nyamũ ĩrĩa ĩngĩ. Warĩa muoyo wa nyamũ ĩyo ĩngĩ. Warĩa muoyo wa nyamũ ĩyo ĩngĩ. Tarora andũ arĩa manyuaga thakame ĩyo ĩndĩkaga mũndũ ũcio nĩ arĩ guoya ona hanini. Aca nĩ mũndũ ũngĩkũraga anytime. Yes. Tondũ irio ciothe cirĩaga kwana thakame mostly kĩrũ. Nona mĩrũthi ĩkĩrĩa thia na ndũĩ icio citarĩ nduge rĩ, nĩ ũndũ wa thakame ĩyo rĩ itũmaga mũndũ agakorwo very brave. Ũgakorwo na kĩũrume kĩingĩ mũno gĩtaramenyekana ona kũrĩa kĩrauma. Yes. Nĩ ĩtũmaga mũndũ agakorwo kinya very aggressive. Tondũ warĩa muoyo wa kĩndũ kĩu kĩngĩ. Wa kĩndũ kĩngĩ. Rĩu tiwe not you controlling yourself. Rĩu nĩ other forces ciumanĩte na kũu nja nĩcio ciragũ-control. Nĩguo. So ti advisable atĩ ũkoya thakame ũkanyua. Aca. Ona naturally nĩ ĩgũgũteithia kweli? Ndĩteithagia. Tondũ ndigwĩciria yaingĩra kĩrĩa system-inĩ ya mwĩrĩ ĩgũthi kuoywo ĩ thakame. Ĩndĩ kuoywo ĩ different kana hii nĩ ndĩreciria no ngekuoywo atĩ okay no wega kuga rĩngĩ andũ meciragia ĩgũthi ĩingĩrĩte blood system-inĩ ũguo. Gũtirĩ blood system ĩrathi kũingĩra. No ĩrĩthĩo nda. No ĩrĩthĩo hena process ĩyo ya gũcenjio from this thing to this other one. Yes. Koguo rĩ yake gũthiĩ atĩ rĩu amenyua nĩwongerera thakame gũtirĩ ndiongagĩrĩra thakame ĩyo. Ndũkaneciria atĩ wanyua thakame ya ng'ombe kana kĩ. Okay, it will be nĩ gũkorwo in the blood stream kana thakame system-inĩ yaku ya thakame. No ti atĩ nĩ gũkuongerera gũkuongerera thakame tondũ nĩ wanyua thakame. Aca. Hapana. Indo ici ndauga ciothe nĩcio cigũgũteithia kuongerera thakame. Koguo andũ matige kwĩhenia atĩ ũkaigua nĩ wathiĩ ndaigua nĩ gũkũ tigaya magũithagia mbũri magatheca ngingo makagucia thakame rĩ kana mathĩnja magekĩra kĩbakũri macoka rĩu makanyua rĩ. Ndaigua nĩ endagio
nĩ kũrĩ no nĩ aingĩ mahenanagia nĩ ngui arakuĩra no nĩ oĩ wega athiĩ gũkaranga Waine athiĩ kũruga nĩ yagĩthĩnjwo nĩ kũnyita nĩ nyitanaga mũndũ Mwangi nĩ aramenya wega akua ya gũkaranga atĩ nĩ arerirwo ndarĩ thakame no agakũhenia aca nĩtũtige kũnyua thakame reke tũrĩe ningĩ thakame ĩyo rĩ ũĩ kana ng'ombe ĩyo yuma na mĩrimũ ĩrĩkũ ũgwĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na yothe ĩkoragwo thakame-inĩ na mĩrimũ yothe ĩ thakame-inĩ haya tũtangĩrĩa wega tũrĩe nyamũ icio mabogambo na tũrĩe matunda indo icio ciothe na thakame itũ nĩ kwagĩra hena rĩrĩ hena andũ makoragwo makĩagiu atĩ na gaka nĩ ka-argument ndaiguĩte tene gwitũ mũciĩ na kũrĩa gĩcagi atĩ gũthondeka gatata kamwe ga thakame atĩ mwĩrĩ waku gũthondeka nĩ ndeto cia gĩcagi ndĩrakũhe ũhoro wacio atĩ gũthondeka gatata kamwe ga thakame ũguo nĩ yoyaga makĩria ma kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka nĩguo ndaiguĩte by the way nĩ mũthuri warĩho aheanaga ndeto ĩyo akauga nĩ ikaraga mũno thakame ndĩthondekagwo ũguo ta tũtingĩkĩrĩra arĩa managĩkorwo na thakame ĩthĩ matingĩkĩagĩkuire tene nĩ tondũ rĩu thakame ĩngĩgagĩtuĩka rĩu nĩ ĩkũihũra angĩkorwo nĩ ikũrũkire nĩ yakinya 7 na kũu thĩ rĩ thakame yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuma 10 gũthiĩ 15 between 10 and 15 rĩu kũringana na gĩthimi kĩrĩa mathimaga rĩu tuge nĩ yagĩikũrũka rĩu ĩngĩgagĩtuĩka atĩ rĩu nĩ atĩ gatata kamwe gekuoya thikũ nyingĩ rĩ andũ matingĩgĩkua na ihenya mũno no nĩ ĩthondekagwo na ihenya nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ũngĩmenyera kũrĩaga vegetables spinach indo icio ciothe ndauga rĩ thakame yaku nĩ gũikara yontek thakame yaku ĩgũcoka na nĩ buildagwo na ihenya as long as mwĩrĩ waku na nĩguo njugire B12 vitamin B12 onayo nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩteithagĩrĩria rĩu nginya iron icio kana ikĩrĩa red blood cells tũgathondekwo wega na mwĩrĩ ũkahota kuoya thakame ya gwĩthondekera thakame ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ type ngũrani cia thakame tũiguaga gũkĩrwo anga A, B icio ciothe iria cikoragwo ciĩkuo mũthondekere wa thakame icio ciothe nĩ the same they are all the same o kĩrĩa ũrarĩa gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo atĩ nĩ kĩrahutia gĩkĩ yani ũrĩa we ũrĩa ũhana no the same ũrĩa ũhana no the same na mĩthondekere ya thakame no ĩhanaine harĩ o mũndũ o wothe either wĩ anga wĩ O positive anga K process no ĩmwe gũtirĩ tofauti tofauti ĩrĩa ĩkoragwo ĩho rĩ no ũhoro wa irio kwĩ ngurubu ya thakame ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa nyama na nĩkĩrona maita maingĩ ona andũ marĩa nyama ĩkamathũkĩra haya kwĩ angĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama icio mũno mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa nyama maita maingĩ haya kwĩ angĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ matirarĩa ngano so mũgũkũringana na thakame yaku kĩrĩa akorwo nĩ thakame fulani indo nĩcio ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩguo although ti atĩ nĩ it is not cast on the stone ti atĩ nĩ ũndũ gwĩkĩria mũno mũndũ wothe no arĩa indo ciothe as long as itiragũthũkĩra no ũrĩa indo ciothe but rĩu na thakame yaku rĩ ũkalimit akorwo nĩ ta blood group O magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩa nyama mũno na maka-avoid wheat aya akorwo nĩ blood group B onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-reduce on meat
makarĩa vegetables muno niguo so it varies kuringanaga na o mũndũ na group yake but o type yothe rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio bora we ũrĩe iria mũkũiguana nacio no iria cirakũmake healthy ũkamekaga sure indo ciothe wĩ nacio icio ũrahũthĩra njugire vegetables matunda na proteins na kĩguo indo icio ciothe and above all ona maĩ nĩ mateithagĩrĩria handũ hanene mũno na gwĩkĩra na mwĩrĩ waku gũkorwo atĩ thakame nĩ ĩracoka nĩguo koguo rĩ ũkĩka macio mangĩ mothe rĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũnyua maĩ nĩguo mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara maĩ rĩu thakame ĩno nĩyo yaingĩra mwĩrĩ rĩ ndũgaikare o ũguo you need to be active nĩguo nĩgetha ũkorwo wĩna tũ activities ũreka ũguo nĩgetha thakame gaku ĩgagĩcakirĩte wega thĩinĩ wa mwĩrĩ tiguo gĩikara o ũguo atĩ thakame nĩ ĩthiaga nayo ĩkaigua gũkũ tũtiratuĩka active ĩkahora ĩgakira ũguo tũkinya circulation ĩgakorwo very slow ũkona mũndũ ũcio kinya rĩu ena mĩnoga mĩingĩ araigua tu o aikare tu thĩ but ũngĩtuĩka active thakame nĩ ĩceraga wega mũno ũngĩkamĩa gwĩka tũ exercise na kĩ thakame ĩgacera wega thĩinĩ wa mwĩrĩ he mũndũ ũroria rĩu nĩ ciũria hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga rĩrĩ mũndũ nĩgetha athimwo thakame rĩ kĩrĩ kĩũria very tricky atĩ nĩgetha ndagĩtarĩ mũthime thakame na mũrauga ndirĩ na thakame rĩ mwambaga kũrutaga thakame gakwa o kau kanini tũkiuga mũndũ ndarĩ na thakame rĩ tũtirauga atĩ nĩ ĩthirĩte thĩinĩ wa tondũ ndũngĩkorwo ũrũgamĩte kana ndũngĩkorwo gĩsurvive ũtarĩ na gathakame ona kanini nĩguo no he kiwango kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtakĩrĩte ndĩgakorwo ĩ thĩ wa kiwango fulani koguo no akorwo nĩ ũroka nĩgetha tũgũthime thakame rĩ nĩ kũmani wĩ nayo no ĩ thĩ ndagĩtarĩ mũndũ wanongererwo thakame rĩ ũgathiĩ thibitarĩ ũtwĩrire mũndũ agĩrĩire gũkorwo arĩ na pins kuma ũtwĩrire nĩ kuma 10 pins nĩ ũgĩthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ ongereirwo ũcio nĩ ũrĩa rĩu thakame yake ĩ thĩ yarĩ thĩ biũ nena thĩna na mũrimũ fulani he mũndũ wĩtagwo Wangũi haha aroria what are the challenges mũndũ ta ũyũ wĩna wa kuongererwo thakame ageragĩra some of the challenges cia gũkorwo atĩ nĩ thakame ongereirwo what are the challenges mũndũ ta ũyũ ageragĩra challenges ta icio rĩ ndanona mũndũ ongereirwo thakame na nĩ gũthiaga nĩ ũndũ na ũngĩthiĩ kwanza wongererwo ndirenda kuga mandagĩtarĩ nĩ tũthiaga rĩmwe tũgeka maũndũ ũkoya tu thakame rĩngĩ ona ndĩaroretwo wega ĩgakorwo nĩ yagĩte na ka infection kau no amenya nĩ wega gũkora rĩu ũkuongererwo ĩrĩ ona ma infection macio ũkuongererwo na ka infection rĩngĩ ka malaria mũndũ ũrĩa warutĩtwo ena ka malaria rĩngĩ gatiahotete kũ-detectwo rĩu thĩna ũcio rĩ ũgoka ũgakuongerera thĩinĩ waku ũkeyongerera thĩinĩ waku haya mostly mwĩrĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaregana na thakame ĩyo he andũ mekagĩrwo thakame mwĩrĩ ũkaregana nacio rĩu ũkona gũgakorwo na mathĩna maingĩ ona gũkĩra marĩa ũrarĩ namo mbere nĩ kũmaanisha mwĩrĩ waku ndũnetĩkĩra thakame ĩno yoka no mũkorwo mwĩna thakame the same but mwĩrĩ waku nĩ waregana nayo rĩu ĩgakũrehera mathĩna maingĩ it can come in any way no wĩkore na mathĩna with the difference no mwĩrĩ waku no kinya ũrĩkwĩra atĩ he ũndũ ũtanathiĩ wega the moment wekĩrwo thakame ĩtarĩ yaku good ndagĩtarĩ mathaa maitũ namo nĩ makorirwo nĩ mathiĩte gũthiĩ mathiraga na ihenya atĩa maya mũkĩaria ona ndũmenyaga no nĩ ngwenda ũcokie kĩũria gĩkĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ
uliza daktari Mhm. kama mimi ni wa Gishagi na nimekuwa nikikula hizo green vegetables miaka mingi. Kwa nini bado nikienda naambiwa mimi niko na shida ya damu? Aya, nĩ njugire atĩrĩrĩ, kwĩna mũrimũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na ndũramenya wĩnaguo, not unless wĩkwo uchunguzi further nĩgetha kũmenyekane thĩna harĩa ũrauma, tondũ ndĩ thakame ndĩngĩthira ũguo, no kinya hakorwo hena kĩrĩa kĩramenywo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mwĩrĩ mũndũ ũcio ũroria kĩũria kĩu rĩ, agĩrĩirwo we mwene athiĩ thibitarĩ ekwo ũthuthuria mũnene biũ, ekwo ithimi cigana ũna nginya kũmenyekane nĩkĩ kĩranyua thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Tondũ angĩkorwo we nayo nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio no nginya hangĩkorwo hena handũ thakame yake ĩreka atĩ ĩrathiĩ. Yes. Good. Thank you muno daktari. Hena mũndũ ũroria, so he kindly ask daktari before aende how blood antigens antigen D and rhesus factors rhyme for pregnant mothers. Ũyũ nĩ Nduro wa Narumoro aroria atĩrĩrĩ, ũhoro wa rhesus iria nĩ njũĩ nĩ ũcio iria kaingĩ cikoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragĩa kana ũgakora nĩ cirarĩana. Aroria ũhoro wacio rhesus antigens hĩndĩ ĩrĩa cikoragwo thĩinĩ wa blood group blood-inĩ ya mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa mwana rĩ gũthiaga atĩa? Aya, kwĩ mũtumia ũrĩa wĩna wohete nda rĩ, the factors yake angĩkorwo ĩ negative na mostly nĩ ona mũtumia ũcio arakua kana onako ke negative na nĩ cithiaga rĩngĩ cigakorwo atĩ nĩ ciarega kũnyitana kana nĩ ciarega kũmati, rĩngĩ nĩ kũringana na ithe wa mwana thetha ciake cihana atĩa. Na nĩkuo ũkoraga atĩ mũtumia before ahetwo mwana he cindano athecagwo kana rĩngĩ ona no athecwo rĩngĩ after kũheo mwana nĩgetha mwana ũcio ndakagĩe na mathĩna maingĩ, tondũ rĩngĩ cingĩthiĩ ũguo ciregane mwana ũcio nĩ egũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. So na gwakorwo atĩ kwĩna ma proteins, kwĩna macukari thĩinĩ wa thakame and all these other things. So nĩ wega at least mũndũ hĩndĩ ciothe mũtumia anoha nda agathiĩ agathimirwo indo icio ciothe nĩgetha rĩrĩa mwana agatua gũgĩkinya rĩ mwana agagĩkorwo sawa. Yes. Good. Ndagĩtarĩ twatigaria ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ. Yes. Mũndũ angĩenda gũka, nĩ njũĩ wĩna indo icio supplements icio ona indo icio ciothe cia mũndũ kũgũra ndawa icio ngũrani. Mũndũ angĩenda gũka kũgũra kuma kũrĩ we angĩkwarĩria atĩ angĩkuona kũ? Aya, mũndũ wothe ũrenda kũnyona, mũndũ wothe wĩna kĩũria, mũndũ wothe ũrenda kũgũra supplements kana ndawa yothe ya mũrimũ wothe no cia thakame peke yake, twĩna cia mĩrimũ yothe na ndauga yothe rĩ nĩ yothe tiga cancer nĩke njuge ũguo. Mũndũ akauga mũgauga mwĩna ndawa cia mĩrimũ yothe kĩrĩa tũngĩgũteithia nakĩo cia cancer no kũmanage no ti cia kũhonia kũmanage. Aya, rĩu twĩ Jani Wellness twĩna Siko Chambers na Siko Chambers ĩ Moi Avenue Nairobi opposite Imenti House. Namba cia thimũ 0722 405 302. Yes. Jokere rĩngĩ 0722 405 302.
kana 0721 0721 62 48 40 namba icio cieri mundu angituhurira ni akwaraniria na Jani Wellness na ni guteithika niguo. Yes, thank you sana dagitari. Asante sana na ndakena muno. Ngai akurathime na gwike wega ona inyuĩ mũrathime muno. Asante sana. Thank you, have a good morning. Asante daktari. Okay. Good. Ucio tu manake etagwo Dr. Miriam. Dr. Miriam no wakuria kwa Jani Wellness niwe tu manake muthenya wa umuthi na gwiciria no wanyita ni atutariria we murimu wa anemia ni murimu ukoretwo ukigia andu njira nene muno koguo ndugetikire ukugio nawe ni tondu ni wakirwo kire ungibatara kuria uria ubataire guikara na uria urabatara gwika nigetha onawe ugakorwo ukiri na thakame ya kuigana na mwiri waku wina hinya. Ni thaa kenda ihandite wega ndenda tuikirie tugicokereria ndina mbia na ndigũthita kwĩrĩte nĩ cigana. Ndĩna ciringi 2,000 iria ndenda tukorwo tukineana won ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ kũinĩkĩrĩra. Ndĩna 2,000 Kenyan shillings 2,000 iria ndenda gũkorwo tukineana ithaa rĩrĩ. Rĩu kĩrĩa ngwenda wĩke rĩ, toya thimũ yaku oro rĩu mũndũ wa Ngai, oya thimũ yaku oro rĩu ndagĩka ĩno ũhihinye *779# *779# ndikana waigua *779# wahinya ũguo hinya ga kuhura. Wona wahinya kau ga kuhura ri igũgũtwara handu handikitwo cheza *779# win up to 1 million. No waingira handu ta hau. Good. Hau kianda ni wona number 1 niki kiho ni cheza box. Ni ndirenda uhinye cheza box. Wona wahinya cheza box igukuhingurira handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Ni akuhingurira handu ta hau. Good. Nona handu ena box 1, box 2, box 3, box 4 oguo. Cikinyite box 4. Tuto box ni tuna twiri twina mbia koguo no ukorwo ukihotana. In fact no uhotane kuria gwa cheza box. No na ti uguo. No na ici cia bonus. Ici nicio ndiragwitira. Mbeca cia kuma kwa bonus. Kuria kwa bonus nicio ngukorwo ngikuhurira thimu ngorwo ngikunengereria. Ndakwira atiriri process ni huthu muno. Wona wacagura ka box kau gaku woya korwo tuge woya ka box 4 igugwira enter your M-Pesa pin to open box 4 and win. We ugikire pin yaku kahora. Wona warikia gwika uguo murata wakwa ri nie thaa kenda na ndagika 50 thaa kenda na ndagika 50 nigukorwo ngikuhurira thimu andu othe makiiguaga ngunengererie ciringi 2,000 2,000 Kenyan shillings. Tauga ni makinya maigana mana. Ria mbere *779#. Ria keri ni gucagura cheza box. Ria gatatu ni gucagura ka box gaku. Ria kana ni ria gucagura ni ria gwikira pin yaku. Riu ri niki kirakugiririria woe 2,000? Niki kiragiria we ukorwo gicioya *779#. Hinya o riu wona maundu uria meguikara. Kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 *383#.
tothinjwo kana wiciragia nĩ mũnyakori nĩkwĩmenyerera kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune hũra *811 383 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune hũra *811 271 hash. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune hũra *811 271 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Inoro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia. We watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia. We watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria. Rotura magio rotura ugoshago. Rotura magio rotura ugoshago. Twingeherie ngano tugiwaku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe. Turekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto. Twingeherie wegano tugiwaku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe. Turekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto. Rotura madio rotura ugoshago. Rotura madio rotura ugoshago. Ongetuibano utuheage mbura ya gũtũguna otuheage magetha. Twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno. Ũngĩtũigua no ũtũheage mbura ya gũtũguna otũheage magetha. Twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno. Rotura magio rotura ugoshago. Rotura magio rotura ugoshago. Kũngĩgatuĩka thũ nĩigatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra. Ashihurunja igena njĩra mũgwanja ningĩ
ndugacirigithia njĩra ya gũcoka kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka rotura ũmagio rotura ũgocagwo rotura ũmagio rotura ũgocagwo rotura ũmagio rotura ũgocagwo rotura ũmagio rotura ũgocagwo. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo bũrũri wa Kenya. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Philip Kimani wa Abba Ministries. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 atĩ thũ cingĩgatũkora ũkareka citurure na citurure na njĩra mũgwanja no mũno gacirigithia igwe igwe ta igwe gĩbungo gĩkĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩbungo kĩrĩa ndĩrenda wĩkĩre na ũhoere bũrũri wa Kenya. Gĩbungo kĩha nĩkĩo ndĩrenda wĩigue. Kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka. Oh yes, atĩ kũngĩgatuĩka thũ nĩigatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Ndĩkanwanyita ũgacihurunja na njĩra mũgwanja na mũno rĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka. Ugai amina, ugai ameni. Oh yes, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno mũno mũno, njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. Mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning, how are you doing? Wewe uko namna gani? 22989. Thengio mũno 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 mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo nĩ ahũrĩra kũrĩa Kĩhuyo, aranjĩra make sure nĩ ndaheana pole ciake gwĩ family ya Wakeci. Wakeci nĩ aratũtigire mũthenya wa ira, na Wakeci atũtiga mũthenya wa ira. Mĩbango no ĩragĩthiĩ na mbere ya kũharĩria kũmũhurũkia. Wakeci ararĩ shabiki wa Racuria Woma, ararĩ shabiki witũ Woma, na koguo aretagwo Wakeci wa Mĩkaro, na nĩ arahurũkire mũthenya wa ira, na ona ahurũka egũtũra arĩ shabiki witũ. Na rĩrĩ rĩu tũreharĩria, na tondũ nĩ tũĩ wega nĩ tũreharĩria gũkorwo tũkĩmũhurũkia. Kĩrĩa tũngĩhoya no thayũ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, na tũhoye Ngai athiĩ na mbere na gwĩka bamĩrĩ ĩyo wega. Wakeci wa Mĩkaro ũrohurũka thayũ, Ngai akwende na akũige wega kũu wathiĩ. Nĩ tũĩ no gũtũtongoria watũtongoria, Ngai arokũhe thayũ, Ngai arokũmĩrĩria, Ngai arogwĩka wega. Bamĩrĩ yaku amĩhe thayũ mahinda maya ĩracakaya, na Ngai atũiguĩre tha, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta hĩndĩ ĩrĩa mũtigĩtwo nĩ bamĩrĩ yanyu, nĩ ũmwe wanyu, mũrata, shabiki, you know, relative kana kĩndũ ta kĩu. Tũhoyaga ithuothe tũikare thayũ, no rĩrĩa gwagĩtuĩka ũmwe witũ nĩ atũtiga tũkaga thayũ. Koguo ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ndũmĩrĩri ya mashabiki ma Racuria, arĩa njũĩ maroĩ Wakeci wa Mĩkaro, arĩa maramũĩ mũno, arĩ shabiki wa Inooro, shabiki
turendete na shambiki ukoretwo ari na ithuĩ mĩaka mĩingĩ. Ngai aromuhe thayũ family yake yothe, Ngai aromũmĩrĩria. Rwĩmbo rũrũ ndĩrenda gũthaka nĩ rwanyu, rũromũkinyĩra. Nĩ tũĩ nĩ kahinda karitũ, no Ngai nĩ ekũmwĩka wega, aromũmĩrĩria na aromũhe thayũ. Ndahota gũkwandĩkĩra marũa ngũtũmĩre na makinye, ndakũmenyithia ruo rwĩ ngoro na ironda iria itoĩ no gacionia, korwo mbĩrĩra nĩ kunũragwo ndakũhingũrĩra tũinũke hamwe, tũthiĩ tũakene ũrĩa twakenaga gĩkuũ kĩage gũtũrĩria rĩngĩ, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka, wathire atĩa no ndwaugire kũu karĩ kwega atĩa ũtacokaga, wathire ũkĩirĩria mũgĩtiga tũkiugĩrĩria mana ndũngĩhũndũka, ũtũũria nĩkĩ kĩratũrĩria no menye nĩ twendaga ũtũre mũno, na ũgĩkunĩrwo ruo rũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũrũhĩta na rũhĩ, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka. Nĩtũkũmicaga twainũka tuona harĩa twagũkoraga hatirĩ mũndũ, twahũra namba yaku ndĩingĩraga norĩa wamĩoyaga na gĩkeno kĩingĩ, mataro na uge iria warĩ nacio gĩtiga tũtarĩ na mũtũtari, thiĩ na mbere kũhurũka ũhoro Ngai angĩkenda nĩ njũĩ no tũkonana, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka, warĩ mũrata na mũteithũrani ndwahurũkaga ũiguĩte twĩna thĩna, korwo nĩ gũceranagĩrwo kũu wathire ingĩ tũrahũraga mũrango, korwo nĩ gũikagio apiro ingĩtũra nyandĩkagĩra Mũrungu marũa, na ndĩmũringagĩrĩrie mũno cira wakwa wambe ũthikĩrĩrio mbere, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage. Oh yes, rwĩmbo rũu rũkinyĩre family ya Wakeshua Mĩkaro,
na ona aria angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao, poleni sana. Ngai aromũiguĩra tha, Ngai aromwenda, Ngai aromwĩka wega, Ngai arothiĩ na mbere na gũkorwo akĩmũrathima na maũndũ manyu marwagĩrĩra. Mũtikaigue mwĩna thĩna nĩ tondũ Ngai arĩ o kuo, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ ekũmwĩka wega, nĩ ekũmũrathima na maũndũ nĩ mekũmwagĩrĩra. Rwĩmbo rũu rũmũkinyĩre, ararĩ cambĩki witũ, na hatiri ndũngĩ tũngĩkiuga no tũcokeirie Ngai ngatho na tũkiuge maũndũ nĩ ma Ngai. We nĩwe ũmenyaga maũndũ mothe na nĩwe ũkoragwo agĩtũmenya. Rĩu rĩ, thaa 9:25 nĩ tũrĩkanĩire nawe atĩ nĩ ngũkũnengereria mbia, na ndenda ngũnengererie mbeca kuma kũrĩa gwa cheza kũrĩa gwa *779#. Nĩ tuma na kĩrĩko nawe, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngiri cigĩrĩrĩ ndenda ĩkĩhanda thaa 9:50 ngũnengererie ciringi 2,000 2,000 Kenyan shillings. Thaa 9:50 ngiumagara ngũtigĩre ngiri cigana 2, na ndakwĩra wega kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhihinya *779#. Nĩ ngwĩrire ũguo, nĩ tũrĩkanĩire nawe atĩ *779#, wona wamĩhihinya, wahihinya kau ga kũhũra, maũndũ nĩ mekwagĩra. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, noguo ngũkwĩra *779#, uhinye cheza box, uhinye ka box karĩa ũrenda na wĩkĩre pin yaku. Niĩ na niĩ rĩ ngũthondeke maũndũ maku maikare wega na makorwo me mega. *779#. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million, alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mathina maingĩ mamwe madwari, wagima wĩra na kwĩaga, bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio, mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo. Baba witũ wa igũrũ, tũiguĩre tho tũhonokie. Ciaku, onoke Ngai witũ,
igano ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtorania mothe ma thĩ nĩguo ngoma tweherere twagũthaitha tuonekanire tũkorokerie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere wahonokirie Jusufu werũ-inĩ Daudi agĩtorania ndamathia Nehemia kĩmũrũgamia Ethiterio kĩmwambararia twakũhoya tuonekanĩre ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ twagũthaitha tuonekanĩre tũkorokerie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere Thank Baba nĩ gũtũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo na gũkũmenya na njĩra njega Ngai tũrokumagio na ndacokia ngatho kũrĩ Jacob kana Jacob Studios nĩ wĩra mwega ũrutani mwega na ũtarani mwega Ngai tũrĩa kũrathimĩte na gũkĩrie gĩkĩro kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria asante sana irathimo ciaku Ocio tumwitaga Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ mũritũ rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici ĩrĩ thaa kenda ina ndagĩka 31 gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ mwega vio wotugina otana asante sana thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thank you harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ nduro wa Njogu ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigũ asante sana wa Kamano wa Kĩrere thank you mũno no njigwe nĩ aigana marahũkĩte no ririkana ongĩigua na warahũkĩte wabe wĩingĩre kũrĩa gwa cheza twarĩkanĩra ũguo kũrĩa gwa *779# uhinye cheza box ucoke ucagũre ka box gaku hau na wĩkĩre pin yaku *779# wona wahihinya *779# ucoke uhinye cheza box na wĩkĩre no ucagũre ka box karĩa ũrenda harĩ tu box tu tunokuona hau ucoke wĩkĩre pin yaku niĩ nĩ ngũgwĩtĩra ngiri igĩrĩ ndenda ngũnengererie 2000 kamũira ĩhandĩte thaa 10 ndenda gũcineana thaa 9 na ndagĩka 50 koguo ndagĩka ĩno nĩwe wĩkũ *779# nĩ warahũkire aya hello Inoro Shohi kwerwo atĩa ũthire na kaũru ũyũ nĩ Peter Gĩthĩna nĩ ũkũjunja famu karibu sana Gĩthĩna witũ na nĩ tũtwarithĩtie wega thank you yara ũrĩa patron nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩguo Njamba wa Makutano Mwarimũ Njagoni Njoroge wa Kĩhuyo Gĩtawa Mũngai na gaceri gake Irango wa Famco wa Kamano Mwangi Njogo na mũndũ wĩtwo John Gĩthenya rĩ na macambĩki mothe ma Inoro rĩ gĩtũre haha mũtambo-inĩ wa ũtugina ũtana thank you Peter Gĩthĩna thank you sawa ciono Gĩthĩna arauga mĩtambo-inĩ biũ thank you mũno aya we nĩ warahũkĩte ko nĩ warahũkĩte reke njigue hello Inoro Doi kwerwo atĩa Njoroge ndĩ na ũru
yakiwa mrata kwa hau ngenaga ndamu igwa ne kuigwa ne ahonire gutopita githina tucokaria Ngai ngatho muno niguo ni agaithike muno ni kagaithie muthuri witwa Wanjoi wa nyingire ha muthwaini mari na nyina nyingi gaithie mundu witwa Dedani na wangezio wa mikara mundu witwa Wanyoke makanika yale wa gorongo na paru gwe wake wa winire na mugwabi Dani na mundu witwa JM Menge wa matunguru itwacha inejo ni okerire na ilaga cheli wa rumagogo niguo ajeni wa githiga ajema wa githongo na mutini yake mere wa boima ni gukiuyo ri ona mathina mena kuigwa wega no maraigwa wega matiraigwa ni maraga tunde maraigwa wega riu niguo hamwe na wakabaro na wakomenya ri mere wa kanyanjira na mere wa murungaru othe ni mageitheke kinyaci angi othe wa matunguru na mundu witwo Beni Githu MC mutarajiwa ruso watu na MC mutarajiwa na Mwagida wa MC mutarajiwa na mayanti ali kule nyama mizi itagwo magitwa ngai wa thenya ri othe ni mageitheke muno magere mahinda mega asante sana hamwe na murata ko gwitwo Choi na ngethiri family yake thank you muno thank you good ucio ni Njoroge wa Kihuyo we ni warahukite kodo warahukite reke menye 0722200720 okajera hello Inoro ni kwega vio ikwero atia Gativa gutire na uru brother yo ni Pastor Gatiba wa Gitau kuma gukorobori gatondo ya muhuro Wangui wa mikaro ndakihuruke thayo na ni pole sana ni family iyo niguo ndama he pole ni ndita Pastor Gatiba Wangui wa mikaro arohuruka thayo na family yao mahorere na Ngai gekaga kwenda gwake niguo tutio tutongiuga haya rekejara hure madamu etagwo Elizabeth Wangui Kimani Waigajo ekuria ng'enda Njoroge wa Kihuyo ni ariganirwo ni nie na ndagatoke kuriganirwo ni nie mundu kiugwitwo ndama wa karatu ni ndamugeithia Deuri wa engineer Jori Gethu ekuria Tulimoro mundu kiugwitwo Wise wa Twana Paulo gogo wakamwa Kibao-ini othe kinya tita githina ni ndamuigua niguo othe magie na ihinda riega ucio ni Pastor Gatiba wa Gitau egio Gatiba asante sana good no turathie we ni warahukite ikono warahukite reke menye 0722200720 Sai nimekula 1.5 million over the years. Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ucio tumwetaga mudogo ito Lucy N Wanjohi na rwimbo rũu rwake rwega kiroko giki kia umuthe thengio muno wa Njoki wa Subukia ndamuona ajire mitambo-ini muno atuthikiriria wega vio salimika sana wa Njoki mudogo ito Tito Waitito Muthe ekuria geta arajire mitambo-ini ni aratuigua. Thank you very much. Wewe ni mtu ya nguvu sana. Thank you. Lucy N Wanjohi nimekuona. Thank you very much.
aya nä ndona må ndå gwä two Esther Karanja wa gwa Kairå thengiå må no aya othe nä arä a marathi maingä rä te kå rä a na ngagä cokia ngathä njoe thimå ingä igä rä nä getha ndagä ka ikiuga nä kwä handa na ndagä ka 50 tondå rä u itigä tie ndagä ka 7 ngorwo ngĩetha mũhotani wa ciringi ngiri igĩrĩ ndagĩka nĩ 7 ndigaru koguo hinya *779# ngũnengereria ciringi ngiri ici igĩrĩ ndĩrenda gũkũnengereria 2000 *779# kũrĩa gwa Cheza Box. Hello kwerwo atĩa wa Kamano? Wa Kamano ndarĩ na ũru nĩ ũhoro mwega ũcio wa Kamano. Thank you renda twarahũre u Ngai akũrathime na gwĩke wega na tũkĩarahũranaga na bamĩrĩ yaku tũkwarahũra patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW nĩguo makĩria ndĩmwĩre airĩtu akwa nĩ maroka wa Karura arĩkia gũthoma mohoro gwaya agatũria tũcemanie haha ndikĩrĩ marĩ njĩra nĩguo makĩrathimwo nĩ Ngai ona magĩũka mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Faruka na Msemo Nginjogo na etagwo atĩa Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe na wa mũna na Njoroge akĩhio nĩ ndamũigua hau ona Pastor Gatiba no ndamũigua Tito wa Cai wa Marigiti arahũke na Macharia Mũkũrinũ Njũgũ na waretwo kũrĩa Gĩthumu kĩa Nũe na Mwarimũ Njagoni ikwenda kũriganĩrwo nĩ Maina wa Magũrũ Mũhestu B na Beni Gĩthu na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Ndawa ithe wa Gaceri wa Magogo othe tondũ nĩ ndĩmendete na Leso Jenga nake athikagĩrĩria Inoro FM mathaa 24 arĩ o kũrĩa Iraki Baghdadi na Panuel wa Isina nĩguo othe marahũke nawe watua gũthiĩ ũgĩthiĩ na wega Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega tohi witũ. Asante, thank you very much Asante. Good. Shone wa Kamano ni arahukire tene wa Kamano. Thank you very much. Good. When warahukite ikodo arahukite ni wega ujere. Hello. Hello Shahi. Kweru atia Ben Githu. Ero mwana wako tuli moro. Aha. Entara kwenye taranda ni clear. Good. Akiri uhoro mwega ucio. Wa Kamano akirere ni ndamuigua hau agie na muthenya mwega. Njoroge wake huyo nĩko mũiguĩte hau na Pastor Gatiba wa Gĩkaũ kũrĩa Gatũndũ South mũthuri ũgwĩtwo Timothy Ndĩro kana ithe wa Ngũgĩ akoragwo kũrĩa tũrĩ taũni nĩwe ũtũthĩagĩra mũtu nake agĩe na mũthenya mwega Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana harĩa St. Bridance nake agĩithĩke na gũka kĩmũhwe mũkorombothi ĩnĩ na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatiba ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njoro Tito wa Cai wa Marigiti agita wa Magogo kũrĩa Kĩnangobu ĩnĩ acio angĩ othe magĩithĩke nginya mũhĩa wa iria agĩithĩke thank you menge wa Mũrima Totarĩ Moro mũhunjia Mũnyĩra wa Mbarire wa Kabatini Center asante athikĩrĩria othe Inoro FM magĩe na mũthenya mwega nĩ Ben Gĩthu kuma tũrĩ Moro thank you mũno Ben asante rĩu rĩ no tũrathiĩ wega tũthiĩte wega biũ aikorwo wĩ hau ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa *779# ingĩra oro rĩu ndenda kũneana mbia ndenda gũkorwo ngĩnengera na mbeca oro rĩu kũrĩa gwa Cheza aikorwo ndũingĩrĩte ingia sasa hivi sahi nimekula 1.5 million over the years. Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thoma ndũgakorwo rĩũmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria irĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Mecio igiri okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ. Na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtokie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo rutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandu. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ nda aheagwo mĩothi na gĩcunjĩ na andũ makaruta merutanĩirie atari therũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Tuire inga mũtitonyaga na mũkagiria andũ arĩa angĩ matonye mũtitikithagia arĩa angĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa inga na mũtigĩrutĩrĩria na kĩara. Hello Mirika. Hello ndĩracaria Milka Wairimu nĩ Mang'ara kana no? Yes, mũndũ ũgwĩtwo Milka Wairimu. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Rĩu thakĩte. Na nĩ iranyonia nĩ rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wathaka rĩngĩ nĩguo? Nĩguo. Good. Rĩu rĩ nĩ ndagũikĩria 2,000 Mirika witũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũikara gwa cheza. Yes, we mwena ũrĩkũ Mirika? Nago kũndũ gwĩtagwo Band Forest. Kũrĩa Band Forest ũgĩthiĩ nĩ Eldoret na kũu? Good. Rĩu Ngai agũteithie mũnyaka ũcio agĩũkĩra naguo agũtindie naguo na kuongerera makĩria na maũndũ makwagĩrĩre. Thank you. Good. Yes, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Wairimu Mang'ae. Esther Wairimu Mang'ae niwe twanengera 2,000 Kenyan shillings cia mbere cia ithaa rĩrĩ
na nĩ tondũ nĩ ekũingĩrĩte gwa cheza weli ti ndoro hau Isaya 56 kwambĩrĩria 10 thoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria iĩtithagia andũ njĩra ya muoyo Ecio igiri okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtokie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo rutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandu mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ ndai aheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ na andũ makaruta merutanĩirie hatarĩ itherũ magĩcaria muoyo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia ũrĩ na haro inyuĩ mwetuire inga mũtitonyaga na mũkagiria andũ arĩa angĩ matonye mũtitikithagia arĩa angĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa inga na mũtingĩrutĩrĩria na kĩara inyuĩ mũheagwo irio cia kũhũna mwarĩa mahũna mũgatharania mũtarĩ na guoya mwatuĩkire ta mbarathi iria hũnu ciĩriragĩria mũndũ akerirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia ũkaĩtithia kamwega tũtũ tũnjĩtĩkĩtie kaboa iga rĩa gĩthĩi ngingo ũrĩa ũkongerera ciwa ibuku-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũcio nĩ akongererwo matũ no aroiga mũturagia ndutũ kwĩinyĩrĩria ona ningĩ gũthirĩkia ithe witũ mwene muoyo nĩ araigua ng'ondu ikĩania kĩrĩro kĩingĩ maithori marĩa merirĩirie muoyo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya yes rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Wainaina wa Kĩandege rwĩmbo rwĩtagwo
ng'ondu cia ithe witũ. Rwĩmbo rwega biũ rũgĩtũkinyĩria rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 2 nĩgetha thaa 10 ĩhande. Team Thererũka tongoretio nĩ nyina wa Wangeci Iko area nĩrĩkĩtie gũkinya nĩgetha ĩtũtwarithie hau hangĩ. Niĩ naniĩ ngagũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ waku we gũkorwo twarithanĩtie naniĩ. Ngai nĩ akũrathime, nĩ akuongerere hinya kũrĩa guothe ũkwenda gũkorwo ũgĩtuĩkania. Ngai agũteithie namo maũndũ magĩkwagĩrĩre na makorwo me mega. Niĩ nĩ ndaumagara rũciũ, no mũthenya nĩ tũkona na Ngai enda nĩ tũgakorwo tũkĩonana mũthenya wa rũciũ. Ũgĩe na ihinda rĩega. Team Thererũka imewadia yote. Kwerwo atĩa mũrĩega? Igũrũ rĩrauga atĩa? Igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mbere nĩ kwega. Amen. Mbere ti kũũru, mbere nĩ kwega. Nyina wa Ngeci, how are you doing? Ũrĩ okuo wega? Salama. Karibuni sana. Wewe utari atia? Nidikĩna kaũru. Sho yuma njega? Yuma njega biũ. Twathiĩ wega. Rĩu nĩ ndĩmweherere roho arie. Nyina Ngeci nĩ athera. Ngeci ndũkuona. Nĩ athera nĩ ndũnete. Ndũkuona. Nĩ ndũnete. Kana nĩ ũrauga athera. Nyina Ngeci nĩ athera. Ai. Nĩ zogotha nyina. Asa we ndũnemerete. Nĩ zogotha nyina Ngeci we. Mwĩra kũrore wega. We ndũrona? Macicio. Reke nyambe. Mwĩra hũgũke wega. We ndũrona? No aja. Nĩrĩ ĩtagwo ĩtagwo atĩa? Tareke hanini kidogo. Nyina Ngeci nĩ athera. Ori. Ana ipo siku. Onawe ipo siku. Ipo siku. Ngaiguĩra wa karura kĩrĩa thaa nyingĩ mũno mũno. Asa no nĩ wega hau handũ nĩ ma. Ndikuonete. By the way ndingĩatheria. Ndingĩatheria. Nĩ ndikuonete. No karibuni sana. Rĩu rĩ mũgĩe na show njega. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Mutinde wega. Rũciũ nĩ mũthenya mũthikĩrĩria. Tuonane nawe rũciũ tene. Have a good day. God bless you. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Inoro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tũginotana. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Asante sana ithe wa mwathani witu Mathensan Ruburwega muno makiria Ruburuthaka muno makiria arugituhingurira tafarira ya thireruka muthenya wa umuthi ari TBT Thursday. A very good morning to you muthikiria wa Inoro FM hariho thiokire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana muthenya wa umuthi, muthenya ungi mweru, muthenya ungi Ngai aturokeria tariki ni 3 mweri wa kanana mwaka wa 2026 tukamucokeria ngatho muno muno makiria ni tondu wa gwitikira tukoro turi muoyo muthenya wa umuthi, ni tondu wa gwitikira gututuma tigari make rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni twiti kwagirira ni tui ti magogona turutite maingi mbere-ini yake no ni undu wa tha ciake tu atutuma tigari make rucini rwa muthenya wa umuthi. Ritwa ria kiriro kigocwo, ritwa ria kiriro kiambarario muno makiria, na riu tukiambiriria tafarira ya muthenya wa umuthi tukuhoya Ngai atuhe kiambiriria kiega, tuhe gitagati kiega, oro gwata kiriro kiega, tumuone tumuigue nyimbo tuguthaka itwaririe ona makirima maria mangi mothe ona aria marabatara besha maciamukire thiini wa Kristo Jesu. Ndigitagwo mwari wanyu tuna kama kawaida twina mwari wao twina mwari wa theuri na ndi mwega ndire na uru na ndiracokeria Ngai ngatho ni anjarahura makiria amenyerera utuku wothe rira itakuiguaga nyuma toro Ngai niwe wakorwo ari wa kundura na kuhitha ona ngikihoko nae wakarura wahithwo ni mwathani na watongoria wakinya guku o wega na ni undu wondu ucio reke tucokerie Ngai witu ngatho. Ona muthikiriria witu uri uranyitanira na ithuĩ githaa giki thaa 10 na ndagika 11 mitambo ya Inoro FM makoretwo agithii na mbere na gugikena tondu God has been faithful. Ngai ni akoretwo ari mwihokeku. Ngai ni tuonete kuma nyinyi witu ni tuonete Ngai agitwika wega nginyagia haha o mundu agikinyite ni onete wega wa Ngai na nikio twakiarahuka rucini mwathani ndarikanitie na o umwe witu ari na kiria tubangiire ari na kirathimo giake kiria tweruhiria o mundu kiroko kiega na muhe muthenya wa kirathimo tondu ni muthenya wa kirathimo na karibuni sana muthikiriria itu ni akigeithikio nake aria hothe ari twamenya twina aria maragituthikiriria mema wira-ini agime mathibitari-ini kuria agimoritwo ni hinya agimaikarite kwao micii na matirake mararigwo guikara atia makurora nako tukenda gukimera matire haha thiini wa tabarira ya thireruka umuthi by mistake asha o undu uyu uma mubango-ini wa Ngai ndu hari undu Ngai akwenda akorwo akigia kana akiamukira thiini wa tabarira ino mathaa maya meri kuko tabarira no ero kwariria muthenya wa umuthi na tukihoya tukorwo tukimenya ati Ngai witu ni Ngai uiguaga mahoya no cokagia na iguaga mugambo wa aria mamwendete na aria thingu ni ndirakena tondu nginyagia wa aria makirija wa bururi ona ono maranyitanira na ithuĩ Ngai amarathime na meke wega na thie na mbere na gukimahitha na ni undu wondu ucio ri ritwa ria mwathani rirogocwo na ni ngagikiuga njitagwo Wanjiru ajira juga nditagwo mwari wao mwari wa theuri and I thank God ndu wa gukinjarahura makiria gukindongoria wengi muno makiria ni ngatho muthenya wa mutheri muthenya wa TBT ni njui tutinoka moko matheri kana atia shakuma kuria gwacheza twerwa atiriri wa karura ati twikarira ite ici ri tutigirire muthikiriria witu ni amukira kiria kiri giake na kiria giake ni kiria aramukira kuma kuria kwa *779 hash ari cheza bonus kana iri cheza box iria ehotanira tondu ecagurira ithanduku na ithanduku riu ria gikorwo na mbia tukaririkanio ringi muthikiriria witu ati ni kuria kwa *779 hash kuu ni kwarabatara gukorwo akiingira mbere ya maundu mothe akiingire mwena ucio nigetha ona tugithii na mbere na tabarira we already na ithanduku riake koguo ni arakimenya ati ikereka ria mbere no atuike muhotani ona ikereka ria keri no akiinuke na 5,000 ati koge ni guku gwa cheza oh yes ndugitikire kuingira muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday magegania Thursday twarokerio ni mwathani Thursday tuko tukiona maundu ma magegania ni njitikitie ati ni tuko tukiona Ngai muthenya wa umuthi na koguo ngikorwo wirugurwa mugambo witu na ni urarigwo nyingire kana ndikaingire itikira kuingira hinya *779
9 hash. Yes. Na wona weka oguo we ona weka oguo ukorwo ati wina kanya ndukerira ta murata witu Salome wa Boijeri muthenya wa ira na turakire ginya na murata ongireta kwa Peter Baru Kariuki ona akenda rakire muhotani witu wa keri ndukerira ona ora waindukire na ithanduku ria Saturday ria 52000 nake tutingiriganirwo niwe ona ke nijui muthuri ucio ni akenire haria ari tha ici ni muthuri mukenu niguo kuma kuria wa cheza ona ena ukenio muthi tugikenaga ni undu wa TBT. Yes. Muthenya wa mutheri TBT maneno tugacokiria Ngai ngatho muno makirende tikia ni gukwa keri na ithui na ndiretikia ati muthikirire witu ni gukorwa akiona wega ithui ni twitikitie ni undu wa Ngai na ni undu wa hinya wa Ngai gutire hindi ciru tukaikarira giti-ini giki muthikirire witu age kindu angi mathia kuma kuri ithui to uguo tu tutigaikarira giti giki tukitore na besha tutigaikarira giti giki uriguo riu muthi goikara atia aca Ngai ni rituheaga kindu gia kumuhe kiugo gia kumuhe mbeca cia kumuhe itondu thiini wa ceceni Inoro Ngai ndari atwagira kindu cheza ona ngithiro muthi Ngai ndagatwagira kindu kingi aca na uguo niguo turaigwa muthi Ngai ndagatwagira uteithio taririkana tukuma kanya yes ori juzi nitukoretwo na Rebesha na ndu ingi muno matika millionaires ari turi mucio mwega wa tukoretwo ginya na shabiki you know na riu tukori guku gwa cheza nima guku kwa Inoro tugakorwo tukirumbuyo wega na toguo tukoretwo tukirumbuyo iyo niyo thimu itu ya muthenya wa umuthi ati Ngai ndagatwagira uteithio ciro Ngai ndagatwagira ni kuri rimwe na rimwe uteithio witu ri hanaga ta wathira ni kuri rimwe na rimwe uteithio witu ri hanaga ta wakinya mwisho no Ngai ndagatwagira uteithio thini wa Kristo Jesu itikihandite wega thaa 10 kahituke dakika 16 mucie ni wotugi no tana ni na SMS shito ne korea gwa 22989 ko turera muthikiriria witu agitugeithia ngeithisha TBT na agituma ngeithisha kesha TBT ni cigukinyira murato cio wake ni njigua gukimera wega ukamera atiriri tutikienda ningi makiugia atiriri aya nio makihenereirie ndinamenya mathaa magithie tindawika tukimaririkanagia kindu gitagwo mathaa nigetha magaikara magibangaga riu ciehanda wega thaa 10 dakika na 16 thaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM ceceni hakuhi nawe ni turoya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanire na ithui ihinda-ini riri turakungwira miaka 23 yo memerekia mukinyaniru na wihotanire amukira ngatho cia mwanya we ukoretwo gituthikiriria we ukoretwo kianirithia biacara yaku ono tungata waku kuri muingi kugerera ceceni ya Inoro FM oronawe urehaga imenyithia ciaku itiganite niguo cianirirwo kugerera Inoro FM arugamiriri amemerekia na riothe marutaga wira guku kwa Inoro FM turakwirira guthie na mbere gukunora makiria niguo uhige mwaka-ini uyu twambiriria weru Ngai akurathime ugithie na mbere gututhikiriria Inoro mucie watu ginotana ikagia ciraniro iria eranire naga kirima kana nduma cia kumugiria agioka kuikia inda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndu kamugiria okia kurathime muno nginya gatuo maritwa na ndoitura rianyu no kiria Ngai akuigeire andu ona makumena we no agakune inda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndu kamugiria okia kurathime
maundu maingi na gutirio nomwe uri wagirira ukanjia kwimena ningiona kwiagira bata nogate mwihoko ihinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria okiakurathime thino na maisha nithina kuigia tutaririkana Ayubu uria thinikite na nwarathimirwo ihinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria okiakurathime Kayona kumwetagirira ona thina waigia aria mamwiokaga na makamwetagirira na maconoraga ihinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria okiakurathime ona kwaritua mene arathimaga andu aria mekagira kio mawira-ini mao ihinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria okiakurathime ikagia ciĩranĩro iria heranĩire tonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okiakũrathime gatuo marĩtwa nendo itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okiakũrathime Asante sana Elijah Mila ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe mahanĩke na gũtirĩ kĩndũ mũndũ gĩkagirĩrĩria ihinda rĩa Ngai rĩkinye ndahoya ihinda rĩa Ngai rĩgũkinyĩra na ihenya thĩinĩ wa Kristo Jesu ihinda rĩa Ngai rĩrogũkinyĩra wega ta wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya na norio riega tondu norio riukaga na gikeno na ritikoragwo na minoga no ihinda ritu ria kuhanyukira ritikoragwo nginyagia na minoga na hathara na ritituraga Ngai arotũiguĩra tha ndĩreciragia hĩndĩ ĩngĩ ngeciria tũtikanathi gwetha wega Shiro twĩkora tũgĩetha ũru tũtikaneciria ihinda ritũ nĩ rĩkinyĩte no nĩ arĩa mohegĩrĩire kũninana ĩno reke ngwĩre kwa andũ makinyagia ihinda nĩgetha wĩcirĩte ihinda rĩkinyu ũngĩciara mwana ũtarĩ mũkinyanĩru
mwana ucio ndacabaibaga tutikana ciara mwana twicirite ni ihinda ria guciara mwana niguo na ikorwo ti ihinda riake niguo mwana ucio ndakana ku na no ndireraga Ngai ihinda ritu tikana kinya ria guciara mwana tugwe moko-ini ma andu aria mohigireire kuraga mwana tondu Wanjiru mwana nigetha ature muoyo no nginya ugie na muciarithania mwega niguo ugutuma kirathimo giaku gikinyanire koguo ihinda riu ria Ngai ringigakinya agatuma maundu mothe magirire agatuma kirathimo gitu gikinyanire agatuma tutikana cange muno tondu gigakorwo ri ihinda riake na agatumenyithia kuna ni ihinda riake thiini wa Kristo Jesu. Amen. Itikiandite wega thaa 10 ni thaa 10 ikahitukia ndeka 25. Yes. Umuthi ga mathaa ni mateng'era umuthi mathaa ri matirenda ithako umuthi ndui ni TBT then TBT ngwiciria mathaa marenda tuingire Friday ni muthi ntariki 6 na no gwira te muthenya wa rucio ndigakorwo ku Wanjiru rucio ni Friday rucio ni Friday ndugakorwo kuo ndigakorwo rucio ni ndwa maundu matiganite maundu ma kesha ndigakorwo kwa Inoro FM ndigakorwo kwa Inoro TV na Ngai agitigwe Ngai muthenya wira by the way ri ndumwe haha ri njigua makiuga too much is given much is expected ndirakorwo ngiuga ati he mundu ungigua ati wakorwo ni araraga akihoya gecire tondu ndi muhoi muno kana hindi na maundu manene muno no cio ndugathake na gutongoria andu kwa kahinda ka miaka 5 mathina mao maturaga me mathina maku niguo ndiraririkana muthenya umwe ndari na ngikiuga ni mundu wa hakuhi muno makiria ndeigire ni atwarwo thibitari ngicoka ngigwo ni athamio thibitari ingi ndungiona toro nginya gaikara ukithaithanagira miote iyo okoguo tiete tondu ithu tukinyanire muno kana ni turi iheo ni tondu ni tuigirwo maundu maingi muno ciande-ini citu ndungigithaka ningi na kuhoyagira andu wiciria turarua na ndai muno cia andu ucoke wikare utari muhoi ndungikara utari muhoi riu maundu macio nimo magitumaga hihi rimwe na rimwe ukona tari guo titikuga ati tukinyanire muno kana turi ahonoku gukira andu aria angi ni maundu maria Ngai arekire matuigirira ciande-ini citu atugagitia Ngai muno makiria muthenya wa rucio tugakorwo na kesha na ni nyonete andu muno makinyandikira ndumiriri macambiki maitu aria mathikagiriria tondu namba yakwa ndigikoragwo kundu guothe ona Facebook na TikTok makanjira ni magoka utuku tu wa kugoca Ngai ciro itu tutiri undu ungi na kuhoya Ngai ndigwicirire turi hinya ungi ungituteithia urotiga wa Ngai koguo no wega twirekererie moko-ini make tumuthaithe muno makiria tuturaga thi no igwati muingi muno makiria ciro korwo Ngai akuhingura maitho wone tu mogwati muria akuhonokagia rucini ndungi complain ni kiro tari korwo Ngai tondu mandiko maugaga atiriri ati Ngai ndakareka miguu iria ithirikaga utuku kana muthenya miguu iyo ithirikaga umionaga ku ndungimiona no ni kuri miguu ithirikaga ciro okira igathirika ikwerekeire Ngai agikuhingura maitho no wone uria akugitagira miguu mingi no make tondu ndugeciria ati mwandiki arauga ni aro tondu ni mugui ukuona ti miguu ya miguu ni miguu iria mucukani aikagia gwake na ndanogaga kiugo kiu gitiraria miguu physical kiraria uhoro wigi miguu spiritual iria irekagiririo uhoro rucini gwake ati Ngai ndakareka nundu wa maundu macio ri nimo turagithi kuhoya Ngai tukimwira tugitire ciana citu riri ci muciini aturirikane na tugike utoria Jesu agikaga to ni athia kirima-ini agakihoya utuku mugima ni kuria mwena wa Juja kanitha-ini wikaine ta Messiah Disciples International Church kugiciria ni ugithi na hau Juja farm umwete Juja town ugithi na Juja farm ri ndugina kilomita 2 ni ukuona kanitha ucio hau varaini ona ndukorie mundu haruka na njira yota ya guthi Juja farm umwete Juja town ni ukuona gibao kinene muno makiria tugagatha Ngai muno makiria ni tondu wa muthenya wa rucio ndia kiugo gu nigetha ndiyari andu matikugire ndimatigaga na uhotani na tukage uhotani ciro tucokerie nginya ngatho ni undu wa platform ta ici tuhete tugoka ni ndiri ndoya kaundu gaka tari uhuthu wa Wanjiru Wanjiru Ngai agutuita muhunjia munene muno makiria tondu riria waikarira hangiti giki ri waragiria makiri ma andu mamilioni ma andu uguciria ni ahunjia igana mena kanitha ta ucio ningi muno makiria ndungiuka haha ugete ni nguka haha utahoete ciro rathime andu apana
no nginya ugathi ukera Ngai kiria nguruta ukirute tu ukorwo niwe uraria thiini wakwa maundu macio nimo matumaga andu makarara makihoyaga ti maundu mao kiumbe Shiru ni njui ni wanaika nini njui wanahoya ni undu wa tabarira ino ti maundu maku kiumbe rimwe matumaga ati uthibere-ini ya Ngai ona gwitikirika ku gwitikirika it is grace exactly ati kwi mundu wiguaga Shiru ndari kuo ni tumisite Shiru Wanjiru atari atia ona hindi utari mitambo-ini you know maundu macio mahotithagio ni Ngai na nikio rimwe twehingira turiraga muno na tukera Ngai ndakana tutiganirie tondu ithuĩ Ngai angigatutigane tugathira hakiri uguo ri ndukireke tumaririkanite tugoka na mbeca tuoka na bia kuma kumucii witagwo cheza na baina wa muthikiriria witu ni akoretwo agikigua ona tukihurira hotani ni akoretwo akigua tukiaraniria na atumia na athuri makihotanira na uria tungikira muthikiriria witu ni ati onake no akorwo ari party ino ya kana family ino ya kwihotanira family ino ihotanire bia ona we ugakorwo uri umwe wao family ugwetwo muhotani wa muthenya wa umuthi hari muthenya wa Thursday na nigetha ukiikira thini wa family ino ya uhotanire ti uhuthu muno makiria tondu no ukorwo gikihura na beno ya *779# na wakadura undu mwega ni ati utiramakania thimu yaku ni iriku bora thimu yaku ni hotaga gwikatia kuhura thimu good kogwa gikorwo thimu yaku ni hotaga ukihura thimu niki ugietereire hura na beno ya *779# utwarwo direct kuria gwa cheza kuria gugicemania na cheza box nigetha wicagurire ithanduku riaku kumana na mathanduku ni mana meri mebesha na kimeri matikire no wamukire hotani na ithanduku riria ugukorwo ugicagurira na ndugakimake ungikiaga gucagura ithanduku rina bia tondu wina mweke ungi wa gukihotana na mbeca iria twagioka nacio na turari uhoro wa 5000 ithaa riri ritu ria mbere kuria turagikiuga ni cheza no ithuĩ tutiragikatia ithuĩ tutirakigwa tondu turauga uhotani ni witu koguo muthikiriria uhotani ni waku waingira kure gwa cheza ndungiurira apana mucii wa cheza tukoragwo tukiuga na tugeka koguo twakwira ithanduku riaku ri mbeca uguciona direct thimu-ini twakwira ni ukwihotana na bonus ino itu ugakorwo ukiamukira ici mbeca direct na tugagikuhurira thimu. Oh yes. Ini tukikagira kio kuingira kure kwa *779# tumaririkanite ru thaa 10 hada wega na ndeka 32 tukumaririkanie tu mathaa tucoke tuke tuhoe igithi tiguo niguo mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyaniru na wihotanĩire amũkĩra ngatho cia mwanya we ukoretwo gĩtuthikĩrĩria we ukoretwo kĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM arugamiriri amemerekia na riothe marutaga wira gũkũ kwa Inoro FM turakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makiria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria Mushi watu ginotana Dina kiri
matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga kwa kukeda kumwira mutika generere todo wanadago nondi ukirai nyumuga gani dathirire nyumutaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga kukeda kumwira mutika generere todo wanadago nondi ukirai nyemuga ngani dathirire nyemutanagira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga kwa mwathi wakwa nidikitie kumenya usoke uhe ugi mwiki dikane ruirire toduro igabarati yakwa kiduagirire thucia kwa kukida kumwira mutika generere tondo wanadagwa nondi ukirai nyemuga ngani dathirire nyemutaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga kwa kukeda kumwira mutika generere todo wanadago nondi ukirai nyemuga gani dathirire nyemutaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga thucia kwa kukeda kumwira mutika generere todo wanadago nondi ukirai nyemuga gani dathirire nyemutaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga Asante sana etago reto Jerry Ribroega muno muno makiria ndirihoyagira hitho-ini tondu ni njuete muthenya umwe Ngai no akanjitika handu karima-ini nigetha muone mahoya maria ndanahoya Ribroega muno makiria Shiro na riugu iyo ni the beauty of prayer the muthenya umwe Ngai ni akakuririkana ni agatuma wira uria wanaruta na kutho wa hemoto ekaine wonekane muingi-ini thiini wa Kristo Jesu muthenya umwe Shiro Ngai ni akareka mahoya maria mothe wanahoya kuria guothe wanarira kuria guothe waneiturura tutekuona agagucokeria ithuthe tuone iyo ni ikoragwo iyo thaka wa mahoya tikiri ugikorwo kihoya urucini rwa muthenya wa umuthi no ukorwo atihoyaga matuko maingi ukahoya tuge kwa muhieno ki mundu wirugurwa mugambo ahoyaga ngari muthenya umwe ni ugekua tuone
tuone mahoya maria wanahoya wikuria thutha wa hema muthenya mutoka gukajikite furana ta wa Njiro ona ndugwituma muthikiriria arigwo kari furana eri kuira kanura shuari YouTube iro ni rahitiria muno YouTube iro ni rahitiria muno to ni nguririirie muno ndiramenya niki kiratuma yage gutua turi eri muthenya muno gukana furana kiguire mundu ahoyagira hitho-ini no mari kinyanira muthenya umwe ameni tukihana furana na icoretwo mundu wako haha mbere getha riu mugakimenya mahoya maria ndirikihoyagira hitho-ini akegwire ciro ni uru muno gutua ati kirathimo kiu ti kirathimo tungiuria andu aria mahoyaga magi atumia kana athuri haha matwandikire haha mitambo-ini niguo ngimenya ati maundu macio ni mamahoyagira hitho-ini uguo ni uru muno gutua ati tari undu wa kawaida akarira riu ni nguga ati riu ndamenya riu wacoka thari memba kiu ndiendaga kwaria tondu tukoragio oro ariri mahoya maria mundu ahoyagira hitho-ini ni mundu rahoya tahana ona onake ni ahoyaga muno hitho-ini nakera Ngai Ngai tarora ma uria nyururirio tarora ma uria nyararirwo vindicate me niguo kwendo nginya thaa ici maigirirwo igenyo na akaige family ona ni maiganagirira nginya igenyo nigetha mundu agutunye mugunda he mundu thaa ici uigirirwo kigenyo na rera Ngai muthenya umwe tu Ngai vindicate me honokia Ngai niguo njirira mwathani na kihoto tondu uyu ri ino bara ndihota niguo nake Ngai mahoya macio rahoera hitho-ini no nginyagia arika atia no nginya ari gucokeria nima kwi mundu rahoya ndu wa mwana ciro togu waiga kwi mundu rahoya ndu wa muthuri kwi mundu rahoya ndu wa tonga wa gukuthi kwi mundu rahoya tondu ni murwaru handu arenda tu o kuhonio ni Ngai kwi mundu rahoya ni tondu akina igongona ria kuracirio haria mbere na maundu matiganite o rucini kwi mundu o mundu he kindu kiria arahoera na korwo tuga mundu andike kiria arahoera ri niguo ngimenya andu ningi muno mena mahoya me hitho-ini no muthenya umwe turenda gukuririkania ati Ngai ni agagucokeria mahoya maku witikirwo handu theri-ini wega wa mahoya gucokio mahanaga taihu ria tenguo gutiri mundu tangihota kuona mahoya macokio na koguo thie na mbere na kuhoya na ndukanoge ni kwambata ciro ndukanoge ni gwita Ngai ndukanareke muciukania akuhenie akuhenererie ati we weak you are alone tutiganirio we wika hapana he kamutugo na ndiguo gwe tondu ni gutuhoithia ndeka nini muno makiria yo no he kamutugo caitani akoragwo nako maita maingi gagutura Ngai ndaratuthikiriria ndikana wanahoya wanathi kuhoya ukigota gutari na breakthrough caitani agakwira atiriri ti mahoya ma gutiri handu marathi no ta inegene no ni ngunda nguririkanie ati mariko mugiga Ngai onaga kuria kurikiru ndurabatara kuhoya ona merire ma ngoro yaku ni amoi koguo hindi waikara thi na nie ndaugire ona hindi Ngai gutagutara iguru ritaraiga undu ona hindi Ngai gutagutari na breakthrough ni ngahoya muno makiria tondu uria wombire matu ni amari niguo uria wombire maitho ni amari citani gikuheneria gutiri na breakthrough umenye Ngai ni arakuona na Ngai ni arakuigua kindu kiria urabatara gwika ni kwaga gutithia kuhoya tondu muoroto waku igua ta gutari na breakthrough no kegoro ungithi na mbere na kuhoya wiguaga breakthrough yoka ni ikana wagithi kuhoya wagikora ningi ni ugire ameni rucini tondu cetani ni akoragwo akimenya hinya wa mahoya ira tuiguira tha twina ndeka 17 nigetha cihande wega thaa 11 na tugakimenya ndagika ici 17 wa karurari mbere ya thaa 11 tutigugikorwo na muratora turagikiuga muhotani wa 5000 niguo ni na tugikoragwo na murata ucio mundu arabatara gwika atia ni kuingira kuria gwa cheza na araingira atia ni kuhinya *779 hash *779 wona waingira muno ucio tukunegereria kindu gitagwo besha vari ndimaririkanie tu itha tucoke Wanjiru tuhoere good tondu wa mundu uria wi varavara-ini tondu wa mundu uria utari urakira tondu wa mundu uria wina mihango mingi ya muthenya wa umuthi ni wega tukuririkanie ati thaa 11 yatigire ndagika oro 10
na 5 cihande wega. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Mundu wakwa ene wigwite ici ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambiriria ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukwire meciria gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Inoro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo gĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tuginotana. Yes, ari muciĩ wa Tuginotana, ithaa rĩa mbere, ithaa rĩa mahoya ũndũgĩtwo Wanjirũ mwari wa Theuri. Tutware mbere-inĩ ya Ngai. Amen. Thank you so much. Na origi ni ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkinyitanĩra na ithuĩ we waingĩra mĩtambo-inĩ. Tabarĩra nĩ yathererũka TBT kũrĩa turauga atĩ ithuĩ tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete tiga Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na ũngĩ twetereire atũigue gũkaya gwitũ na igue mũgambo witũ tiga Ngai. Reke tũhoe na tũtuĩke a gwĩtĩkia. Nĩ twenyihia mũno rũcinĩ rwega Ngai, tũgĩgũtĩĩa na tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twenyihia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku Ngai na nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani ũrĩa ũtatĩraga Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Ngai. Mĩhũmũ watũhe kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩ twacokia ngatho. Nĩ twoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, tuturĩtie maru Jehova, tũrĩ na gĩtĩo kĩnene harĩ rĩtwa rĩaku Jehova. Rĩtwa rĩrĩ hinya, rĩtwa Mwathani tũgwetaga tũgatuĩka a kwamũkĩra Ngai. Na nĩkĩo twoka rũcinĩ rwega nĩgetha tũkaĩre rĩtwa rĩrĩ Jehova, nĩgetha tũcokerie rĩtwa rĩrĩ ngatho, nĩgetha tũtĩe rĩtwa rĩrĩ Mwathani na tũtuĩke a kũrĩgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ watwarahũra rũcinĩ na makĩria mĩhũmũ ĩrĩa watũhe Ngai gũtũmenyithia atĩ we wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa o ũmwe ũrĩa wakorwo ũgĩtaranĩria arĩ matigari maku mũthenya ũyũ mwega Ngai. Mweri ũyũ wa kanana Jehova nĩ tuonete wega waku na nĩ tuonete hinya waku na tũkona guoko gwaku Ngai gũgĩtwĩkĩra maũndũ. Nĩ tuoka mbere yaku Jehova tũkĩhoya Ngai ũigue mũgambo wa o ũmwe witũ Ngai, ũigue gũkaya gwitũ Jehova. Tukahoya Ngai we ũhiũhaga ũgoka gũteithũra andũ aku, ũgoka kũnyitĩrĩra andũ aku Ngai. Nĩ twahoya ona ithuĩ Mwathani waigua kĩrĩro gitũ Ngai ũrotuĩka wa gũka na gũtũgiria maithori. Waigua kũhinyĩrĩrĩka gwitũ Ngai na kwaga hinya Mwathani ũrotuĩka wa gũka na gũtuongerera hinya Jehova. Tugagũturĩria maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukamenya atĩ we nĩwe waugire atĩ ciana cia Isiraeli Ngai nĩ ũgatuĩka wa gũcihe ũhotani na nĩ ũgatuĩka wa gũciruta kũrĩa kombo-inĩ Mwathani.
na nĩ waringire ciama nyingĩ mũno Ngai nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra Mwathani tondũ we kĩrĩa wauga na kĩrĩa wambĩrĩria Ngai no nginyagia ũngĩtigĩrĩra nĩ kĩahinga na nĩ kĩarĩkĩra. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamenya atĩ warĩtie no kauga ithuĩ nĩ ũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩega Ngai, ona kĩrĩkĩro no ũgũtũhe kĩrĩkĩro kĩega na ndũgũtũtiganĩria rũgendo-inĩ Mwathani. Ciama nĩ ũgũtũringĩra Ngai, rĩrĩa twarwara Mwathani ũgatũringĩra kĩama tũkahona tũgathiĩ na mbere na rũgendo rũrĩa tũharĩrĩirie Ngai. Rĩrĩa twahoteka Mwathani, rĩrĩa twĩka agũtiganĩrio tũrĩ oiki Mwathani, ũgatuĩka wa gũka Ngai ũgatwarana na ithuĩ rũgendo nĩgetha tũgakinyanĩra ũrĩa wendaga tũkinyanĩre Jehova. Na nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga atĩ we niwe Jehova Rafa Ngai, we niwe Jehova Jire Mwathani. Tugagũtĩĩa mũno na tũkambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ twoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũkĩmenyaga atĩ we ũtwĩrĩte nĩwe ũrĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũtwĩrĩte Mwathani we nĩwe ũrĩtũheaga gĩa kwĩhumba Ngai. Mabataro maitũ mothe Jehova we nĩ ũcemanagia namo Ngai tondũ ikũmbĩ rĩaku Ngai rĩkoragwo rĩiyũrĩte irathimo Mwathani. Tũkahoya rũcinĩ rwega tũgagwĩta Jehova Jire nĩ ũndũ wa arĩa magĩte mbeca, arĩa magĩte biacara, arĩa magĩte mawĩra Ngai. Tũgagwĩta Jehova Jire tũgagũkaĩra rũcinĩ. Mwana warĩkirie cukuru Mwathani na nĩ akoretwo agĩtama agakorwo akĩhaco Ngai na nĩ agĩthomire Mwathani. Tuĩka Jehova Jire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai. Family ĩrĩa ĩrakaya nĩ ũndũ wa kwaga nginyagia rent, ĩrĩa ĩrakaya nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa, ĩrĩa ĩrakaya nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka rũcinĩ rwega, nĩ ũndũ wa wagi wa mbia, nĩ ũndũ wa nginyagia maũndũ kũmatindĩka Ngai. Twahoya rũcinĩ rwega ũtuĩke Jehova Jire thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno. Rora mũtumia ũyũ Ngai ũkoretwo akĩruta wĩra agakorwo akĩgiginyana Ngai. Tuĩka Jehova Jire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai. Tuĩka wa kũmũhe kĩrĩa arabatara, tuĩka wa kũmũrathima na mbeca iria arabatara Ngai, nĩgetha Mwathani agatuĩka wa kũrũgamaga na kuga kweri niĩ nĩ nyonete Ngai ũheanaga, nĩ nyonete Ngai ũtuganaga. Mũthuri o nake wĩna mathirĩ Ngai na maũndũ makamũtindĩka, andũ makaga gũkorwo makienda nginyagia gũkorwo makĩtuĩka arata ake Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mamũtindĩkĩte, nĩ ũndũ wa gũthĩna thĩnĩte Ngai. Ũyũ ũgwĩte warĩ igũrũ Mwathani, warĩ na igweta Ngai, na rĩu nĩ agĩte arata arĩa ecirĩtie nĩ arata Ngai. Tuĩka Jehova Jire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩgetha akĩruta ũira akarutaga akauga gũtirĩ mũrata mwega tawe, gũtirĩ mũrata mwega tawe Mwathani, ũkoragwo ũtarĩ wa gũtiganĩria mũndũ rĩrĩa agwa. Reke atuĩke wa kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku, reke atuĩke wa kwamũkĩra kĩama kĩrĩa ũkũmwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria witũ Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa mabataro make Ngai. Reke agũtĩe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa nginyagia marĩa ũmwĩkĩire na marĩa ũrathiĩ na mbere na kũmwĩkĩra Mwathani. Nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai tũkĩmenya atĩ ithuĩ nĩ tũrakũbatara thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Nĩ tũrakũbatara Mwathani tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ makoretwo makĩhotwo nĩ ndwari Ngai. Reke rĩtwa rĩrĩ rĩaku Jehova Rafa rĩtuĩke rĩa kuonania, rĩtuĩke rĩa kuonekana maitho-inĩ ma arĩa othe marwarĩte Ngai. Reke rĩtwa rĩrĩ Ngai magĩgũkaĩra rũcinĩ rwega, we nĩwe ũhonanagia na gũtirĩ ndwari Mwathani ĩgĩkorwo ĩrĩ kĩgeranio kana kĩrĩma mbere yaku. Nĩ tũramenya ndwari Mwathani cikuonaga igagwĩtigĩra, ndwari cikuonaga Ngai cigatuĩka cia gũteng'era na kũra Ngai. Mahonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa maumĩte thiĩta, arĩa magũthiĩ thiĩta, arĩa metereire Mwathani. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmacerere o mũndũ na ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na tũtikũriganĩrwo atĩ we nĩwe ũtwĩkĩte o Ngai. Arĩa makuma mathibitarĩ na macokereria maũndũ mao Ngai, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku na twambararia rĩtwa rĩaku na tuge nĩ thengio. Ona arĩa marwarĩte magĩte mbeca cia gũthiĩ mathibitarĩ, makoretwo tuo makĩgũra ndawa makĩhinyĩrĩrĩka marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ Jehova, nĩ marĩrĩte Ngai maringĩre kĩama Mwathani. We gũtirĩ njĩra ũtangĩgera nĩgetha ũmekĩre gĩkeno ngoro-inĩ, we gũtirĩ njĩra ũtangĩgera Ngai nĩgetha ũmagirie maithori Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria rũcinĩ rwega, nĩ twagũtĩĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai. We wonaga kũhinyĩrĩrĩka kwa mũndũ,
akirete ari wiki Ngai we wonaga kiambiriria kia mundu Ngai we uwe ona rucio rwa mundu Ngai twaiga miturire itu moko-ini maku Mwathani nitukurora tukona Mwathani ciama wanaringa maundu ma magegania waneka Ngai maundu tutangihota nginya gutariria Mwathani nikio twoka mbere yaku na twatuika gukwihoka Ngai tukimenyaga ati we Ngai ni utuwi na ni utwendete na tha ciaku Mwathani ni tha ciama twenyihia rucini rwa umuthi tuturitie maru maitu Ngai tugigukaira Jehova ni undu wa nginyagia bururi witu wa Kenya Mwathani ririkana economy ria bururi uyu witu wa Kenya andu aingi ni magite mwihoko andu aingi ni makoretwo makirira Ngai biashara ni cithirite biashara ni ihukite Ngai mawira na makambuni ni makoretwo magigukaira Mwathani twahoya rucini rwega Jehova we wabararagia na we urathimaga ririkana bururi witu wa Kenya Ngai nitukwendete na nitugutite Mwathani ona thiini wa utongoria wa bururi uyu Mwathani twahoya Ngai utuike wa kunyitirira twahoya Mwathani utuike kiambiriria hari thiini hari utongoria wa bururi witu Ngai tuhe muthingi mwega Mwathani nigethagia aria maratutongoria magakoragwo na kindu gigwitwo uiguano makenda uiguano Ngai magakorwo na umundu na kuiguanira tha Jehova nigetha magitutongoria Ngai magatutongoria no shamba na magututongoria gutari na ungumania Jehova nitwagutia tondu nituramenya we gutire ngoro utangicenjia nituramenya we Mwathani gutire ngoro utangihutia nituramenya Mwathani we gutire wendo utangikira thiini wa atongoria itu Ngai nigetha mende bururi witu na mende aria maratongoria Jehova na nitwagutia na twakwambararia ni undu wa thayu uri uheanite thiini wa bururi uyu nituramenya kwina mabururi mena bara Ngai no ithwe bururi witu Mwathani ona tukiuga maundu matikoretwo maikarite uria tungienda Ngai ithwe ni tukwenda gukwambararia na turirikane wega wa thayu uria tuhete Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho tondu ni utuhete riera riega Mwathani ni utuhete riera tukuhota gutura Mwathani na tuhote guikara wega Ngai maundu ni mega twikire thiini wa bururi uyu na tutingiriganirwo ni gugucokeria ngatho na tukauga bururi wa Kenya ni bururi wa Ngai na tukauga mu Kenya ni murathime ni we Jehova nitwagutia kiroko kiega tukamenya we ni woheanaga micii we ni we uheanaga micii na wendo na micii ina thayu Ngai na mucukani ni ageragia muno kunina micii na kunina uiguano wa micii Jehova andu magakorwo magiukanirira thiini wa micii andu maretanio hamwe mena maritwa mamwe Ngai magakorwo magiukanirira Mwathani magakorwo makiiguanira woiru Ngai andu a family magakorwo makirwa Mwathani ni undu wa maundu matari na bata Ngai twahoya rucini rwa umuthi weherie kiundu giki kia rumena weherie kiundu giki kia woiru Ngai thiini wa micii itu Jehova reke makazi ni mendane na maiguane reke atumia na athuri maiguane na mendane Ngai reke aciari Mwathani matio ni ciana reke aciari nao mende ciana Ngai nitwagutia tondu we wi Ngai wikaga na wi Ngai uiguaga Mwathani micii yo irabatara thayu Ngai nitwakuhoya rucini rwega umicerere Mwathani tondu we nowe tu micii no yetereire Mwathani reke mucukani atuike wa guconoka reke mucukani atuike wa kuigua ari muhote Ngai tondu we ni uraturuirira na ni uraruirira micii itu ona mawira mario tuhete Mwathani gwa kuroka Ngai ni twacokia ngatho aria Mwathani magwetereire Jehova ni tuwi no ukumahe na ni tuwi ni umaigeire kiria gikiao Ngai ni turamenya opportunities Mwathani we ni woheanaga ni turamenya mieke iria yothe wina yo Ngai ni mieke miingi Jehova anikio tugukorwo turia gugweterera Ngai tondu we nduri waconora andu aria makwendete na aria makuhoyaga na aria makiragiriria gugweterera Mwathani nitwahoya rucini rwega Jehova ni undu wa nginyagia ciana citu cire micii Jehova maririkane rucini rwega hitha ciana citu Ngai tondu mucukani Mwathani tigikeno akenaga tigukena akenaga riria ona micii iri na gukena ni undu wa ciana mucukani ni akugeria nginya kuriria ciari ni undu wa ciana twahoya Ngai utuhithire ciana citu Ngai tigatuike cia gukorwo ati nicio cikugaya uhoro wigi unyui wa njohi
atĩ nĩcio cikũgaya ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa ndawa Ngai, atĩ nĩ cikũgaya ũhoro wĩgiĩ ũici Ngai. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ maya mothe maumaga kũrĩa kũriku nduma-inĩ Ngai, mĩtugo yothe yumaga kũrĩa kũriku nduma-inĩ Ngai, ũrogitĩra ciana citũ na ũrotũcihitha Mwathani, ona arĩa makoragwo matũmĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha mahinyĩrĩrie ciana citũ Ngai, nĩgetha meke ciana citũ ũru Ngai, twahoya Mwathani ũcihithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Reke mũraika wa ciana atuĩke wa gũtũhithĩra ciana citũ, na tũrĩ ta aciari tugacokia ngatho tukauga nĩ thengio Ngai tondũ we wĩ Ngai wĩkĩte na wĩ Ngai wĩkaga. Nĩ ũtwĩhokeire ciana ici Mwathani, ona gĩa gũcihe Ngai, ona gĩa gũcithomithia na gĩa gũcihe gĩa kwĩhumba Mwathani, nĩ ũtũhete Ngai, na nĩ tũramenya ndũgũtũtiganĩria, nĩ tũramenya no ũgũtwarana na ithuĩ na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe Ngai, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ tũhete tũgĩgũtungatagĩra na tũgĩtungataga harĩa hothe Ngai ũtũigĩire. Ona mawĩra-inĩ maitũ Ngai, nĩ tũhe hinya wa kũhota gũtungata tukiumagara Mwathani, umagara ũtũnyitĩte guoko, tũgĩka marĩa mothe tũgwĩka Ngai, reke twĩke tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kwenda kũhunjia wega waku. Ona tũkĩruta wĩra witũ Ngai, reke tũkaruta wĩra tũrĩ na ũiguano na tũrĩ na wendo Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa kĩroko kĩega Mwathani, tũkamenya atĩrĩrĩ Ngai, tũtirĩ na ũngĩ twetereire tiga we, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩtwarana nake tiga we Ngai. Na nĩkĩo twĩnyihia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrĩro tũngĩkorwo tũrĩ na kĩo, maithori tũngĩkorwo tũrĩ na mo Ngai, ruo tũngĩkorwo twĩ na ruo Jehova, mũrigo tũngĩkorwo tũkuanĩtie Ngai, twahoya Jehova ũtũcerere Ngai, nĩgetha ũtũiyũkie maũndũ maya mothe Ngai, ũtũhũthĩrie maũndũ maya mothe Mwathani, tondũ we wĩna hinya, we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. We wĩ Ngai wa gwĩka marĩa ithuĩ matũremete, we wĩ Ngai wa kũhingũra mĩrango ĩrĩa tũtangĩhota kũhingũra Ngai, we wĩ wa kũhinga mĩrango ĩrĩa ĩrabatara kũhingwo Ngai. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ Mwathani, tũkauga tũtirĩ na ũngĩ na we nowe tũtwetereire. We wĩ Ngai wa Ngai ciothe Mwathani, we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova, ũgĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩke gwa gũthererũka, gũtuĩke gwa kũgĩa na mathaa ma mĩaraho, ona nginyagia mathaa ma ũtukũ Mwathani. Nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ tũramenya kũrĩ makumagara na ndege, kũrĩ makumagara na ngari, kũrĩ makumagara na njĩra o yothe nĩgetha makinye kũrĩa marathiĩ. Thabarĩ ici Mwathani twacihumbĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, thakame yaku Ngai ĩrokorwo ĩrĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Thabarĩ ciao reke cikorwo cirĩ thabarĩ ciĩna ũhotani, mĩtino yothe Ngai tũkaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mĩtino yothe mũcukania harĩirie Ngai, marima enjete barabara-inĩ citũ Ngai, marima enjete mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, ũrotũthikĩra marima maya Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega tondũ we wĩ wa tha nyingĩ, nĩ twagũkaĩra rũcinĩ rwega tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, maithori maitũ matirĩ makorwo marĩ gĩtango mbere yaku Ngai, na nĩkĩo twenyihia mũno makĩria mbere yaku Mwathani. Tũkahoya kũgitĩrwo nĩwe, tũkahoya kũhithwo nĩwe Ngai, tondũ tũhithĩte ithuĩ tũkamenya tũrĩ harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ citũ. Twahoya rũcinĩ rwega Mwathani witũ, ũrotuĩka wa gũtũigua, no nĩ njũĩ Ngai ndwagaga kũigua arĩa othe makwendete, arĩa athingu Ngai, arĩa mehokete kiugo gĩaku na metagĩrĩra. Mwathani ndũngĩreka matuĩke a gweterera tũhũ, ndũkareke mũtumia ũyũ ũrĩrĩte atuĩke wa gweterera tũhũ, ndũkareke mũthuri ũyũ ũgũkaire no gwetereire no kwĩhokete Mwathani atuĩke wa gũgweterera tũhũ. Reke rĩtwa rĩaku Ngai rĩtuĩke rĩa kũhunjio nĩ ũndũ wa nginya ciama iria Jehova ũigĩte igũrũ ritũ, ciama iria Ngai cigũtuĩka cia kuonekana Ngai. Reke tũtuĩke a kũhunjia na ciama ici Mwathani, na nĩ twagũtĩĩa kĩroko kĩega. Tũrathimĩra mũthenya witũ Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũrathimĩra mũthenya witũ. Twĩke wega Mwathani, tuĩka wa gũtũigua Ngai,
ona nginya ũgĩ nĩgetha tũhote gũtereba maũndũ maitũ Ngai. Nĩ tũrabatara ũgĩ waku Mwathani. Nĩ tũrarora tũkona atĩ maũndũ Mwathani rĩmwe nĩ matuĩkaga magũritũha na magakorwo mahana kĩgeranio kĩnene, no nĩ tũramenya we twĩ nawe gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a kũhotwo. Tũrĩ nawe Ngai, gũtirĩ hĩndĩ tũkaina rwĩmbo rwa kũhoteka. Tũrĩinaga rwĩmbo rwa kũhotwo, rwa kũhotana o hĩndĩ Ngai, na tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa twĩkĩire Ngai. Ithuĩ tũtikwenda kũriganĩrwo nĩ ũrĩa wanatwĩkĩra, tũtikwenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũruta, kũrĩa wanatũhonokia kũndũ twarĩ kũriku mũno makĩria, kũndũ twarĩ werũ-inĩ Ngai, na ũgĩtũtuĩka wa gũtũhe gĩthima gitũ Ngai. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ wamũkĩre ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Jehova. Reke ũgoci witũ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Reke kiugo tũkũgweta gĩa kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Twahoya kĩroko kĩega Ngai, ũtũcokerie kĩrĩa mũcukani angĩkorwo ete gĩtarĩ kĩrĩ gitũ Ngai. Twahoya ũtũcokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũramenya atĩ thũ nĩ nyingĩ, nĩ tũramenya atĩ gũkĩrĩrwo nĩ tũkagĩrĩrwo, no tũgakorwo twĩ na ũcamba tondũ twĩ na ũrĩa wĩ na hinya. Tũgakorwo tũrĩ na ũcamba kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ tũrĩ na ũrĩa wĩ igũrũ mũno makĩria, ũrĩa waragia maũndũ mothe makahorera, ũrĩa waragia maũndũ mothe makagĩra, ũrĩa waragia maũndũ mothe makeiga Ngai. Rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twĩhoka, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgagũtĩĩa na tũkaina rwĩmbo rwa ũhotani tondũ Ngai nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo rwa ũhotani tũnua-inĩ twitũ. Ithuĩ tũtiũĩ kũhoteka nĩ takĩ, ithuĩ tũtiũĩ gũthira nĩ kuga atĩa Ngai, tondũ we nĩwe ũrĩ na ithuĩ tũnyitĩte guoko, ũthiĩte mbere itũ no tũtuĩkĩte wa gũtũthiũrũrũka Ngai. Ũtugi waku ũgatũigana na tũkauga nĩ thengio Ngai. Nĩ gũtwenda ũtwendete, nĩ gũtũcagũra ũtũcagũrĩte. Favor ĩrĩa tũkoretwo nayo Ngai nĩ favor ya magegania. Reke tũinage hĩndĩ ciothe wega waku. Reke tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũruta. Reke tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa wanatwĩkĩra, gĩa kũrĩa wanatũhe, gĩa kwĩhumba wanatũhe, gũtũhitha wanatũhitha, mbara wanatũrũĩrĩra Ngai. Reke tũtikanatuĩke a kũriganĩrwo Ngai. Na angĩkorwo nĩ tũriganĩirwo Mwathani tũrekere, na angĩkorwo nĩ tũhũthĩtie ũrĩa twĩkĩire Ngai tũrekere Jehova. Na angĩkorwo nĩ tuonete tũtiganĩirie tũriganĩirwo nĩ ithuĩ tũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhũthũ witũ Ngai no ũtũme tũtuĩke a gwĩcokia. Twahoya Mwathani kũrekerwo nĩ we Ngai, na we nĩ ũiguaga, na we wĩ watha nyingĩ, atĩ twacoka hema-inĩ yaku nĩ ũtuĩkaga wa gũtũhĩmbĩria, ũgatwamũkĩra rĩngĩ Ngai. Tha ciaku Mwathani igakorwo cirĩ cia gũtũigana, na tũkahoya Mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ kĩa mĩbango itũ, kĩa iroto citũ, kĩa nginya merirĩria maitũ Ngai. Tũkehokera mũthenya witũ moko-inĩ maku, ona ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ Ngai tũgakwĩhokera Mwathani. Tuĩka wa gũtũkua kĩndayaya Ngai, tondũ we ũtũkuĩte gũtirĩ hĩndĩ tũkanoga na gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka kũhũma Ngai. Twagũtĩĩa mũno makĩria, tũgetiganĩria moko-inĩ maku kĩroko kĩega, tũgĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkũgoca, tũkiuga gũthera nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria witũ mũrathime Ngai, ũgĩcerera arĩa angĩ Jehova ndũkariganĩrwo nĩwe, ũgĩcerera makambuni marĩa mangĩ ndũkariganĩrwo nĩ kambuni ya Royal Media, ũgĩcerera ceceni iria ingĩ Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ceceni ya Inoro, ona arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai tuĩka wa kũmacerera o mũndũ na kĩrathimo gĩake. Arĩa maracenjerio irathimo nĩ ũndũ wa thũ, Mwathani ndũkareke gũkinye hau. Arĩa marĩ kwarĩtio ciugo cia kũmanina, ndũkanareke Mwathani ciugo ici cituĩke cia gũkinyanĩra. Arĩa maikĩirio maũndũ Jehova, ndũkanareke maũndũ maya matuĩke ma gũkinyanĩra Ngai. We nĩ wohũndũraga mothe, we nĩ wocokagia mothe kuma kũrĩa nduma-inĩ Ngai, ũgatũhe ũtheri,
na twahoya rucini rwega ututerebe Ngai tereba mithiire itu tumurikire njira citu Ngai maria tugwika Mwathani reke matuike ma kugocithia ritwa riaku reke ciiko citu reke mwiciririe witu wa maundu reke ona uria tugutugana Ngai tukorwo turi a gutugana tukihunjia ritwa riaku nitwagutia kiroko kiega tugitiganiria moko-ini maku Ngai tukauga gutiri na gutiri ungi tawe wi Ngai munene wi Ngai wa gwitigirwo wi Ngai wa kwambarario thengio ni undu wa gutuigua thengio ni undu wa kureka tukwaragirie kaingi Ngai thengio ni undu wa kwaga kunogio ni ithui Mwathani twahoya twitikitie Ngai ati ona maria tutanagweta rucini rwega Mwathani ni tuwi ni umwe na ni tuwi ni ureka undu thiini witu na ni tuwi ni uracenjia maundu thiini witu ni njui ni uratugarurira maundu Ngai na ni uratuhe kiundu kieru Jehova ugitwandikira maundu meru ukihingura page njeru Ngai tugacokia ngatho turathimire muthenya wa umuthi twahoya macio na manini tugutiite muno makiria turi na witikio Ngai ngumo na ugoci irogucokerera amina amen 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 and amen mahoya mega muno makiria ucihandite wega thaa 11 kahitukia ndagika oro 10 turogire ithaa turugie thiini wa thii ya kiroho akanyonia wega wa matwini Ngai gutire dastibini na wikia mahoya maria theru mahoyo yagawe gukuthi wira watu rutaga biashara nambaga gutigana na miango igetha nyonane na muonokia akanyonia njira ya matwini Ngai gutire dastibini ya gwikia mahoya maria theru mahoyo yagawe gukuthi wira watu rutaga mwere-ini uyu gatwaro matwini kwa Mwathani erorero thaka wa bururi ucio gaotwo ni wega wa Mwathani Ngai gutire dastibini ya gwikia mahoya maria theru mahoyo yagawe gukuthi wira watu uthie na mbere na kuoya Jehove akue gugucerera irĩrĩria mũndũ nawe mwari Ngai gutire dastibini ya gwikia mahoya maria
marĩ na mwĩrĩ na thakame nahoire mwaki ũkiura ta mbura ona ithuĩ twahoya twĩtĩkĩtie maũndũ manene nĩmegwĩkĩka Ngai gũtirĩ dustbini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũrutaga Ayuyu tuhoyaga ndakomaga Ayuyu na maweti mũhianano rĩrĩa twamwĩtawe nĩaiguaga Haleluya ithuothe nĩtũmũkumie Ngai gũtirĩ dustbini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũrutaga Asante sana etagwo Vita Muinami kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa tũhoyaga Twisurire imaga kĩrĩma-inĩ yakorire arutwo ake metoro akĩmera mahoyage kaingĩ nĩguo matikagwe magerio-inĩ Ngai gũtirĩ dustbini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũrutaga na ũguo nĩguo kũrĩ mahoya marĩa hoyaga wĩ gũkũ thĩ gũtirĩ hĩndĩ magaikio dustbin-inĩ ũguo nĩ kuga hoya mũthenya wa ũmũthĩ hoya mũthenya wa rũciũ hoya rũu rũngĩ nĩ tondũ mahoya macio nĩ makaruta wĩra na mũthenya ũmwe nĩ ũgaikara thĩ uge ti itherũ maũndũ maya ndanamahoera tiguo mwarĩ wa Theuri nĩguo amen na marĩa mothe twanahoya gũkũ thererũka mwana witũ mahoya macio Ngai nĩ amaiguaga that is the beauty ya mahoya na niĩ nawe no tũriganĩrwo nĩ twahoire no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ahoirwo niĩ nawe no tũriganĩre tuge nĩ twariganĩirwo ũrĩa twahoire no Ngai ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo atĩ kwĩ mũthenya ũmwe twamũkaire na ũguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ agacokia mahoya maitũ nĩ agacokia mahoya maitũ nĩ tondũ witũ nĩ agacokia mahoya maitũ nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ ona kũrĩ generation ĩkarĩra mahoya marĩa twanahoya koguo hoka nĩ ũhoro wa kũhoya mwana witũ ndũkanatigithĩrie tondũ kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya thaa 11 ĩkahetũkia ndagĩka 17 mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ ngagĩtwo mwarĩ wa Nyũtũ na niĩ ngetwo mwarĩ wa Theuri na mũthenya wa ũmũthĩ tũmaririkanie reke ngwĩre niĩ ndigĩtagwo wa Nyũtũ tondũ gũtikĩrĩ rĩtwa rĩngĩ tuongereire hau tũngĩkongerera rĩtwa rĩngĩ ndigagĩũka haha njuge ndigĩtagwo mwarĩ wa Nyũtũ nĩmamenya amemereki nginya na makĩongerera rĩtwa rĩngĩ hau mbere nĩ wanjĩrire kwa mũhiano ingĩtwo atĩrĩrĩ no marĩtwa makwa nĩ manene tuge Wakarũra wa Nyũtũ na Kamau wanyita niĩ ndigĩtagwo wa Nyũtũ tondũ ndĩkĩrĩ wa Nyũtũ na ndũgatiga na ndigatiga wa Theuri wĩna marĩtwa merĩ arogĩtũteithie mũno makĩria tũmaririkanie kũrĩa gwa cheza kwĩna mbeca na twetereire tũnengererio rĩtwa rĩrĩa rĩakorwo rĩkĩrutwo kũrĩa gwa cheza rĩtwa rĩa mbere rĩa mũhotani wa mbere wa kũinũka na 5000 na tũgagĩkorwo tũkĩmenya atĩ by now tũgĩe rĩu gũkorwo tũkĩrora ũhotani wa kerĩ kana atĩa na mũhotani wa kerĩ na tũgakĩra mũthikĩrĩria witũ reke akorwo arĩ mũhotani witũ wa kerĩ tondũ turauga atiriri ni uhuthu muno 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 makiria no kuhihinya star 779 hash ati no kuhihinya tu kana kuhura namba eno ya star 779 hash ucoke ucagure cheza box na cheza box ni hahuthu muno tondu ni mathanduku mau mana
cagũra rimwe wĩnyitĩre ithandũkũ rĩaku ũcemanie na rĩna mbia no kena na uge thank you kana ũcemanie na rĩtarĩ na mbia no kena na uge thank you tondũ kwĩna bonus ya 5000 ĩni ndũngĩũrĩra no wageithio nani amenisalimia nĩ mũndũ gwĩtũ rĩrĩ wa Kairũ thengi mũno wa Kairũ nĩ twamũhete wĩra wa Kairũ yo karĩa kamwe nĩkaũrutire thikũ igĩrĩ rĩu rĩ tũkĩgĩaciarithirio pĩ akiuga wĩra ndiruta rĩngĩ majenzi rĩ majenzi thikũ ici ndũngĩmagia wĩra-inĩ ihoro yagũgũtiganĩria hau na wĩra waku no nawe waka ũrĩa ũngĩkirĩrĩria nginya nĩtuge wakorwo kũndũ wanaruta wĩra na mũnene waku kama anakuonea kila wakati twakiragĩrĩria jenzi rĩ matirĩ mathaa macio makũmenya kana matirĩ mathaa mau atakuondokea no wega makwĩre wĩra ũcio nawe rĩ no wĩra mamu wanyu akĩarute na cũcũ wĩtagwo mũtũrĩre Wajiro tutanamba kuya thimũ cia andũ tondũ hena thimũ nyingĩ tũgũkorwo tũkĩonaga mũthĩ gĩthaa nĩ kĩrateng'era mũno makĩria tondũ nĩ cihanda ningĩ thaa 11 na ndagĩka 20 he ndagĩka ũrĩire tũmũthikĩrĩria wakwa ngũririkania atĩ rĩmwe maũteithio nĩ mathiraga no no ũteithio ũcio wathira Ngai ndakananyihanyihĩrwo nĩ ũteithio njĩtĩkĩre tũngũririkania atĩ Ngai ndakananyihanyihĩrwo nĩ ũteithio nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihanyihagĩrwo nĩ ũteithio wa Njirũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũiguaga twakinya mũico ithuĩ nĩ ithuĩ tũiguaga twaringa ihiga ithuĩ nĩ ithuĩ tũiguaga mĩbango itũ yothe na mĩcoro itũ yothe nĩ yakinya mũico no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akanyihanyihĩrwo nĩ option cia gũtũteithia wa mbere nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ maandĩko maugaga njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ mũno makĩria o atĩ nderi ĩrĩa njangi kũrĩa igũrũ ndĩrĩ yaciona ciothe mĩrũthi ĩrĩa ĩthiaga gũkũ thĩ ndĩrĩ yaithĩrania njĩra ciothe cia Ngai nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ Ngai nĩ arĩ mĩrutĩre ya wĩra mĩingĩ mũno makĩria na koguo we wokĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũratanyĩte gwĩka kaũndũ na nĩ gakinya mũico allow me remind you we nĩwe wakinya mũico ti Ngai wakinya mũico njĩtĩkĩre tu ngũririkane nĩ ũteithio waku wakinya mũico ti ũteithio wa Ngai ta tũthome nawe thĩinĩ wa thamaki wa mbere tũthiĩ nginyagia mũhari wa 17 kumagia mũhari wa 6 marĩko makiuga atĩrĩrĩ namo mahuru makamũrehagĩra mĩgate na nyama rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah atĩ namo mahuru makamũrehagĩra mĩgate na nyama o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ wa mbere tũtiĩ kũrĩa mĩgate ĩyo na nyama yarugagĩrwo Ngai nĩwe ũĩ nake akanyuaga karũĩ ka maĩ macio na rĩrĩ thutha wa ihinda inini karũĩ kau gakĩhũa tondũ gũtiiraga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo nĩngwenda ngũmenyithie Ngai nĩwe mwene mbura Ngai nĩwe mwene mbura na koguo Ngai nĩamenyaga nĩ gũgũkinya handũ karũĩ kau kahũe tondũ gũtiiraga no rĩrĩ mwathani agĩcoka akĩra Elijah atĩrĩrĩ rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni ũgatũũre kũu na rĩrĩ nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kũu akũheage irio rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo mũndũ ũgwĩtwo Elijah he handũ aheagwo irio nĩ mwathani nĩ tondũ aheagwo irio kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mahuru na agagĩcoka agakĩnyua maĩ ma karũĩ no rĩmwe mũthenya ũmwe maĩ macio nĩ mahũire nĩ tũkinyaga handũ tũkahũĩrwo nĩ maĩ wa Njirũ nĩ tũkinyaga handũ tũkabutwo wĩra tũkahũĩrwo nĩ maĩ maitũ nĩ tũkinyaga handũ kũrĩa tuonaga ũteithio ũcio ũgathira arĩa mana tũteithia rĩmwe magakua arĩa mana mangĩtũnyita guoko rĩmwe magatũmena oro ũguo tũhũ gũtarĩ kĩndũ tũmekeire na tũkaigua nĩ twahũĩrwo nĩ karũĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua akinyĩte mũico mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua ahũĩrwo nĩ karũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩra nĩ kũrĩ Sidoni kũrĩa Ngai akoragwo harĩrĩirie kĩrathimo kĩngĩ ũgwati mũnene nĩ kũrwo nĩ hinya ũgwati mũnene nĩ kũigua ta Ngai agũtiganĩirie ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũrĩa watũraga karia-inĩ mĩaka 38 maandĩko maigaga atĩ mũraika oka gakaujuga maĩ na ujuga maĩ mũndũ akarika thĩinĩ ona mũraika oka na ujuga maĩ na mũndũ ũngĩarike thĩinĩ wone ũteithio waku ũthirĩte reke ngũririkanie nĩ kũrĩ Jesũ gũka kwĩra oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware nĩ tondũ mwathani Ngai witũ ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ options
aca mwathani ngai witå ndarä anyihanyihä nä njä ra ciagoka gå tå ruta åru-inä rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kũrĩ mũndũ wokĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ira nĩ araheirwo maratathi arerwo ndũkaroke na kũrĩ na andũ cirũ maingatagwo kana mabutagwo wĩra na kanua kana na ethemethi kana na ethemethi wokĩra rũcinĩ wĩra ndũkaroke karũĩ kau nĩ kahũa ngwenda gũkwĩra ũmenyo waku na maitho maku harĩa hinya wa maitho maku ũngĩkinya nĩ mũngĩona tu karũĩ nĩ kahũĩte no Ngai witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ njĩra cia gũtũteithia mũmbi wa igũrũ na thĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ ũteithio witũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo na niĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ wega ũkaga kuorora hinya waku ũngĩkarora hinya waku nĩ ũkona karũĩ nĩ kahũa no ũngĩkarora hinya wa Mwathani nĩ ũkamenya gũtirĩ njĩra atangĩgera ũyũ auragia mana kũrĩa igũrũ mana makaira kũrĩa igũrũ ogetha ciana ciake cionere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rĩrĩa karũĩ gaitũ kahũa rĩrĩa mũraika aunjuga maĩ twaiciria ũhoro witũ nĩ wakinya mũthia atĩ o mwaka wanjira ũhoro wa kunjugwo maĩ gũtiunjugagwo oro ũguo nĩ mũthuri ũcio ikaraga hau akaigua rĩu niĩ nĩ kũnjugwo maĩ rĩu niĩ ndirĩ na option ĩngĩ no njikarire haha mwaka ũngĩ kana I remind you atĩ ndũrabatara nginya kunjugwo maĩ angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai kũna ndũrabatara nginya mũraika ũcio wa kunjuga maĩ tondũ Jesu oka egũkwĩra woe gĩbarĩ wĩtware rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtumanagĩrwo nĩ tũcingimanagĩrwo nĩ tuonaga ruo rĩrĩa karũĩ gatũhũĩra na karũĩ gatũhũĩra nĩ kuga atĩ harĩa tuonaga ũteithio witũ wa mũthenya cirũ kwĩ marũĩ manahũĩra andũ a njirũ ireke ngwĩre ona marũĩ mangĩ twenjeire magatũhũĩra ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua karũĩ gake nĩ kahũĩte ngwĩre Ngai ena ũteithio ũngĩ enaguo Elijah arerwo atĩrĩrĩ rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Asidoni ũgatũũre kũu na rĩrĩ nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa Ngai nĩ egũtwathĩra andũ megũtũteithia marũĩ maitũ mahũa Ngai nĩ ekũnengera andũ mĩrigo ngoro-inĩ ciao marũgame na ithuĩ wanjiru Ngai nĩ ekũnengera andũ mĩrigo kwĩ andũ matarĩ mawĩra mambie gũgwethera wĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai nĩ egwathĩra andũ mĩrigo ũcirũ niĩ nĩ njũĩ gũkuĩrwo mĩrigo nĩ kuga atĩa tondũ Ngai ena thandũ manguĩre mĩrigo na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwana witũ tiga gũtinda ũkĩinama ngoro wĩhoke hinya ũtoragwo nĩ hinya wĩhoke ũyũ waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro etagwo Alpha na agetwo Omega akĩaria ũhoro wa wakarura wa kĩambĩrĩria akoragwo anyitĩte wa kĩrĩkĩrĩro rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo maĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Hagari mathira arĩ werũ-inĩ atĩ akĩiga mwana wake kũraya nĩgetha ndakone agĩkua atekũmenya karũĩ kau kamũhũĩra gĩa gwĩtwo tũmaĩ tũrĩa gũkuĩte kwĩna gĩthima kĩngĩ Ngai egũtuthũra rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo ona witũ ndũkanetĩkĩre gũkinya mũico rĩrĩa wakinya mũico menyaga nĩ hinya waku wakinya mũico no ti hinya wa Ngai witũ nĩ tondũ Ngai nĩ mũtuthũri wa ithima Ngai nĩ mũtuthũri wa ithima kũu werũ-inĩ maĩ marĩa twanakua rĩmwe manatũthirĩra nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ karũĩ kanahũa nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mũraika naunjuga maĩ tũteharĩirie na angĩ magatoboka mbere itũ tũrĩ o andũ no nĩ tũĩ ũcio ũkoragwo wĩ mũico witũ ndũkoragwo wĩ mũico wa Ngai rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Martha na Mary marera Jesu ũngĩrokĩte haha buratha yakwa ndangĩrakuĩte tondũ karũĩ kao gĩciragia tu no rĩrĩa Jesu angĩũka eke kĩndũ gĩgwĩtwo kũhonania matekũmenya Ngai oka Jesu oka nĩ kũriũkania ekũriũkania rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo tiga gwĩtĩkĩra gũkinya mũthia witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai harĩa twakinya mũico harĩa twahũĩrwo nĩ karũĩ harĩa maĩ maitũ mathira Hagari harĩa mũraika aunjuga na twahĩtũkwo nĩ mahinda ma kũingĩra thĩinĩ wa karia-inĩ kau tũkamenya nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩtagwo kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩtagwo kĩambĩrĩria gĩa ithe witũ rĩrĩa cioneki citũ ciakua na tũkaigua Mwathani ũngĩrokĩte ira cioneki icio citingĩrakuire nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ kũrĩ hinya ũngĩ harĩa mbere wa Jesu no kana kũriũkania ona witũ wĩre kĩrũthĩa ona witũ wĩhoke Ngai makĩria mũrĩa wana mwĩhoka thutha ũyũ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndũrĩ wenjera gĩthima wa njirũ gĩgacoka gĩkahũa
ruo ruria rukoragwo ho eni gutukanirwo na gucoka uthamitio nyumba ya 8 wakite agacoka akahonoka muthuri wene kauga kahua maundu macio no maundu matunganaga na andu horeirio ngari bara kana wikihoreirio ngari bara no ni ngwenda ngwire ati mwana witu kwihoka ngai tituho niguo gutire andu manehoka ngai magaconoka gutire andu manehoka ngai makaiga ciana ciao kando na igakua itikuaga ngai ne tuthuraga githima mundu gutu Elijah rero ni haririirie ha horo wa kuhaririria kuri uteithio witu ukuma ndukoragwo horo witu ukoragwo horo wa ngai koguo tumuhoke rucini rwa muthenya wa umuthi rekie ruthia kwi maundu mangi tutwikira murigo muno makiria tondu tutiwe tugwika uteithio witu ni ukinyaga mwisho turi andu nituguthaga ihiga njiraga andu ti ithu ni tukoragwo na maundu hinahi wa njiro ngai ndakoragwo na maundu hinahi asa na ungihoka ngai icu takoragwo na maundu hinahi ni uri menyaga ati hindi ciothe ni kuri koragwo na options wa utana kinya mwisho ukamuhoka muno makiria itikihandite wega thaa 11 na nuthu na 29 atambe tuikirio hani tambe tumenyithie muthikiririe na mwiroreri witu matha na no tugicoka ha tukwire ati twina mbeca muthenya wa umuthi mbeca nyingi muno makiria ile turabatara we ukoro ukioya wona waigira kure kwa star 779 hash wacheza star 779 hash ugatwika muhotani wa shiringi 5,000 ni ngiri moigire ithatu inya mpaka 5 ugakorwo kinuka na biashara twakimenya umuthi ni tariki 6 koguo kuri andu matahotete gukorwo magikiriha renti ne tokorwo rafatara ngiri 3 nigetha cihinge uretha ciringi ngiri 2 tokorwo uretha ciringi ngiri 4 tugagikwira waingira kuria gwa cheza wakihotana na uri muhotani witu wa bonus ni ukuhota gukorwo ugikena na ugigismile star 779 hash ni ona bere uravatara kuhura nigetha ukota gwikatia ota gukorwo kiheo mbeca na nigetha turugie nigetha tukumenyithie mathari nigwenda woe ngithi cia mundu gwitu Josephine akonyite ngithi cia mundu gwitu Josephine Morin nagi muno Josephine Morin ucoke onyite ngithi cia mundu gwitu DJ Covenant ucoke onyite ngithi cia mundu ogwitu Kamau wa Gakure sawa thank you thaa 11 nimezipokea na nuthu uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanire na ithwe ihinda-ini riri turakungwira miaka 23 yo memerekia mukinyaniru na wihotanire amukira ngatho cia mwanya we ukoretwo gituthikiriria we ukoretwo kianirithia biashara yaku ono tungata waku kuri muingi kugerera ceceni ya Inoro FM uronawe urihaga imenyithia ciaku itiganite niguo cianirirwo kugerera Inoro FM arugamiriri amemerekia na riothe marutaga wira guku kwa Inoro FM turakwirira guthie na mbere gukunora makiria niguo uhige mwaka-ini uyu twambiriria weru ngai akurathime ugithie na mbere gututhikiriria mushie watu ginotana Asante sana ni mushi watu ginotana Inoro FM gatho cia mwanya muno makire ni guthi na mbere kutarana na hamwe na ithu ni njui na bashi ya thimu citu ni ihuritwo muno na nitwacirekereria umuthi mututekirie mathane mathi muno makiria nake Wanjiru agituhoera mahoya maingi muno makiria na mega we reke ngwire mahoya ngengere agakuria ni akwenda uriri apange horo wa ngengere roho ndakanagio Pastor Wamuyo ni akugeithia. Thank you muno pastor, nashukuru sana. Bishop wakwa ri nyendete muno muno makire tugakorwo nake kure mwena wa Keshari. Nare magoka ngiye kamarathime muno itagwo Bishop Sami Keire. Thank you. Ni akugeithia. Nimesalimika sana. Mena mutumia ke Reverend Sue Amathari. Amen. Ni akugeithia muno makire. Nare me kure mwena wa TikTok ni marakugeithia muno makire ne megukorwo makinyandikira me muno ri kwa bururi witu wa Kenya. Niguo. Atuthikiririe me kuta mundu gwito Mama Lisa arajira imita
mitambo-ini muno makiria na mona magitwandikira ngithi ciao no gukorwo gikunengereria hamwe no guo ndimanengeri namba ya thimu ni 0722 0722 ngoro ngiamukira thimu iria cirakorwo cikihurwo kana te mundu gwitwo Magi Favor ni thimu ciothe iria cirakorwo cikihurwo muthenya wa umuthi ri ni gukorwo gikunengereria umuthi twina maguta ma atungatiri tondo na mundu gwitwo Apostle Daniel Apostle Daniel guko nigukunete ngithi cia pastor wa Muyo nigukunete ngithi cia mundu gwitwo Bishop Sami K nigukunete ngithi cia mundu gwitwo Reverend Sue wa Matheri DJ Covenant bado kira kinya hakwa muro hore yo hanini tu tukiamukira ginya cia kure mwana wa WhatsApp ushirwa muthenya wa umuthi asante Shamurato yo gwitwo Dirago wa Famco Dirago morning too wakiro na wakarura murega rucine turiega thini wa mwathani wi mwega we ni njagirite muno na ngacokeria Ngai ngatho gutwarahura na thayo na gikeno giake mutumia akari atia mutumia no araigua wega no aranyua ndawa ndare na kauru muno niguo ngagucokeria ngatho makiria ni mahoya mega watuhoera rucine Ngai akurathime na rothi na mbere na gukuhitha na gukongera maguta make njokeria wakarura ngatho makiria tondu ni atumenyithia mundu wa thi ni anyihanyihagirwo niguo no Ngai gutire hindi anyihanyihagirwo na turengerekano njega muno kuna mutumia uraigire mwana haraihu ndakoni agikueta uhagari na Ngai ni acokire akimutumurira githima rucini rwa umuthi ndamuhoya Ngai amutumurira githima mwena wa Karura amen jahure pato ndagitari murithi wa Kang'ara ehaya guku mwena wa Kirinyaga mwesima maina wa maguru ehara mwena wa Mweki na mwarimu Kiago ni ehara mwena wa Kagira Kandara na mundu gwitwo Peter Githine kure mwena wa Juja Farm Duro wa Jogu na John Kehiti kure mwena wa Naikuru ri matikariganirwo na hanina panoro ina na Recho Jenga na Stakaranja wa Kairo wajiro witu mukiona rwimbo ruru rwitagwo muhoreria wa makubiro wa mundu gwitwo waithaka wa thunguru rwi ni rwimbo ni rundathimaga muno na mundu othe makubi make marahurutana makihuranaga rucini rwega makamumindania amenye Ngai ni ahoreragia makubi na maundu mothe ni mekwagira thiini wa ritwa ria Jesu asante sana thenge muno Dirago tamukire thimu ingi mwena uri ungi wa 0722-100-720 niyo namba ito ya thimu Philip Kamau asante sana we kure mwana wa Zimmerman One Can Stage netura kuona wega ta wega ni Rachel Jenga kure mwena wa Korea Iraki Baghdad iko na sauti hata kidogo inasikia kama iko sawa agikorwo mundu ni agwitikira gutuhurira kure mwena wa 0722-100-720 tukorwo tukigeria ndona mundu gwitwo nigurete mundu gwitwo Philip Kamau nigurete mundu gwitwo mundu gwitwo Kwedwo nigurete mundu gwitwo Engineer John M nigurete mundu gwitwo Steve Roy Sambo Green Arc Ashiothe Gamona good morning Inoro Hello Bwana Yesu asifiwe wakarosi na siri wa Apostle amen wakinya turi moro yes wakora Benigedhu wako turi moro Benigedhu nenda kena muno kwaraniria na nyiro cini roro asante mwathani aturathimite goko turi moro mwathani akoretwo agituriria mbura na turamura ni thengio ameni ugeithĩria muthuri murata wakwa gwĩtwo Kĩũru wa Rubeni kũrĩa Mũcoru moro yagwa Famco kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ ndamũigua ameni ũndũ gwĩtwo mũhunjia Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini Center na athikĩrĩria othe Inoro FM na rĩu acirũ rĩmwe rĩhũrĩra thimũ ndĩrenda kũheana kiugo mĩtambo-inĩ ũndũ ndĩigua Ngai akĩnjĩta ndĩmũhunjie injiri ũhoro mwega matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria niguo nĩ ndĩgũtũmĩra namba hau niguo nĩ nyendete kũhunjia injiri mũno nĩ tondũ nĩguo mũini wa rũmbũ-inĩ na hĩndĩ andũ ĩna hinya nĩndĩtĩkĩrĩtio kũmenyithia andũ atĩ Jesũ nĩ mũkũũri wa kĩrĩndĩ
ne bani ge kuma tulimoro na rusi wa tano mgeje na wajo wake boy ne seto nyero mwere ndage ne bani ge kuma tulimoro. Asanti sana atagwo Ben Githu kuma kure mwana wa Turimoro riko mariga matuko mamarigerio ne ngitiriria roho wakwa your daughters, your sons, you know magakora makiratha mohoro koguo ne mwitikiria wira wa Ngai ne muinge ona mundu gwetwo muheshimi wa Dr. Ngesho agenda kuhunjagia wira wa Ngai ri ne muinge view arutia wira nio mana nyihana ni ndigawo niki andu maugaga ati ahunjia ni maingihire muno na mutuga ba ne cingihire muno kana irafu ne cingihire muno itikirie andu Ngai mahunjie maitikirie ari kana murato gwitwo Jona Jona agetwo atumwo karega atungate ageka atia na hendu ruburu bado rugenagia Shiro rugaga atiriri rugaga kwa andu mahunjagia nundu wa ngarari akimahunjagia nundu wake akimakahunjia ndio nundu wa ngoro njega akimakahunjia nundu wa mioyo no maundu macio mothe ati Jesu no ahunjagio thini wa maundu macio mothe agitikiria andu Ngai andu mahunjie thini wa Kristo Jesu. 0722 ni namba ite ya thimu. Asante sana. Atukire na mrata wetu kijana mdogo. Good morning Inoro. Good morning. Peter tutikire na mathaa maige ni wera mundu agaikorwo na network muthe mathaa maratutengeria bio koni ira ni undungi. Good morning Inoro. Muriega muno wa muna wa Kiburu muriega atiriri na magaite nyoro o bana muri twagaithika ne onyende tondu abengi mo ya atiriri siro araga ukasi thini TV ni getawa karua wakona life race igwa musago thiniki ni atwire araga uka TV ne ke araga ndato miro ne mondo gutodika akoro wa isika Kiburu church aranje nenda kuona ndai kana ndu wana baga de mutwarire to John Maina eko mwana ako Kiburu isika igo Kiburu anajira no kinya na baga tigamio na to nona ugo kahide mugani wa ICK jara hore pastor Mwangi ako host kwa mwana Nairobi Jericho makangara roba yari mwana wana huku bana wakirinyaga Matuloko ini orohamwe ona madikeni made mutambo wa Inoro mateko mure matongolete ne Yerman ona madikeiye enda magivia no amuna asante sana egi muno makiria wa muna ajiro no tondu ndugi kodurwa ka TV ne tawakarura okoro ndurwa ka TikTok ne tawakarura ndingesomoka uria wakarura asomokaga kuria TV kuria ni ugutuhe itumi kuria Facebook ni ugutuhe itumi tondu ri ona uturaga uhurithagia tuonie Wanjiru uraga gutunia Wanjiru ni kino wika wikagira hau Wanjiru maundu maya ri koni ndaika ile tukadini ri hede ngiasomoka no ri ude kurire taru ona kijana mdogo eta what kijana mdogo yoyo na ketone kani ona network kijana Ucio kijana mdogo Shiro na wakarura ndagithika muno makiria ni mwageithika muno turi akenu tutiri na uru ni ucio kijana mdogo wanyu maana dauma na network ria mbere no riu ni etha handu hega hena network riu ona nginya ngete metha igoro riu cigogwo ni weka wega he murato ngi wekaga uguo kwa gutire network ona hanini no ni hari na mutu wani hauja hindi ciothe thaa kenda ni hwathiaga akahura thimu riu ona ni niguo ndeka tondu network ndona tutiraiguana riu ndakiuga nginya ngimetha iguru nigetha ndimunyite wega asante sana ni na ndimwendete muno Shiro na wakarura ndio tukwendete kijana ni kaone muheana kiugo kiega na ni njigua hakwa ni njigua mukienda thima amen uguo ndikoragwo i kawaida amen ni ndukireke ngeithie andu iganona mageithie uria Dr. Mureithi wa Kang'ara
githina macambiki othe a Inoro nä njå nä må iguäkaga bå rå ri wothe na nä ndä rageithia andå a Boroa nä ndä ramenya nä mathikagä rä ria Inoro na må ciari wakwa egwätwo mä rä wa njä ra ageithäke e mwena wa Boroa må coruä ni na Ngai amå rathime na amå tithie wega Cirå na Wakarura. Asante sana. Ni thank you muno kijana. Tinde wega. Na tunadaka nini muno Ciruri? Ona shosho wedo ni akugeithia. Na diu kana muthe tukota githoma ethemethi. Na Pastor Gatifa. Rera SMS cigana na muthenya wa umuthe ndito tukwa tukirikireria. Kuhetukira ya mundu gwitwo David Kiarie wa Subukia, ya murato gwitwo mutheki wa Kianjata, Manuel Wainaina ni ukumuonete, twina murato gwitwo David Kiarie akigeithio ni Mary Dorcas na Joyce wa Double, Grace Katiku, Mrs. Wajakoya, Lucy Watwana, Olivia Kefas, Lydia Charles, Nancy, Blessed Caro Ajiko na mundu gwitwo MC Kaparo Kimotho left na githua koina wa Kamasharia Odome na Baba Njeo awa haria hetagwo Heho Shopping Center na ndukariganwo ni murata gitwendete wa Kamano waku makuria Kirere ona muthuri ura murata waku wetagwo Mzee Mwangi Jogo ona mwarimu Naftari Githiji wa kuria Njuki-ini Kirinyaga aya othe makire mitambo-ini nginyagia murata wetagwo Pastor Gatifa ona akiarauga tukimugeithie ni aratwamukira wega na nginyagia ndukemukira geithia nyina wa Brian nimesalimika sana ni na murata ungi witu haho gwakiuga etagwo Emma na murata ungi witu Gicuru wa Rainio nake ndakiri na uru ndagithika muno makiria gugeithia andu atano kure mwena wa TikTok tukoro tukihinga kure mwena wa TikTok matogorete ni mundu gwitwo ari othe maranyandikira ni gukorwo ngigeithia andu atano uguo matogorete mundu gwitwo Salome Mushira aranjire mitambo-ini ni ngurete mundu gwitwo Jacqueline akinjira mitambo-ini ni ngurete mundu gwitwo Mr Prince Mansoro arakinjira onake akiri mitambo-ini kure mwena wa TikTok mundu gwitwo Sami wa Ng'ombe ni ngatho muno makiria we mitambo-ini ngore mundu gwitwo Pesha kanjira good morning asante sana Pesha ndunajira we mwena uliko ni ngatho muno makiria na rio the agi othe matondekira kwitukira mutambo wa TikTok ngai wa mwero murathima Lucy Watwana ngeira mwe kama maundu mamagegania mundu gwitwo Kamau Suleiman magithike muno makiria makorwo makirugamirira timu yothe ya kou kuma kure mwana wa Nyahururu Amen asante sana Brown Junior asante sana Lucy Watwana ni gukuonete oringi God bless you so much tugiri kurura ethemethi andu aria makoragwo magirite kure mwana wa Kawaru ni njui mundu gwitwo Mweshimiwa wa Maina wa Maguru ni ngirite kou ni njui mundu gwitwo Ndirangu wa Farm ni ngirite kou ni njui mundu gwitwo Mirimeria kure mwana wa Kirinyaga ni njui mundu gwitwo Penuel Wainaina mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo mundu gwitwo Boni wa Kabaru ni njui mundu gwitwo wa Muna mundu gwitwo wa Kapisi ule wa Subukia you know acio the King Master thank you muno makiria ni njui ni muingirite mwana ucio na ndumiriri tutaguthoma ri igithi mundu akiriraga mawega magakiririria mauru ni atigario ndagika 14 mwarimu Njagoni mwarimu Njagoni ona murata waku arakwina gukorwo ari advisor mwega biyo ndagitari kama wala nete ni worimi aucio kwa murata waku ndukaheara ataku na Mugristo ati no murata na Mugristo original wa Subukia na ndu erutire guguthomithia na gutika advisor wa buri atari you friend arataku ari ukareka magaikara laini yao thiru arathakwo ni mwarimu Njagoni Mzee Mwangi Jogo Kamano ukareka aratako magaikara handu hamwe na Esther Karanja na mundu gwitwo Tonjenga you know na mundu gwitwo Ibrahim the second ekure mwana wa South Africa aratako ukareka magaikara apemwo science wakure mwana wa Rubis ucio ni murata wakwa no muruta Dr. Kamau muruta mundu gwitwo uyu witu etagwo ati haha uyu witu haha Gacuhi jini arataku Anjiru mururika ina aratake asa ndogo si aratake akinya Evans Kahura ni arataku reke makome memeri aratakwa arataku Kamau aranetiri Kamau nani gwa kwerutaneirie ma aranetiri na nitwageithio kinya ni mutungatiri Johnson Kamau Maina ucio ni murata wakwa wa kuria AIPC mukurwa-ini murata uyu ungi witu ukirutaga wira mwega muno wa kurehabilitate ucio tu wagite kia mbere ni mutungatiri John Jagi wa kuria mwana wa Eldoret ucio ni agite kia mbere thank you
na nituhetwo nginya muhotani haho gwitwo Morris Maina Githiji macini ni akora gicererwo hanini Morris Maina Githiji muhotani wa 5000 ithaa ria mbere no twetereire dakika kama 3 koguo tungira muthikiriria 3 minutes tumuhe dakika 3 nigetha macini ikora yaturutira nginya ritwa ria kere koguo tukumahorera back to back ahotani aya kana te akarura niguo star 779 hash tukera muthikiriria witu cheza box ithanduku riaku rikuhio hotani oto mundu gwitwo Morris Maina Githiji na nto gukimuhurira nigetha agikihota gukorwo agikiaraniria na ithuĩ to ni hotani na 5000 nawe ukorwo ri muhotani witu wa keri tuwapigie simu back to back. Oh yes. Arata aitu othe magithike muno wagithe ni murata wako gutwo Karo Unique no wagithe ni murata wako gutwo Pastor Samithua. Yes. Samithua, thank you. Na gukumanyagi wa Nyakia BL Bagon. Na kiuri wa Ruben wa Mushorwi na Maina Gachagua wa Harajogo Road Bama Market na kiakire mitambo-ini kinya Elijah Fandeka ragitwira hallelujah atokiona kinya Enothi Buru ekora mwena wa Gesha adiritu wake fiki kuma kora giciranyire na kenya gitugeithia na gitwendithia TBT ya Baraka mitawa tarbu no akiriganire. Yes acio othe mageithike na othe matwandikira wasalimike sana. Mungu apatie maisha marefu ajaba makutano. Ajaba makutano arauga ati omuthe Gideon wanyo ikenia kugeithia Gideon rumira na kire murata wa gitu kia mbere arata koni ni ndimoya gitawa wa tarbo wa mina wajua ni gusi andu aria matari arata kono teritu tau ta gashuhi nucio ata aumagako aumagako gashuhi ucio ndagitari wako ndagitari kama wala net akauga wega biu weri ni akwirutira gukorwa ari advisor mwena-ini uhoro wigie wamuna ri ni murata wakwa wamuna wa Kiburu ni na Sharon patron witu ri no atuike murata ndurwa njugu nake no gotho wathiuruka Mugiristi original Subukia heka undu wiki noete for the whole of this week Maina wa maguru mweno wa 22989 no Sharon ni uri adindekire bio akwira atia Sharon ni adindekire bio ni kwenda njuge ni ukuhura ni kagonie Dikaigi noete bio mono ukoma kunjira rikari we muthikire muhorere uguo ndarauga atiriri acokerio mitambo-ini akori atia atiriri bring it head on ati good morning tumiriri no andikite kuma muthenya wa man yes na Sharon niyo ini timionaga no ndithomaga gutire no riu ndikwenda riri kugira Friday o Sharon yakitindikaga ati good morning tuned from all Kalau na wapenda sana warembo wa Karura unaweza taka ni kuconnect na askari na jua ukuwe na mpenzi jokeria mitambo-ini ucio ni Sharon ona gutire kwani how bad is the situation? Asante sana Sharon. Mundu muthiku Jehova kuga tene gutumaga tuma wihande wega ino igai riria Ngai akamuhe ni kumwera ucio ngituiria ri atumure ndagitari wa Ranet kama watakira wao Kalau kwani how bad is the situation? Athumetheko Kalau andu agwitu ni manyendete kuna nini andu agwitu ri ni manyendete kuna manyendete kuna marajiciria thigari maraiga muthigari anajua askari mzuri arenda uwe na mpenzi niwe na mpenzi bro ama tigari kumanyire ni yake ndio muno ni uhoro ucio igua acio the mari hitwe ni ucio wa Ranet acio kwa gida Subukia kenete ewaka bado wakama no advocate ya kenete murata waku magikiririe kuhoera tondu kurie ero ica ikuhi athaka nani ojoke na mucinga haha na ni akena
Acokia. Atira asante sana Shiro. Na walove sana Sharon. Guys. Kuna Sharon adidicate view. Wiki ngima. The whole week. Dona Friday. Na rirume yaro shudi ga ikonde kuo. Sharon. Alafu dato kana ndika na rucio ndwekuo. Ni tondu ndirathi kesa rucio ri. Horo cio ndikukwiyuga mbere-ini ya Ngai. Ndimurie awa. Ginya Sharon. Ndimurie awa. Aiga muthigari. Kana tugithi na mbere na gweterera. Let me tell you Maina. Haya, ni sawa. Ni njui meciria marĩa ndĩnamo igũrũ rĩanyu. Meciria mega na mathaa. Meciria na ingĩmũhe mũthigari. Nĩ meciria mega. Meciria ma Ngai nĩ mega. Sharon rĩ. Anti mwendi. Sharon nĩ angĩigĩra mũthigari. Aramũvarire ũguo arona ũyũ na wanyĩtũ. Perfect match. Sharon ni ena miaka igana. Sharon ni muthigari ucio na miaka igana. Sharon ni kwa toko ni anametagwo tene ndo ina kwa na andu metagwo matchmakers. Kana matuire. Arema kima shagado. Muthigari ucio ri. Muthigari ucio ri. Atari ate u. Ndienda kuonora kamera wanje ndio twikire oranyonia. Tiboru. Ndĩroria ũhoro wa mahoya nĩ mũhoi nĩ hingaga amũthikĩria akĩwĩtigwo wanjũria kanyingĩ rĩu gatũgicĩre macaria rũrigi ekũra mwena wa Mathari Hospital Nyĩrĩ kũhona kwa naihenya. Olivia Kebas ndagĩkũgeithia. Olivia Kebas arĩ o kuo na mũrata waku ũngĩgacinĩrĩra rĩ ũguo tũretwo njenga rĩ tũtigana nake na lecho au ni adui zangu za kioteti. Githire mundu gwitoka riki musibu wa gathambi na jiwe sami niki akirite na ni araigwa guku ni jetheirwo andu. Igwe jaba makutano. Aje riu murikaraga na mishinga nyumba. Kwire andu ni acogo thithio. Gutire mugwe wa mbara. Wale iria mundu